Joshua Kopoya Kuwe Jehovah Nyagirige Papa de Toya Kuya Dure Sonoro Imaguta Maria Wamuiterie Edwama Sonori Dirie Dore Ilandoko Diamwe Toa Kuwe Gaideru Jordani Mago, Rosio de Matue Kemeru.
woririo ndungata yaku Daudi ikae watutiga itutari na hinya ituhonokie nitwaguthaitha Mwathani yua uka ututeithie twakuhoya na ngoro Mwathani yua nĩ maingĩ ona mĩaka mĩingĩ ĩrĩa tũikarĩte ũru-inĩ Mwathani yua ũka ũtũteithie twakuhoya na ngoro Mwathani yua thĩno njererwo thĩno ndirĩ ũru wa gũkũ itoi Mwathani yua ũka ũtũteithie twakuhoya na ngoro Mwathani yua Archbishop Muro tuhoere Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ota ũrĩa wĩkagwo igũrũ, nĩyo mũndũ ciratũigana, na ũtware mehia maitũ, atũre ithuĩ tũrĩa matwĩagia, na ndũgatware magerio-inĩ, na ũtũre nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene tene. Amina. Ngai wa maithe maitũ ma tene, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu ithe witũ, twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega. Andũ a Mwathani matiuma handũ hamwe, no nĩ ũmacokeire mũndũ na njĩra yake. Rĩu twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tugĩte nĩ tondũ wa gĩtũmi oro kĩmwe, nĩ tondũ wa mũthikabu mũhurũku. Ndetia thayũ kuma matu-inĩ nĩgetha ũnyitĩrĩre bamĩrĩ na ũnyitĩrĩre kanitha irania maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ. Baba twĩtũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani witũ, haha tũkĩte Ngai tũgũcokerie ngatho tondũ nĩ tuonaga ũrĩa we wĩkaga na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ, nĩ tũrauga nĩ wega, tũretĩkĩra ũguo wĩkĩte. Rĩu Mwathani tũkuma gũkũ twatua gũthiĩ tũtongorie na ũtheri waku ũrĩa mwega, tũkinye nginya gĩikaro-inĩ kĩa mũciĩ, maũndũ mothe magĩrĩre, no tũrĩkumia rĩĩtwa rĩaku. Twahoya cia thabarĩ, twahoya thaa cia thabarĩ, twahoya mũraika wa gũtũtwara na hinya wa kĩgongona, nĩ wega waku ũtũgĩe mbere, na tũinĩ waku Ngai ithe witũ na wa roho na wa Jesũ Kristo arĩwe mũkũũri witũ. Amen. Thank you. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ Mwathani atũhe nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie wĩra wa mũrata witũ, mũciari witũ wa kĩroho mũtungatĩri Stanley. Nĩ tũkwaga maũndũ maingĩ haha, ngwenda gwĩtĩkĩria Isaac nĩgetha oke atũhe mũthiĩre, na nĩgetha twarĩkia kũbiu mwĩrĩ tũthiĩ tũrĩkĩtie. Koguo twambie na gũtarĩria ũrĩa tũgũthiĩ, nĩgetha rĩu twarĩkia kũbiu no gũthiĩ mũndũ athiĩ njĩra ĩrĩa gwĩka atĩ, na tũtigũkorwo na stopover, nĩgetha tũkorwo na mathaa mega ma gũtungatĩra mũtungatĩri, kana tiguo? Tũtigate mahinda, nĩgetha tũkĩe na mahinda mega ma gũthika mũtungatĩri. Tũtikwenda kũmũhe igongona rĩ na ihenya, ndararĩ na gĩthagathago akĩruta magongona, ona igongona rĩake tũtikwenda rĩthagathagĩke, kana toguo? Njĩraga Archbishop wakwa haha atĩ igongona nĩ rĩhanaga mwene. Koguo ũrĩa mũtungatĩri atararĩ ngũĩ, ũrĩa atararĩ gĩthagathago, ndũketĩkĩre kũrehe gĩthagathago igongona-inĩ rĩrĩkũ rĩrĩ, tondũ no tũhũthĩre hinya wothe wa roho na wa mwĩrĩ ũkĩenda gũthũkia igongona rĩrĩkũ. Koguo ũrore ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre nĩ ũgũcugurikĩrwo ũngĩkorwo wĩ na raini ĩtarĩ yo, nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega, githĩ tiguo? Tondũ tũkwenda tũhe mũtungatĩri o igongona rĩmũhana, nĩ mũĩ ararĩ na gwĩkindĩra kwega, kana tiguo?
koguo tuguthii uguo na horo ucio ni ukorwo mwega koguo ona ringi turi akari nigetha turangire uhoro wa igongona ria mutungatiri nigetha kwagirira so Reverend Isaac itikira gutwirira njira nigetha uhoro ucio kiagire. Thank you muno ni undu muhuthu na ni mundu mukuhi muno ota uria mutungatiri atariria ni twaigua tutigukona stopover ona handu na hamwe tukugera njira ya Kiambu tuthie direct nginya mucie na ukire ngari ri gututongoria kugutie kura tukura tondu na twi hamwe ithuothe uria ngari thiu cimanite thutha tuguthie nginya mucie direct hate handu turarugama haria ingienda kugwa tene ate no kuria andu mate na misi cia mithiire hena Alex eko Alex ana thiriri tutaririe we hau ukahaha uguo tukuone twaririe kundu taroneka ni undu wa andu acio matena bwana asifiwe. Mutaratara wa andu matai na ngari tukurugama haria nja tondu hari mundu meukite matanyite ngari aheanagwo ni gakuya ngari utinginyu nginya thaa ici ko tukurugama haria na mundu matano marugamirio matatu haha good matware nginya kuo naguo muthiire turacoka Ruiru tuthie nginya twebara ya kia Maiko kwa Maiko twaita bara ya kwa Maiko tuthie pio nginya Githunguri twakinya Githunguri wona Githunguri ni weno twa approach broti ya Githunguri he bara itagwo Moiru zati kuita Moiru tuthie nayo tukora coka handu hetagwo junction exactly riu twakinya hau nitukinyite guothe riu kwina cuka kwina security bado tuonagia na ucio nuko imwega gobale atukugera tigasona go Kiambu kana kundu kungi oguothe tunyite bara ya Ruiru thiini kwa Maiko straight na mandu matikagera bara to ya Kiambu ruru hi njega turagerire ira wandu mathie nginya Githunguri iyo ni njira njega ni arimirwo ni njega sawa hoje ni mwega chairman neguo thank you ni mwega akone kuracenjire atige turagera ya Kiambu ni chairman araugite na akone kuracenjire ni wega tukigera njira iyo andu acio metai na ngari twirwa megwika ne guthii haria marihe ngari magikuo tuthia hoteli-ini hau twacoka tuma haha ngari ciothe to twina nyingi gutikae ngari gutongoria ngari ya mwiri ni wekorwo mbere ya ngari ringi cio ici ciothe ikorwo thutha tumiumite thutha uria rathie irathie nayo niyo na ithu tuguthie nayo nginya turikinya ngai aromurathima. Okay, sawa haya twatua kuma ngari ya mwiri niwe ritutongoria ikana tiguo riu tukimiume thutha na horo ucio ni ukorwo mwega ya mwiri iria gukorwo na family riu ici ingi nacio cicoke ciike atia cirumirire nigetha horo ucio ukorwo mwega tondu ni mutungatiri turoimagaria kuri andu mamakagia muno wonaga marenda guthie mbere ya mwiri na tio meke marathie gwikathia riu ni uru muno tondu mundu ni athethaga gikuo koguo tureke tumagaria uria turekathia turaimagaria na mundu nigetha horo ucio ukorwo mwega so ngurikwetaga ni sawa hau ni mebangaga ngithe hau ti hega na mundu wa media haya tukwambiriria arata aria marenda kuona mutungatiri tuguthia atia no tukire o atungatiri no mambiririe nigetha tucoke atungatiri na family marigie marigia nigetha rirahinguka atia rirahinguka u haya akoro rirahinguka u ri moke uguo moke u ratharo dio hari ogwiceta riu Tungatiri mehere u tucoke mwana o ithuothe moke na guku pia tungatiri moke na guku sawa moka mone ha kugera kona basi no turathio
Tukareka mundu agere hata
aria mothe mario kagare mwana mio
mwana wake yorumateo kwa Saitani maine igereirwo igare na muoyo nakĩonera ruo nĩwe kĩrĩma gũkĩra irĩma ciothe na rwĩmbo rwa mũcandukata ya Jehova atũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani makaromana harĩ Ngai ciana cia nathi na cia ndũmwo na ciana cia roho mehoce na mwathani muce thĩinĩ wao Jesũ emere awe Ngai nĩgũkwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo-inĩ thire ndahurũka ngoro-inĩ o rwĩmbo nyinaga ũguo ndĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa ũndeithagie ngũkumagie na matukũ mothe ngũkenagie ngĩona marĩ nawe ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa mathira magũkũ thĩ awe ũndware igũrũ hamwe nake atungatĩri rĩu tũhinge session ĩyo atungatĩri then familia tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio atungatĩri mũndũ kwenda kũmuona join the queue nĩgetha nayo family icoke gĩke ũrĩa bũrũri ũrĩa wa ũtheri mũciĩ mwenena ũrĩ hingo ũgathira ũtirĩ ũtukũ kuo Ngai akeheria maithori gĩkuũ na guoya gĩakagĩakara mahinda bũrũri ũrĩa wa ũtheri mũciĩ mwenena ũrĩ hingo ũgathira ũtukũ kuo keheria maithori gĩkuũ na guoya gĩakagĩakara
yake ya maithori gĩkuona guoya yakandĩa taramahinda ĩromo ndĩkahingagwo mũciĩ ũcio wĩmĩenena rũĩrwa muoyo rũrĩkuo ũtirĩ ũtukũkuo Ngai yake ya maithori gĩkuona guoya yakandĩa taramahinda Whoa.
Mamorage,
Jesu amoka otana na uria Jesu okire ithe nake akihotana. Jesu oimire iguru agioka kuhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesu oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthiĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire nĩguo mamũrage na magĩtũma makanga nĩguo mamũgĩre. Jesu nĩakorirwo arĩ mũgũnda-inĩ nĩ makanga akĩmoria nũmũgũcaria. Jesu nĩanyitirwo agĩthiĩ arĩ muohe agĩkinya gwa Kaiafa mũthĩnjĩri Ngai. Na kwaroka gũkĩa makĩra Pilato no mũhaka mũndũ ũyũ ambwo mũtĩ igũrũ. Nĩmamũragire akĩambwo mũtĩ-inĩ na makĩmũruta nguo nĩguo amenwo nĩ andũ. Jesu akirĩrĩirie ruo rũu ruothe nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa ithe ona araika. Aingĩ inyuothe rĩu nĩmwarĩkanĩire na Ngai hamwe na Jesu na Roho Mũtheru. Ũkĩrĩkanĩra mũtikaũndũka ona mũkĩona ruo nĩmũkũmĩrĩria. Hĩndĩ nĩkinyĩte mũgũcithie Ngai na muonanie kũrĩ andũ othe atĩ nĩmũmũĩ. Wĩhokei Jesu amũka otana na ũrĩa Jesu okire ithe nake akĩhotana. Wĩhokei Jesu amũka otana na ũrĩa Jesu okire ithe nake akĩhotana. Jesu oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesu oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthiĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire
Mamugorire
Yesu eokire ithe nake akĩhotana. Yesu oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Yesu oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthiĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire
nake akĩhotana. Jesũ oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesũ oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire nĩguo mamũrage na magĩtũma makanga nĩguo mamũgĩre. Jesũ nĩakorirwo arĩ mũgũnda-inĩ nĩ makanga akĩmoria nũmũgũcaria. Jesũ nĩanyitirwo agĩthiĩ arĩ muohe agĩkinya gwa Kaiafa mũthĩnjĩri-Ngai. Na kwaroka gũkĩa makĩra Pilato no mũhaka mũndũ ũyũ ambwo mũtĩ igũrũ. Akĩambwo mũtĩ-inĩ na makĩmũruta nguo nĩguo amenwo nĩ andũ. Jesũ akirĩrĩirie ruo rũu ruothe nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa Ithe ona araika. Aingĩ inyuothe rĩu nĩmwarĩkanĩire na Ngai hamwe na Jesũ na Roho Mũtheru. Ũkĩrĩkanĩra mũtikaũndũka ona mũkĩona ruo nĩmũkũmĩrĩria. Hĩndĩ nĩkinyĩte mũgocithie Ngai na muonanie kũrĩ andũ othe atĩ nĩmũmũĩ. Mwĩhokei Jesũ na mũkahotana ta ũrĩa Jesũ ehokire Ithe nake akĩhotana. Mwĩhokei Jesũ na mũkahotana ta ũrĩa Jesũ ehokire Ithe nake akĩhotana. Jesũ oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesũ oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire
Jesu amoka otana na uria Jesu okire ithe nake akihotana. Jesu oimire iguru kanero kia Ngai na andũ a Isiraeli. Jesu oka gũkũ thĩ nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire nĩguo mamũrage na magĩtũma makanga nĩguo mamũgĩre. Jesu nĩakorirwo arĩ mũgũnda-inĩ nĩ makanga akĩmoria nũmũgũcaria. Jesu nĩanyitirwo agĩthiĩ arĩ muohe mũthĩnjĩri Ngai akwaroka gũkĩa makĩra Pilato anĩire na Ngai hamwe na Jesu na Roho Mũtheru gũkĩrĩkanĩra oka ona mũkĩona ruo nĩmũkũmĩrĩria. Hĩndĩ nĩkinyĩte mũgũcithie Ngai na muonanie kũrĩa andũ othe atĩ nĩmũmũĩ. Wĩhoke Jesu amoka otana na ũrĩa Jesu okire ithe nake akĩhotana. Wĩhokei Jesu amoka otana na ũrĩa Jesu okire ithe nake akĩhotana. Jesu oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesu oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthirwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire
Jesũ okire ithe nake akĩhotana. Jesũ oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesũ oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire nĩguo mamũrage na magĩtũma makanga nĩguo mamũgĩre. Jesũ nĩakorirwo arĩ mũgũnda-inĩ nĩ makanga akĩmoria nũmũgũcaria. Jesũ nĩanyitirwo agĩthiĩ arĩ muohe agĩkinya gwa Kaiafa mũthĩnjĩri Ngai. Akwaroka gũkĩa akĩra Pilato no mũhaka mũndũ ũyũ ambwo mũtĩ igũrũ. Nĩmamũragire akĩambwo mũtĩ-inĩ na makĩmũruta nguo nĩguo amenwo nĩ andũ. Jesũ akirĩrĩirie ruo rũu ruothe nĩũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa ithe ona araika. Aingĩ inyuothe rĩu nĩmwarĩkanĩire na Ngai hamwe na Jesũ na Roho Mũtheru. Ũkĩrĩkanĩra mũtikaũndũka ona mũngĩona ruo nĩmũkũmĩrĩria. Hĩndĩ nĩkinyĩte mũgocithie Ngai na muonanie kũrĩ andũ othe atĩ nĩmũmũĩ. Mwĩhokei Jesũ na mũkahotana ta ũrĩa Jesũ okire ithe nake akĩhotana. Mwĩhokei Jesũ na mũkahotana ta ũrĩa akĩhotana. Jesũ oimire igũrũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesũ oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũthĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire
Mamugorire
Te
Jesu okire ithe nake akĩhotana. Jesu oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesu oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthiĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire nĩguo mamũrage na magĩtũma makanga nĩguo mamũgĩre. Jesũ nĩakorirwo arĩ mũgũnda-inĩ nĩ makanga akĩmoria nũmũgũcaria. Jesũ nĩanyitirwo agĩthiĩ arĩ muohe agĩkinya gwakwo mũtĩ-inĩ na makĩmũruta nguo nĩguo amenwo nĩ andũ. Jesũ akinywo therĩu nĩmwarĩkanĩire na Ngai hamwe na Jesũ na Roho Mũtheru. Ona mũkĩona ruo nĩmũkũmĩrĩria. Hĩndĩ nĩkinyĩte mũkahotana ta ũrĩa Jesũ okire ithe nake akĩhotana. Wĩhokei Jesũ na mũkahotana ta ũrĩa Jesũ okire ithe nake akĩhotana. Jesũ oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesũ oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthiĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire
Yes,
Mamorage,
nake akĩhotana. Jesũ oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesũ oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthiĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire nĩguo mamũrage na magĩtũma makanga nĩguo mamũgĩre. Jesũ nĩakorirwo arĩ mũgũnda-inĩ nĩ makanga akĩmoria nũmũgũcaria. Jesũ nĩanyitirwo agĩthiĩ arĩ muohe agĩkinya gwa Kaiafa mũthĩnjĩri-Ngai. Na kwaroka gũkĩa makĩra Pilato no mũhaka mũndũ ũyũ ambwo mũtĩ igũrũ. Nĩmamũragire akĩambwo mũtĩ-inĩ na makĩmũruta nguo nĩguo amenwo nĩ andũ. Jesũ akirĩrĩirie ruo rũu ruothe nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa Ithe ona araika. Na inyuothe rĩu nĩmwarĩkanĩire na Ngai hamwe na Jesũ na Roho Mũtheru. Ũkĩrĩkanĩra mũtikaũndũka ona mũkĩona ruo nĩmũkũmĩrĩria. Hĩndĩ nĩkinyĩte mũgocithie Ngai na muonanie kũrĩ andũ othe atĩ nĩmũmũĩ. Wĩhokei Jesũ na mũkahotana ta ũrĩa Jesũ ehokire Ithe nake akĩhotana. Wĩhokei Jesũ na mũkahotana ta ũrĩa Jesũ ehokire Ithe nake akĩhotana. Jesũ oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesũ oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthiĩrwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire
Mugori
Mamugorire
Mugori
Mugori
Jesu namukaotana na uria Jesu okire ithe nake akihotana. Jesu oimire iguru agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesu oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthirwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire nĩguo mamũrage na magĩtũma makanga nĩguo mamũgĩre. Jesu nĩakorirwo arĩ mũgũnda-inĩ nĩ makanga akĩmoria nũmũgũcaria. Jesu nĩanyitirwo agĩthiĩ arĩ muohe agĩkinya gwa Kaiafa mũthĩnjĩri Ngai. Na kwaroka gũkĩa makĩra Pilato no mũhaka mũndũ ũyũ ambwo mũtĩ igũrũ. Nĩmamũragire akĩambwo mũtĩ-inĩ na makĩmũruta nguo nĩguo amenwo nĩ andũ. Jesu akirĩrĩirie ruo rũu ruothe nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa ithe ona araika. Kaingĩ inyuothe rĩu nĩmwarĩkanĩire na Ngai hamwe na Jesu na Roho Mũtheru. Mũkĩrĩkanĩra mũtikaũndũka ona mũkĩona ruo nĩmũkũmĩrĩria. Hĩndĩ nĩkinyĩte mũgũcithie Ngai na muonanie kũrĩ andũ othe atĩ nĩmũmũĩ. Mwĩhokei Jesu na mũkaotana na ũrĩa Jesu okire ithe nake akĩhotana. Mwĩhokei Jesu na mũkaotana na ũrĩa Jesu okire ithe nake akĩhotana. Jesu oimire igũrũ agĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Jesu oka gũkũ thĩ nĩamenirwo mũno na agĩthirwo nĩ athĩnjĩri nĩguo mamũrage. Nĩmamũgũrire
Aya. Ndiramenyithio ati ona riu haha kuri andu maikarite na tia family. Na nitũkuĩte kuma haha emeno ya mbere nginya gwĩ speaker. Okorwo ndũrĩ wa family please. Tũrakwĩhoya tũthiĩ itĩ-inĩ iria ingĩ ci mwena ũrĩa na harĩa thutha. Please. Kuma hemeno haha nginya harĩa he speaker ĩrĩa. Please haha nĩ ha family. Na nĩ closed family. Rĩu no ũkore mũndũ ũngĩ nĩ hĩndĩ enda kũhikania kuo acoke ikare haha. Ane ũguo. Asante. Asante keyboardist dakika kidogo. Fiona Njeri. Tafadhali unaitwa hapa mali niko. Tafadhali harakisha sana. Fiona Njeri. Na Ashas aliothe marahetwo baji. Matagoretio ni Fiona Njeri. Please. Ukai haha ndĩ na mũhiũhe. Mwani na dakika igĩ ithatũ tũmũbute wĩra. Haya. Asante DJ. Asante. Wale ambao watu wako na hizi tent tafadhali. Zile viti za pink. Naomba hawa Ashas. Wale Ashas wa huku na wale wa Nairobi tafadhali. Fiona Njeri unaitwa hapa mbele. Tafadhali harakisha. Na Ashas yale othe mararĩ wĩra. Arĩa tũraranĩria nao nĩtũgũteithania wĩra ũyũ. Please, ĩtĩkĩrai gwathĩka. Kama wewe ni mchungaji, gathe-inĩ yothe ya pastors. Ukai haha mbere, ukai hema-inĩ ĩno. Ado family alia closed, giga closed. Nejo ni mũramenya ũrĩa ndĩrauga. Fiona Njeri tafadhali. Nĩndĩramenya harĩa mũgambo ũcio ũrakinya nĩ ũrawĩigua. Bishop wakuje kama wamepelekwa pale kwa kanisa. Wapelekwa kama wamepelekwa kwa kanisa all bishops. Nacio angĩ maimonio haha. Hemeno ĩmwe noyo. Ni ya bishop na archbishop. Nigetha horo cio korwo mwega na pio ni gukorwo mwega pio. Asante. Rĩu nĩ ruo rwĩmbo rwa baba witũ. Ndĩrauga akũrinũ othe tũikũrũkĩte nginya kũrĩa kwĩna itĩ iria cia pink tunakaa bado. Ona ici cihũre nginya harĩa mũico. No na haha andũ mathi na mbere gũ squeeze. Kwa hivyo ukiona kiti yako inaweza squeeze na isonge mbele unasonga. Bora usipite hapa kwa hii speaker tafadhali. Ona me mwena ũyũ, wona gĩtĩ yaku no gĩthonge mbere ũgathongia nĩgetha honeke ha kũigwa kĩngĩ. Nigetha tuthiĩte wega ũguo. Wona gĩtĩ gĩaku no gĩthonge mbere ũgathongia nigetha honeke ha kũigwo kĩngĩ na nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Yes, Fiona Njeri unatafutwa hapa tafadhali. Ini na inyuĩ muona mũndũ ũtarĩ wa family yanyu mũkamwĩra ũkĩra we ndũrĩ witũ. Haha nĩ ha family nginya hau ũguo he speaker ĩyo. Koguo muona mũndũ ũtarĩ wa family yanyu mũkamwĩra haha ti haku. Please.
All pastors wakunje mbele na nĩngwĩhoya haha no ũrĩa tũrathire tũrathi tũkĩingĩhaga. Pastors maraikara haha mbere hau mamu ũcio arũgamĩte wĩna kagoti gaka rendi gũthiĩ nginya hau he Jesũ Mũisiraeli. Mapastors othe maraikara haha mbere. Akorino maingĩrĩte ũguo. Oguo DJ tugatwarana wega ndigitangathagira andu ati ogoro wa family please uikare haha haha hema-inĩ ĩno na tũkuĩte nĩ nginya harĩa speaker-inĩ ĩrĩa na ndĩrona andũ matarĩ a family haha na ndeciria nĩ tũmerĩte ũguo koguo andũ arĩa family nĩo maroka haha. Pastors wote wakuje hapa nyuma ya DJ na nyuma ya mtu wa keyboard. All pastors wakuje hapa kwa hii tent. Naona kafawaga ati pastor ukikorwo na gĩtĩ haha ukana gĩtĩ nĩ gũkuonia ha kũiga. Akoe pastor no hau thutha ukana gĩtĩ nĩ gũkuonia ha kũiga. Kwa hivyo ningeomba kwa heshima all pastors wakuje mbele na nĩ amakanitha mothe. Akorino wothe tũikũrũke nginya hema ĩrĩa ĩ harĩa kĩanda. Tũihũrie mwena ũyũ wa kĩanda wothe. All akorino tafadhali tũihũrie hema ici ciothe nginya mwena wa kĩanda nigetha tuthiĩte wega na tuthiĩte wega piũ. All bishops wakanakaa hapa na archbishop. Oko ndũrĩ ngathĩ-inĩ ĩyo ya bishop na archbishop nĩ tũkwĩhoya ndũgaikare mwena ũyũ tondũ mwena ũyũ nĩ wa bishop na archbishop. Eni. Thank you, karibu mheshimiwa. Na nĩ angĩonio ambe atwarwo harĩa arĩa angĩ maratwarwo. One oguo asantio. One ongerera piu. Kama pana ongezeka kabisa. Ongeza kabisa mbele. Thank you DJ. Digeti hanini hand over microphone ino kwa MC nigetha tutongorie tuthie rĩu igongona-inĩ officially, lakini kwa saizi nakaribisha watu nikiwaelekeza mahala watakaa. All bishop tafadhali waingie kanisa kwanza. All bishop waingie kwa kanisa kwanza. Bishop wothe mabe maigire kanitha. Bishops othe mabe maigire kanitha. Na hemeno ĩmwe no ndĩgaikarwo nĩ mũndũ tarĩ bishop kana archbishop. Hemeno yothe mũraona mwena nĩ ya bishop na archbishop na makĩria arĩa othe makĩrĩ na nguo cia wĩira. Viena que a que moiga
Kim 254. Mulisha na gitio giki giothe witikire kwarahuka o riu kuma haha nginya SP Keno. Please, kama wewe si wa familia tunakuomba ukira na gitio nigetha family ya beiganire tugathi na giti wa gitigo hau. Okay, kinya ukurathima please tarora nai oko ndio wa family no uri ukirio hau atia gaja hau ti gaja tondu acio ni mareheirwo ite icio ha kuma he DJ ukaginya he muthuri uyu machaine oko ri pastor ni turakwihoya squeeze he maici igere cia mbere ni cia pastors na ni timu wakwa no nderwo njuge ni ndio ndo wakwa njui ona maria njaragia no maria ngonjiritwo gia ni mwathani. Yes, koguo haha hothe turugo ni ha pastors. Kama wewe si pastor, kwa heshima aka itohe atungatiri itugitio tondu ni mutungatiri ni baba witu wa kiroho urerete andu aingi tukite kumagaria kianda kwina ite nyingi muno mwena wa kianda. Koguo Ashas, Fiona Njeri tafadhali, Fiona Njeri and others ambao walikuwa wakwe Ashas tafadhali tunaomba ukai muonyone haha hekire mawatho gonoi nigetha mwambiririe wira wanyu tafadhali arakishani. Asante DJ, asante. Leo ndirayorio andu aria othe murugamite para please igirai na guku kwina ite, igirai na guku kwina ite mwena wa kianda ni tuthiete wega pio. Ite icio ingi cigiukaga cireho ciothe watu wasisimame kwa barabara tafadhali niguo ndehoyo na nderwo guo wega nake mundu wa keyboard agikorwo sawa jite mundu gwitwo Hosea Thank you DJ. Jitekeria mundu gwitwo Hosea na Deacon Mwaura na Jose Israeli na mukurino wothe winaga neguko mundu wothe we kuinithia kigoco kiega riu oke haha tambe turige igire nigetha tugetiri mamenye twakuri kwambia fio tondu tutanaina reke twambe twaririo oro hanini ni MC uria wina igongona. Asanti ndirehoya hagie na andu maigana ona
mekuoya hemere haria kianda ya babatio haha tungatiri hongererwo ione gikunjo giothe kiehere itokihorwo ona no yohorwo unaweza fungua tu nigetha ndikamagie ni ona kana ukinya gate hau hemere ya bate iticithi na mbena kuongererwo hau nigetha hatungatiri makohe hanene na andu aria me thutha reke inde muri andu a Ngai andu aria me thutha ninge biu oguo no hetwo no gwethwo ite inge ciongererwo kuria oguo nigetha andu matigaikare bara muno nigetha maundu meige wega no ngene muno korwo ndamenya ati atungatiri aria mena igongona ni makinyite tondu ndu ucio no ukorwo wi mwega nigetha tumenye kana tutaririo haria megwikirira nguo getha okorwo megwikirira nguo guku kanitha aria me kanitha maume atungatiri maingire kuo nigetha macire kimwe mathondeke maundu me hamwe nigetha maundu mothe mathie wega nitugwitikia ati mwathani ni egututeithia na ni eguturathima John wa githomo muira haria bangabangitwo oguo gwikaga ikaguo to ni kwagirire muno. Thank you Fiona Njeri ni uretwo muno na riu ni ugwitwo hindi ingi. Kwa hivyo wale watu wote walikuwa kwa Asha's team, tafadhali ndirorio muhiuhe na haha mbere muone kirima kana muone security team itu nimekumuonia uria mugwika na no ndirathi na mbere kwirwo ati hema icio ingi ciuke na ihenya icio cietio na ite ciuke please. Huyo mundu ucio watumwo wa pick up mundu ucio watumwo wa pick up ahiuye ite irietio na riu hau hagi andu mekuya hemeo hau kianda kiu hagi andu mekuya hemeo nigetha horo ucio korwo mwega. Akorino ria tuinaga turiingie muno guku rugamai mukurino wothe winaga ti ciimbo cia CD nginya kanithati kwanyu kanitha niwe wihokeirwo kuinithia rugama na uke haha ndi kama wewe ni wa praise team one uka haha nonegero microphone ni Joseph Kim agikorwo hena angi muke haha nigetha horo ucio korwo wi mwega. Oh yes. Yes. Oh yes. Asa kigoco kiega twambe nigetha andu mahote kuingira na tafadhali watu wengine tafadhali watu wacha kusimama kwa barabara. Mwana ule wake ndio inaita nyingi mno pande ya chini, kuna viketi mingi sana. Tafadhali our security watu wasisimame kwa barabara, watu waingie. Ashas tafadhali wakaribisha watu na usitoe kiti hapa, na kama wewe si wa familia usikae kwa hii hema tafadhali. Na riu ona gikoro ukiri uno tugu ukiria okondo wa family hema-ini ino nginya re speaker ona gikoro ukiri uno tugu ukiria ndu no ukitinde ukira andu makurorete ona ni ona biu ti ya family ti wa mama Karanja ti wa soso anake senior na ale age. Please saidiwa na vijana wangu hapa wakazi, twende tuchukue ile hema tafadhali kidogo. Watu waingie pale nyuma. Pale nyuma kuna viketi mingi sana. Asante twende DJ. Tudie moini. Aya, na wewe wikarite ile urugame na karo gaku to uraro yego. Turugame ne gana ndo kimona ite. Joseph Kim.
Asanti. Horerai rugamai uguo. No gia tukiugaga uria ndirerwo njuge. Hemeno ndina igirwo andu acio muraikarira. Mwathani arogocwo. Andu acio othe me hema-ini one mehere. Ino yothe. Ino ni hema ya tungatiri. Ukirai na wendo.
Mundu ndakae kumwita Jesu, na ni Jesu wa maundu. Gitarora wone kumba gitoka, Ginya mutheni na ciana, ndagutuguga baratuguga. Nyondo wakoko, Mundu ni atuerie ngoro-ini yake, ndakae kurana wira. Mundu ndakae kumwita Jesu, na ni Jesu wa maundu. gitarora wone kumba gitoka, Ginya mutheni na ciana, ndagutuguga baratuguga. Nyondo wakoko, Mundu ni atuerie ngoro-ini yake, ndakae kurana wira. Mundu ndakae kumwita Jesu, na ni Jesu wa maundu. gitarora wone kumba gitoka, Ginya mutheni na ciana, baratuguga. Nyondo wakoko, tondu twi haha kuina ile tiguo ndarado na muraina mwihika na andu maikaire thi na rwimbo rubatie kwagira makiria moguo itiguo wega uguo nigetha githomo gigathie okahora no tukuiguithania to tugitangathagira andu hemeria please hau no uri ukirio gia thayu kana gitari kio hau mundu atutikiritie no mutumia wa bishop kana mutumia wa bishop acio angi othe mokire to ni hatungatiri hana wa sikuizo ite fio cingihe pio ciganire haha no konore bishop kana bishop dukabe guikara oguo ufangwo ashas wetu wapange watu hapo na reverend wote wapangwe hapo na hemeria imusho pango wega no tuthiete wega ha hothe ni hakiria na hemeno ni ya family ndero kwina andu a family ingi muno mataikarire ite ni magire ha guikara ni tondu andu ko occupy ite ciao nenye muikarite thi rekei tubutia kwirorera aya ithuothe tukire wira omwe getha tuine twi hamwe ithe tuigua andu a Ngai ya tuiguithanio tukiinaga grace yaku mukui haya muine ithatu cia ndarama tucoke tuingire cia keyboard nigetha andu othe maigue me laini nginya aria matari akurino tondu wa bishop arari witu ithuothe mwathani arogocwo na wathiki ukirita igongona na ni ndina microphone twende kazi gitondu ng'aragu ya neneho na ri inde ndingi matikamende guitarora wone kuma gitoka Ginya mutheni na ciana ndagutuguga maratuguga mundu ni atuerie ngoro-ini yake mundu ndakae kumwita Jesu gitarora wone kuma gitoka ndagutuguga maratuguga marekia kumbathe ona indo ciothe nĩ ũmbire arĩa mahoreranagie Ngai na Jesu na roho maiguirwo nĩ arama athuri na atumia mwetanĩra Ngai nginya mũthenya ũkua Ngai na Jesu na roho ndiye maiguirwo nĩ arama iguoya nake anairetu ona tũkeke mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona ndiye Ngai na Jesu na roho
ndanyitwo ndanyitirwo Ndiye mwana ndatwarire ndairakũria ndũkwĩrira Asa ndikerira ndairakũria ndũkwĩrira ndikerira nĩ tondũ nĩ niĩ ndatwarire Paũlũ mũnyariri wa kanitha akerire mwathani Paũlũ mũnyariri wa kanitha akerire mwathani ndakũria ndũkwĩrira ndakũria ndũkwĩrira nĩ tondũ nĩ niĩ ndatwarire mũndũ gũkena mũndũ gũkena na nĩ ũrĩa woheirwo mehia na mehia make magakĩhumbĩrwo na mũndũ gũkena na mũndũ gũkena ngwenda gũcaina ngwenda gũcaina wakwa ngwenda gũcaine ngwenda gũcaina rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie noraga rĩu nĩ mwathani rĩu tinie hunjagia rĩu nĩ mwathani rĩu tinie Tũkũhumbĩra njikare ndĩiguĩte tũkũhumbĩra njikare ndĩiguĩte humbĩra ndoku mikare meiguĩte tũkũhumbĩra njikare ndĩiguĩte Matune nyanya twabithagia keyboard nĩ toguo gĩtaragĩrio horerai twĩ ha ithuothe haya ndĩratarĩrio please atungatĩri arĩa othe tiga itĩ ici cia mbere kidogo atungatĩri othe ongorwo wĩna kũu na wĩ reverend bishop kana archbishop please ndĩratarĩrio ũke haha thutha na hena itĩ nĩ ciroka nyingĩ piũ kama we ni bishop archbishop na reverend nĩguo ndĩratarĩrio njuga na no nginya tũgaitwarana na aini nĩ twaiguithania ũguo tũgatwarana nĩgetha ngatangatha ũguo nĩgetha ũhoro ũkorwo wĩ mwega Grace Mũkuhĩ take over twambe ningĩ tũringe cigana ũna tondũ tũkĩrĩ gũkũ ithuothe nĩgetha nginya andũ arĩa rĩu mekũrĩa maratwĩrorera me hema-inĩ rĩa thutha onao marũgame rĩu tũ-inĩ ciothe twende kazi
thikĩrĩria raini ciothe ciana ciothe tondũ no nini ni ngirigĩkĩrĩ haha ihinda rĩrĩ na no nginya njathĩkĩre ngoro cia andũ othe. Haya, atungatĩri mwathani arogocwo. Ndathwo ũũ na nĩ Archbishop watũmana kuma kũrĩa thĩinĩ. Atungatĩri arĩa othe mena nguo nĩ makĩria ma 36 na nĩ marabatara itĩ haha na nĩ mũrona ona inyuĩ citigarĩte ithano. Rĩu Ashers aitũ menyai ũrĩa mũgwĩka nĩgetha tũ squeeze itĩ citũ thutha, tũgũ squeeze o kĩu wĩnakĩo nĩkĩo tũgũ squeeze thutha hongererwo ici. No ũngĩ ndĩrageria kũhũthĩra rĩu ndikahĩnge ũndũ. Ĩni Fiona tafadhali hizo viti zikuje. Haya John reha itĩ icio. Mathongie mbere wongerera harĩa thutha. Okay. Ndĩrenda mũthongie mwena ũyũ ciongererwo mwena ũrĩa. Mũthongie ũũ. Thongie itu mũtukanie itĩ haha nyingĩ. Leteni hizo viti haraka one ũguo one. Bas. Haya. Meri ndiye na hinya wa ugio no mwe. Mũbĩa toka. Hiũhe. Grace hapo nyitĩrĩre o hau. Nĩ ũhoro ũkirĩire. Asanti. Chairman, ndukareke matikambe kuma. O ũguo, reke haha hongererwo itĩ ici irongererwo. Itĩ icio nĩ cigĩũka na ihenya mũno tafadhali. Nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere. Hena itĩ ciao cirathondekwo haha ũguo. John, mũtithie mũigire icio ciuma kũu thĩinĩ ciambate. Anake na nĩguo mũrĩ aingĩ hau thĩinĩ hoyo itĩ icio cikũu ciambate gũkũ haha. Nĩ tũkũmane, reke mambe meke atĩ. Mere matikambe kuma tafadhali, itĩ hatirĩ na gĩtĩ. Mere mahorere tu ndagĩka ĩmwe hatirĩ na itĩ ciambe ithondekwo haha. Ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha maime na gĩtĩo kĩnene mũno. Kidogo tu. Chua. Reke itĩ irehwo. Ĩti cirĩ kũu. Nĩ ciũke cigwo haha. Ũkaibanga ngai. Tondi harĩa marĩikara. Haya. Nĩirutanagio. Iria ingĩ gũkũ ũguo ci. Ti aingĩ harĩa nĩ andũ igana rĩmwe. Haya. Ngwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũtĩe igongona mũndũ wothe ũikarĩte thĩ. Rĩu arũgame na igũrũ tafadhali. Angĩkorwo wikarĩte thĩ tũrũgame na igũrũ. Naomba tusimame wapatie microphone. Ndio mambo iende sawa sawa. Tarĩu kũrĩ ona andũ maikarĩte thĩ. Ane hakuwe kwa ongera. Ane wadongoririe ne ondogore. Egwoko waku konyitete. Ane gwetwarana. Yemwathani ondogore. Gwoko waku konyitete. Hamwe nimekorakara. Akeria hakuwe kwa mukira. Nĩwandongoririe nĩũndongoretie. Guoko waku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe. Mwathani ũndongoragie. Iteni na wĩra wa thĩ. Nĩngathiĩ gwaku igũrũ. Ona niĩ nĩngagũkumagia. Mwathani ũndongoragia. Nĩwandongoririe nĩũndongoretie. Guoko waku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe. Mwathani ũndongoragia. Guoko waku kũnyitĩte. Hamwe nĩmekũrakara. Akĩrĩa gĩothe ũrĩ
ndongoretie guoko gwaku kunyitite nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie gĩkeni na wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia Mwathani ũndongoragie nĩwandongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Asanti ndĩrenda o tũrũgamĩte oro ũguo tũtongorio nĩ Archbishop ũrĩa mwĩrĩ ũgũka nĩgetha hakorwo hehega mwĩrĩ ndũrĩ ũrarutwo tondũ tũgweterera Archbishop ũrĩa wĩna igongona rĩrĩ nĩgetha atũ-direct ũrĩa tũgũthiĩ hau na ũhoro ũcio nĩguo gũka wega tũrĩhoya hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũrĩkinya haha na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wagĩrĩte mũno makĩria ũguo mũnengererie kamaiki kau Bishop wa Mwea. Nĩ amũhe rũtha. Okay. Nĩ sawa sawa. Ĩyo maiki okorwo nĩ mũkũhũthĩra maiki. O menayo. Nĩ hega. Tondũ rĩu haha nĩ kwĩrwo tũrerwo. No mũgĩthecage rwĩmbo nĩguo mũrerwo. No ũcio gũtongoragia rwĩmbo. We, amba ũtigane na rwĩmbo. Tũrero tũtige. Orero ũguo. Nĩ Archbishop ukugaga. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ameni. Twatĩa ũnene waku na tha ciaku nyingĩ nĩ tondũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte ũgatũkinyia na thayũ. Tũkĩamũkĩra mwĩrĩ wa ndungata yaku twagũthaitha ũtũrathime. Tũgũkũhoya nĩ ũndũ ona wa rĩera wĩtĩkĩre ũtũhe rĩera rĩega. Ngai twagũthaitha nĩgetha ũtwarane na ithuĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Haya, tũgũthiĩ kwamũkĩra mwĩrĩ wa Archbishop tũkũina rwĩmbo namba 40 rũrĩa rugaga atĩ ngũgoca Jehova hamwe na njamba iria irĩ ũrũme tondũ ĩno ĩrarĩ njamba itũ na nĩ tũkwenda gwĩtĩkia wĩra ũrĩa arutĩire Ngai rungu rwa riũa nĩ ũtirihĩkĩte wega. Koguo tũkũheo rwĩmbo rũu namba 40 ithe wa Cikũ ngũgoca Jehova hamwe. Ngũgoca Jehova hamwe na njamba iria irĩ ũrũme ciarũagĩrĩra rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũrũgama na wĩtĩkio na ũmeru waiyũire ngoro ciao ũrĩume igũrũ. Sema kiumbaile nguo akĩrathimwo. Njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũrũgama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao ũrĩume igũrũ. Nĩ mũndũ gĩkĩgunye kĩa andũ othe Isaka na Jakubu.
honge ciaguo njamba icio ciothe nĩ ciakuire irometie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru oire ngoro cia ũire ume igũrũ onirie Jusu ũtugi wake toro Musa kĩindo cia mbara irathimo na njamba icio ciothe nĩ ciakuire irometie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio ngoro cia haya Asante. Asante. mwathani witũ arogocwo. Amen. Tũrathiĩ twĩ ngoro ĩmwe tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu na order ya Archbishop oiga mwĩrĩ ũke haha handũ arawona kuhĩrĩria haha kĩgongona-inĩ. Arĩa mekũbangĩte nĩ mekũbangĩte wega. Rĩu nĩ mũkwĩorganize ũrĩa mũgũikara. Rĩu Archbishop oiga haha na nĩ wega gũgĩtĩa yo nĩ ũguo. Rĩu hekworoto ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ. No kahema gekũreharehwo o ũguo mũgũbangĩte na ruo rwĩmbo rũthiage na mbere o ũguo rũgũthiaga. Yes, o rĩu tũkũinaga namba 40 no ruo tũgũcokera. maithori ma Musa mothe Ameno na ruo ona thithino Joshua waititikire amba icio ciothe nĩ ciakuire irometie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ũire ngoro ciao rĩume igũrũ aciri matigirwo nĩ Joshua rĩkia gũkua Gideoni nĩonire thũ ayũ cia njora njamba icio ciothe nĩ ciakuire irometie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ Samueli Ngai nĩwe wamathambirie ũthamaki wa ciarwo thĩ ahũrathime njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ ũcio mũneru nĩaitĩrĩirie Daudi maũtaro akĩiyũra Daudi ngoro njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ Jeremia nĩatũmwo kwĩhokeka na Danieli na Elija na Ezekieli njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ nĩatuirwo mũira wa kumbũrĩra ndũme maitĩrĩrio ũtarĩ maguta njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ. O ũcio gũtũtongoragia hau tũheo rwĩmbo rwa mahoya laini ĩthiĩ ũguo. Jehova Ngai wa igũrũ ithe witũ twĩ haha rĩu tũkirĩte ki tũgũcokeria ngatho tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũtũhe thabarĩ njega na tha cia rũgendo tũgakinyia ndungata yaku gũkũ rĩu tondũ gũkũ nĩkuo kwao gũtirĩ rĩu ngari ĩngĩ ekũingĩrio rĩu nĩ igongona rĩgũthiĩ na mbere ndahoya nĩgetha harũrũkĩre mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa ũgũtongoria igongona-inĩ rĩrĩ tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega gatagatĩ kega maũndũ mothe wona mathiĩ wega gĩtũra kũrĩ ngĩrogocwo mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Andũ othe rĩu nĩ twambe tũikare thĩ arĩa mena ha gũikara thĩ
nigetha tuhote guthii na mbere na igongona riri na Ngai ni egututeithia muno na ni eguturathima. Reke mahua mareho maigirirwo wega mabangwo wega uria mabatie. Guku gwitagwo githunguri na no kure ndagika yothe ona tigathĩnjĩri Ngai marĩa aingĩ na nĩ manyita itu no Ngai no aturĩrie mbura ĩrĩ saini ya kĩrathimo. Ũguo tũkũgeria gũthiĩ na ihenya. Bwana asifiwe. Ndenda mũndũ wothe akorwo akiuga amen tondũ ndĩraiga mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Tũigongona-inĩ rĩa mũthikabu mũnene Archbishop Stanley ũrĩa mwathani arĩkĩtie kũmũhurũkia na ithuĩ atũhe kanya ga gũka igongona-inĩ rĩrĩ nigetha twĩkĩre ũira atĩ ona athĩnjĩri Ngai nĩ mathiaga nigetha onawe ũmenye atĩ no ũgathiĩ. Na tũigongona-inĩ rĩrĩ nĩ ngũhoya mũtugo mwega mũno wa gĩthomo, ũhoreri mũnene ũrĩa ũrarĩ na Archbishop, hatikagĩe mũndũ ũgũthũkia igongona kana kwaga igongona. Na tondũ kwĩna andũ aingĩ marũgamĩte mwena wa kũrĩa barabara, ithuothe tondũ ndĩramenya nĩ nafasi ya nyiha, ona ũrũgamĩte hau ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũno nigetha tũkĩe na ũhoreri ũrĩa ũrarĩ na Archbishop. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake rĩu mũngeithĩrie ũmwĩre nĩ ageithio nĩ mũthĩa. Mũngeithĩrie. Ngwĩciria amwe nĩ marega. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake nĩ akũgeithia. Rĩu no nyende mũrore rĩu wega ũmwĩre nĩ wona we ndagũthaitha ndũgathĩnie. Mwĩre wega biũ tondũ twatua igongona rĩambĩrĩria haha tuona ũkĩaria nĩ tũrĩkwanagĩrĩra tũgagwĩta mũndũ mũũru. Thaa ici waheo kanya kahũthĩre ndĩraiga mwarĩrie ũmwĩre nĩ wona we ndũgathĩnie. Ni na thimũ yakwa ĩ haha ndũkanjie. Na ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. Ndĩrenda ũrore thaa yaku okorera igondo ũmwe na yakwa ũmenye nĩ njega. Yakwa ĩranjĩra atĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 20. Okorwo yaku ĩraria ũndũ ũmwe na yakwa ũmenye thaa yaku nĩ njega. Yaku ĩraiga nĩ thaa cigana? Thaa 8 ĩtigĩtie 20. Na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria na rĩu ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa na gũgũikara atĩa. Ta mũndũ mũngĩ twĩkaga atĩa? Tũrengaga maũndũ maingĩ marĩa maima mekwo tũtigie maũndũ marĩa mena bata atĩ mau no nginya. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai. Nĩ kũrenga tũrengaga maũndũ maingĩ marĩa maima mekwo tũgatigia marĩa mena kĩ? Marĩa mena bata nigetha mekwo arĩmo. Na rĩu ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa gũtũnyita ũgeni ndamwĩta haha no ũgeni gũtũnyita. Ona ndagatinde agĩtwĩra gũkũ twĩkũ nĩ tũkũrwo na hau thutha kũrĩa tũrĩ. Nĩ sawa sawa? Ũguo mũndũ ũratũnyita ũgeni etagwo Bishop kana Archbishop kendirikane rĩtwa tondũ nĩ ngwandĩkĩte handũ Bishop Daniel. Ũcio nĩ mũthuri ũrĩa gũtũnyita ũgeni. Egũtũnyita na njĩra nguhĩ mũno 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 mũno. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Archbishop akwa na thĩnjĩri arĩa othe twĩ nao na gĩtĩo kĩnene ndĩnyihĩtie mũno ndĩmũnyite ũgeni. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop Daniel Mwangi gũkũ nĩ gwitũ. Mwathani arogocwo. Amen. Na tũkĩte igongona-inĩ rĩa Stanley nĩ tondũ nĩ atũtigĩte. Na tondũ wothe wĩ mũnyiti ũgeni na ũkiuma kwanyu nĩ uma na mũbango nĩ ũgũka gũkũ. Wĩtĩkia gũkũ nĩkuo gwĩkaga atĩa? Ũgũkaga. Nĩ tondũ wa mabata athuri aya me haha mangĩthiĩ na hau nĩ hega. Arĩa me mwena ũyũ no mathiĩ mũciĩ wĩ mwena ũcio. Arĩa angĩ me mwena ũrĩa no mathiĩ na hau wĩ mũndũ mũgĩ. Na wathuri matirĩ mathĩna maingĩ. No kũrora mĩhaka ĩno nga nĩ mĩega. Ngana nĩ yatũrirwo kĩ? Ũcoke harĩa ũrĩ na ndũkanegene. Bihafu ya bamĩrĩ ĩno ya Kĩmani tondũ baba wako kwetagwo Kĩmani wa Gathu rĩu rĩ pole sana. Ngai amũrathime igongona rĩrĩ gĩthiĩ na mbere twĩnyihie na wathĩke. Watho wa gũkũ atĩ watho waku watho wa gũkũ ũngĩrwo nĩ mũndũ atĩ ũko twehererie ngari ndũgathiĩ ũtarĩ na security ya megũkũ. Hau nĩ hega. Werwo ndũgathĩnie mũndũ. Karibuni tũkĩruta igongona tondũ tũrĩ andũ ĩgĩ. Nĩ ndathikĩrĩria. Ngai agĩkũrathime.
muthuri ucio ni muthuri mugi na no aigua ni ya bishop ni yake maundu maingi kone niwe ningia muringera karuhi ni ngwenda murata muno wa family ino na ni murata muno wa bishop ni njui bishop ena arata ingi ya bishop ni mundu wa arata ingi na nikio tukite uu no ni hari no mwe twathura tono wa guku no wa itura riri etagwo bwana Daudi David na ni wega oke na akegwete kiugo kagwete mugambo umwe u ni muthuri mwega u ni muthuri utari maundu maingi andu mana muthaitha rugame mpia karega makamuthaitha rugame governor karega oguo ni monaga wega wake muhurire iyo wega da muthaitha tondu ekwaria na njira nguhi muno karibu sana muriega ndu Ngai mundu na guoko kwaka na ni agetha thimitwo ni Ngai ni ajike oguo muriega inyuothe ni wega muno gukorwo mukinyite itura riria kinenie thiini wa Kamuchege ndero njaria handu harata Mr. Stanley ni no ndimwitire Stanley tondu ngwiciria tureranirwo nake ha itura riri ni atumia maikaire thi ha maitu itu ni arekirie kuhuruka na ithuĩ muthuri uyu uhuruke tha ni muthuri turendete makiria muno tondu ni muthuri ubentete andu aingi muno itura riri haswa Mr. Gacicio akianjiriria utungata wa mucii uyu ithuĩ turi o guku tumundu tunini na ni ateithirie kundu kunene muno muthuri ucio urona hau na haswa ona andu aingi aria mahitukiire moko-ini ma Stanley ni moe wega wake ndari handu ngironire ati ena gatithio kana hena kiuguo na turekaga wendi wake tondu kinyona kigogona hindi akĩambĩrĩria kigogona kuria Kariombangi no turamukinyira oro kuu na tugathi tugathondeka maundu maria maratarania kuu ngwiciria ni undu wa time ndikwenda twarie muno tungigĩa na time inene ri no twirahe wega wa Stanley no tondu tutiri nayo ri rekei tuthe ithuothe twitikire moimirira ma Ngai uria arekire ni wendi wake kuoya mundu uria mwega na itura rigakorwo rina macakaya na in fact itura rigima rina macakaya gwiciria wendi wa Ngai uhiana uguo thank you muno Mr. David rehe kanyamu gakwa muthuri ucio ni muthuri mwega oko ni ramuringera ruhu muringere one uguo tondu ni aria na njira njega muno na aria na njira nguhi ni undu wa andu aingi na ni nguritio uguo andu aingi no makorwo matie mutumia wa bishop no nyende arugame na iguru haria ari andu mamuone mutumia wa bishop tago Ruth ni nguritio uguo nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega okorwo matu ni njui andu ni maramuona nginya andu a kamera ni mamuona wega ucio niwe mutumia wa bishop muringirei ruhu wega ni nguritio ciana cia bishop o haria ciri disitambure ni irugame wamenya wi mwana wa bishop no wega urugame uguo muramona ni ciana cia Archbishop na ni kwenda ihurirwo ruhiri wega na Ngai amuteithie na mumiririe muno ni turamuhoera muno ngwiciria ni ingiamahe okanya kana ni ingiagweta kaundu ni mangiagweta kaundu no ni undu wa mathana mahinda ona ni mareka atia ni maraerewa ngithitiguoi na inio ni theru na tutigucoka raini-ini iyo mwario wa family nguhuthira Archbishop Simon tondu niwe wa mucii muno na akiagwete o mugambo na tondu Archbishop ni mundu uguo gutema maundu na ihenya muno ni njui ndagika imwe ni iganite atuhe uhoro munene na mugima muno hurirai Archbishop Simon ruhiri wega nigetha okay agwete kiugo sorry gutiagaga oguo niwe ucio ona nduhititie mari ndugu nduhititie bwana mufea Bwana asifiwe atugatiri Bwana asifiwe Ngai aromurathima na mwike maundu mega agikaro giki ndarugama iguru konie my brother ni tondu mwanya ucio ni wonekire ni njagire gutonya ni tondu nini mukuru gikaro giki hira riri na my brother tutigite hari ni no wakana koguo ni wega ndona inyuĩ kũu Ngai amũrathime atungatĩri ona arĩa megũkũ mango ni atungatĩri Ngai amũrathime nĩ kwĩrutĩra gũka na rĩu o toguo MCA iga tũtikũraihia maũndũ nĩ tondũ wa mahinda
my brother uyu komete haha ni njui ni my brother twana korwo twendanite hamwe ona ari angi megikaro giki na riu ngiaria muno gwete horo wa Kenya be gwete ciugo igiri thiini wa itura riri andu othe itura riri ni moi mucii uyu wa Kimani Mamadhu mutire mwaigua ngui kuma riria aciari aitu matutigire. My father ni atutigire 97 nake my mother agitutiga 15 mweri wa 8 2015 mweri wa 8 non hau mbere mutire mwaigua ngui andu aitura mutire mwaigua handu tucirite mutire mwaigua mukita gututhaithura ni toru wa kurwa bara mucii uyu na Kibisho muru no history muno ya mucii uyu na ngime haha na ona Kibisho mutugati mune Evera nduri mugeni mucii na niwe wathikire maitu koguo tari horo wa my brother ni aragitutigire no riria arari mwe ona ndi mukururi kumwe ni ndamwiraga yaria hau ariwe toni mundu wanda korona ugi muingi na mundu wanagairwo undu ucio wa ugi ucio ni Ngai ona Bishop George wa Rukimino wi mucii uyu nduri mugeni twanathie kuingi nawe riu kiria tugiuga ta family ngiaria iguru koni family tutirutete Ngai mahitia to my brother ni wira wake tina utauku wa Ngai wotungata uria Ngai witu ni wira wake ararikirie ni toro koro my brother hihi ni maoya Ngai araiguire no ndagigikite ni tondu ni kuhoyo na tungata igia me amane higa ni toro wa my brother koguo ta family ndi mwari wa family ni tumuhorete Ngai witu amuige haria hagiriru haria aigaga haria akiatheru amuige na ni njui wega twerutanirio na ithui tuhotane ni tukamukora kuria agitwo ni Ngai mwathani amurathime na mwike maundu mega bona mufe ndikwenda gukiria ni undu wa no njarie no ndigukiria ni undu wa mahinda asanti chwa acio mamuhurira ruhi ni meka wega no no nyende tumuge ruhi rungi tondu ucio ni brother ya Bishop na ni aria ciugo njega na ciugo cia kirathimo itaneta muheshimiwa to ni bangite njite muheshimiwa na kuhana uguo no ndikumwita na ngathi ya Bishop ngumwita na ngathi ya muheshimiwa ni ngwenda kumenya kana area chief ni akinyite area chief kana sub chief kana akinyite angikorwo ndakinyite no njarie maundu maria cibu angiaria to ni ndimoi cibu no kwira andu moe ibande aria matoete na cibu no kumuhakikisha ati guku security ni njega na gukania atumia aria maranyua njohi hatiri no ndu ungi cibu angiauga atike aria matoete kura cibu ni angiiga muoe na akamwira mwatu gwika kampeni iko ni kampeni ya thayo gutika kona kampeni yake ya ngui ni sawa sawa iyo niyo miaria ya cibu iria ngiaria ona akinya mumwire ni kwaririo ni cibu muhurira iro wega athuri ti oru athuri tu sawa tondu riu maundu Bishop ari muthuri mwega riu gutingioka muthuri muru muno guku ona atumia ti oru tukugaga aria mareka maundu macio ni marahitia muno githĩ tiguo tondu gukinyua njohi na mwana waku anyue riu ni kurathuka na maundu ni ngwendaga njitikirie muheshimiwa Bishop wa Mwea agwete kiugo ndire mwena wa watungatiri ona hanini ona ndibatie kuhe mutungatiri ona umwe riu haha ndakuhe ke muheshimiwa na no nyende aringirwo ruhuru wega karibu sana thank you muno family ya our Bishop aria tuli nao na nyumba yothe njiri na Kristiano Ngai ni mwega na hindi ciothe wa mbere
nĩ kwĩra family poreni sana nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ mũrata witũ ũyũ tũraikarĩte nake matukũ macio tũrahetwo nĩ Mwathani. Ngai arona nĩ kwagĩrĩire aramũhurũkia. Rĩu nĩ tondũ nĩ tũrĩ Akristiano na nĩ tugaga atĩ nĩ watho atheru marĩkia wĩra mainũke mageke atĩa. Rĩu nĩ watho wa Ngai Archbishop witũ arahingirie wa tondũ nĩ aruta wĩra ainũke akahurũke. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtikũruta Ngai mahĩtia, na nĩ ndĩroigire mũthenya ũngĩ atĩ ngari nĩ nyingĩ cia gũtwara andũ na njĩra nĩ nyingĩ iria igeragĩrwo. Ta rĩu kũrĩ andũ magerera twa waru mahota gũkinya gũkũ, nĩ tiguo? Kũrĩ andũ momĩrĩirie gũikara jamu-inĩ kinya makinya. Othe ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa tũgũkĩte nĩgetha tũkinye. Ũguo no taguo njĩra cia gũkinya igũrũ kũrĩa twĩriragĩria nĩ nyingĩ, na ĩrĩa Mwathani aheana rĩu ithuĩ tũrĩ ho tũgĩtĩkĩre tondũ nĩyo Ngai aronire nĩ ĩkĩte atĩa, nĩ njagĩrĩru. Njoke ndĩgĩkiuge ndĩ ũmwe wa gĩthomo gĩkĩ Mwathani etĩkĩririe ngoro ndĩ wakĩo na ndikuma kĩo na ihenya tondũ niĩ ũguo niĩ ndaikara mũtwe mũtheri. Ndaciarirwo nĩ mami na baba ngĩkĩrwo gakobia, ũguo ndiũĩ kanitha ũngĩ, no nĩ njũĩ tondũ nĩ thiaga rĩu ndĩkĩrĩ mũtongoria nĩ thiaga kanitha icio ingĩ. Njĩre Akristiano aitũ arĩa mohete kĩremba gĩkĩ njohete, nĩ wega nĩ tuonania ngwatanĩro njega ya gũka kumagaria mũrũ wa ithe witũ tondũ ĩrarĩ njamba ya wĩtĩkio, nĩ tiguo? Na ngwatanĩro ĩno tuonania ona tũtarĩ a kanitha ũmwe, tuonania ngwatanĩro ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte nĩ ũmwe mũthigari witũ ũrũĩte mbara ĩrĩa njega kinya akamĩkinya gĩturi kĩayo. Ndĩmwĩre andũ aitũ na njarĩrie nyũmba ĩno itũ, mwĩtĩkĩre tũnyitane, tweherie differences citũ, tũtige mbara, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtoĩkaine kana kwĩ mũroti hinya witũ ta roti. No mũthamaki ũmwe warũgamire wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩtũcokanĩrĩria aroti kũndũ gwĩtagwo Kasarani, tũkĩmenya ũingĩ witũ. Nĩ ũhoro wa ma? Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũcio nowe watũmire tũmenye thamana itũ. Ũguo ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria na tũgĩka maũndũ, nĩ wega kũmenyerera ngoro ya mũthuri ũcio. Nĩ wega kũmenyerera ngoro ya mũthuri ũrĩkũ ũcio, atige kuoneka ta atarĩ ũndũ ekire, tondũ ona mũgũnda ũrĩa ũrathire kũhoerwo nĩ Archbishop nĩgetha ndũgathiĩ aheanire mirioni 9 nĩgetha mũgũnda ũcio ndũkae gũthiĩ, tondũ rĩrĩa waheanirwo title deed kũrĩa Kasarani ndwarĩkĩte kũrĩhwo ene. Mũtungatĩri Sami Samueli korwe haha nĩo magĩrire mbeca by then minister wale wa barabara wetagwo Macharia mirioni 9 nĩgetha makarĩhe mũgũnda ũcio. Ũguo kũrũgamaga kugaga mũthamaki wa kana ndarĩ ũndũ ateithirie mũroti na mũgacokera na ĩgacokerwo nĩ mũrahĩtia na nĩ mũratũma ngoro ya mũthuri ũcio ona mũkũrũ na ritaĩte ĩgĩe na thĩna. Rĩu ngũmũhoya ndeto cia mũthuri ũcio itiganwo nacio, mwaragie wega wake, tondũ kũmenya hinya witũ nĩwe watũmire tũmenye hinya kĩ witũ. Rĩrĩa tũcokanĩrĩirie Kasarani agĩtwĩkĩra gĩthomo kĩa mbere, agĩtwĩkĩra gĩthomo gĩa kerĩ. Rĩu tafadhalini mũtikae gũikara ta andũ arĩa maikaraga makiugaga mekagĩrwo maũndũ mega no makoiga no rĩrĩ nĩ akũrugĩte irio njega no nĩ arũririe cumbĩ ũrĩire nĩkĩ. Thengiũ mheshimiwa. Ndagĩka ĩmwe tu ndĩkie ndĩmwĩre andũ aitũ gũcokanĩrĩra gwitũ na kwaga gũcokanĩria mĩtambo-inĩ tũkĩrumanaga. Ndĩroigire ũthamaki wothe ũngĩũkĩrĩrwo nĩ gũthira wĩkaga atĩa? Ũthamaki wothe ũngĩũkĩrĩrwo ndũthiraga, no ũthamaki wothe ũngĩũkanĩrĩra atĩ ndarũgama haha njũkĩrĩre athĩnjĩri Ngai aya me haha, ũthamaki ũcio nĩ gũthira ũngĩka atĩa? Ũngĩthira. Tũnyitane, tũtige mbara cia mĩtambo-inĩ, twĩtĩkĩre kũnyitana, na harĩa mũndũ ehia agetwo akarĩrio na njĩra ya ũhoreri, no ti ndũgame haha atĩ tondũ nĩ ndaheo maikrofoni nyanjĩrĩrie gũthomera aroti aya tarĩ ni ndamaciarire. Iyo hapana,
andu ni matwarithie wira wa Ngai na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ahĩtia nĩetwo onio mahĩtia make gũtarĩ kugĩrĩrio. Rĩu nguga Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwaũra wa Mwea. Karibu sana Martin wa Janet, ni mwana witũ na nĩtũmwendete. Karibu sana. Rĩu Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Asante. Mũhũrĩrai mheshimiwa rũhũrĩ wega. Rĩu mũgambo ũcio wagwetwo hatikagĩa rĩu ningĩ no ngĩgũcokia ndagatuĩke nĩ gũkanĩrĩra ũrĩa auga ũthamaki ũgeka atĩa, ũgokanĩrĩra namo mahinda mageka atĩa, na ndingĩrenga mheshimiwa ti kũmũrenga ngũmũrengaga. Nĩ ndĩrarora Archbishop haha na nĩwona ena ndune na nĩ namba yake. Rĩu no igue gwathũkana, rĩu maũndũ maikare ũguo nĩ hagĩrĩire mũno. Ndigũkuonete mtume Peter wa Gatanga waikarire hakuhĩ na Timotheo, na nĩ ndĩrĩgĩta Timotheo nĩgetha tũhe rwĩmbo rwa kũhakania kana Reverend na ndeto nĩ kwagĩra. Karibu sana Tito wa Bethi, Martin wa Janet, Miriam wa Mũthũngũ nĩ ndĩramuona na ini yanyu no nĩ ngũmenya ũrĩa ĩgũthiĩ nĩ ũndũ ũrĩa kũhana na igũrũ nĩ mũrariona. Asanti. Hena ciũria ngũyũragia itaneta mũthomi wa rũgano, tondũ mũthomi wa rũgano egũthoma mbere ya aini, tondũ tũkũina rwĩmbo rũrũ, tũkũina rwĩmbo rũmwe. Mũthomi wa rũgano ekwamba gũthoma nĩgetha aini nao moke maine rwĩmbo rũmwe tu, nĩgetha tondũ rũgano he kaũndũ rũrehaga. Kĩũndũ kĩu gĩkĩ atĩa, kĩũndũ kĩu kĩehere. Na hena ciũria ndĩreyũria mũno na mũtungatĩri Bishop wakwa, Bishop wa Mwea, ũrĩ njokia haha tondũ hena kĩũria ndĩreyũria na njũkire ndĩrĩona marakara maingĩ kuma rĩrĩa tumire kũrĩa mocarĩ. Bishop wakwa wa Rũkemi, Archbishop eroreirwo mathaa merĩ laini yagĩte kũrengeka, ona na andũ nĩ kweherio mekweheragio nĩ ũrĩa andũ marĩ aingĩ, na nĩ mandũ ũngĩ marora ũrĩa maigana nĩ aingĩ ũũ wega. Nĩ ngoretwo ho na mwathani ma arorage ngoro citũ ndakana tũtarĩrĩo hinga mũthenya ona ũmwe. Nĩ ngoretwo ho mũno na andũ aingĩ haha nĩ makĩrĩira Bishop mahinda maingĩ mũno agĩtũbatara niĩ nginya ngũragia mũndũ ũngĩ, andũ aya mararĩ kũ, andũ aya marĩ kũ? Niĩ ndatindĩkagwo nĩ kĩũndũ ngenda kũgwetania kĩũndũ oro ũguo ta mũndũ taramenya ũrĩa aroiga, no nĩ ndĩramenya. Ndacoka ngera mwathani ndeithia, no nĩ ngũmenyaga ndakinya haha no ndĩrĩũria atĩrĩrĩ, tũrarĩ kũ? Ona niĩ ngagĩtara ĩtuguo tũrarĩ kũ? Tondũ he hĩndĩ Archbishop atũbatara mũno. Nĩ ũkũririkana mũno Archbishop Ezara, ona he hĩndĩ twarĩ na harambĩ yake harĩa Blue Springs, na yarĩ ya kaũndũ kangĩ, na mũthenya ũcio twekire nginya harambĩ ĩyo yatuĩkire kaũndũ karĩa karekekwo ntiko gekirwo tondũ arĩ thibitarĩ, twekire thibitarĩ. Na reke ngwĩre horo ĩyo, na ti horo ĩkĩrĩ nene andũ a Ngai, ndiakinyĩtie nuthu ona ndiakinyĩtie kuota. Hutia mũndũ ũmwĩre rĩu mawarĩ kũ Ngai, mũhutie tu mũrie rĩu warĩ kũ? Na tondũ hecigo ndĩrarĩtie macakaya-inĩ, hecigo ndaririe macakaya-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũu kanitha-inĩ ũkorwo no ũririkane Reverend, na nĩ roho wa Ngai wandeithirie kũgweta ciugo icio. Ngiuga rĩu nĩ hĩndĩ roho wa mũndũ wonaga wega gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa, nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa ndaririe ũhoro, ndienda gũcokera ũhoro ũcio, no nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ roho wa mũndũ ũrona wega, ta ũkorwo Archbishop araiga Ngai ũrĩa nĩ mũbĩo ũrũgamĩte harĩa arĩ kũ? Aroria mũraika, ta thiĩ ũnjũrĩrie mũndũ ũrĩa arĩ kũ. Niĩ ndikwenda story icio na ndikwenda ũhoro ũcio ũthiĩ mbere, no ngwenda hĩndĩ ĩrĩa Bishop wakwa wa Mwea ũrĩ njokia haha niĩ ndĩheo kanya, andũ aya othe megũkũ tũtigĩrĩre na ithuĩ mũtumia wake Ruthu nĩ twamũikia mbere na kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ. Ũrĩ njokia haha, na tondũ kwĩ andũ maiguaga ũguo, gwakinya hĩndĩ ĩyo makora gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie, ona guoka andũ atatũ, mũgambo wakwa nĩ waigue, tunaelewana? Ona guoka andũ atatũ haha, mũgambo wakwa nĩ weka atĩa?
mugambo wako ni waiguika na tugeragie muno hindi ria mundu agukaira onoko ndu na hinya muingi wa kumuteithia ciringi yaku imwe kana ritho riaku ni riiganite nigetha twagage thiri hindi ria maundu ta maya mahanika tondu ithuĩ no tukagera njira iriku no tukagera njira ino mwathani arotuteithia hau riu reke njite muthomi wa rugano tondu niguo kuri tutinatira tugicabithia nyingi rugano rwi ngurubu-ini no korwo tire ngurubu-ini ukorwo nduri ngurubu ni uguthikiriria wega uhoro wa rugano na ngweta mundu gwitwo Mr Francis ojire Francis Kamau oke tuthomere no gututhomera o rumwe tu rurero mwana wa Gikuyu riu ndeto icio ingi acio andu ni megwithi magitauragira na maundu mothe ni meguka wega na tondu mtume Peter wa Gatanga ni muthurira muthomu muno ria ndiri muhe kanya ni ari rutaura amara mnagani mtume kabisa muthani agocwo ringi akibishop ria meguko bishops na wale watu wamekuja kututembelea hapa. Muriega ringi tawa kama wa Kinyanjui ako hapa, it's my dad, my archbishop, and nimefurahi venye mmekuja. Nini ngumuthomera rugano rwa my uncle cause nyodo wa ihinda rugano rwa mutigaire archbishop Stanley Gishoro Kimani guciarwo mutigaire archbishop Stanley Gishoro Kimani aciarirwo mwaka-ini wa 1935 itura-ini ria Ngewa kwa Maiko Githongori. Ni aciari aike atigaire John Kimani na Jane Wairimu. Ari mwana wa kenda. Maciaranĩirwo ni mutigaire George Mathu, mutigaire Mary Ng'endo, mutigaire Samuel Jao na mutigaire Penina Wangui. Archbishop Stephen Kinyanjui, Hannah Wambui, Simon Njoroge, Michael Waweru na Monica Njoki. Kurerwo mutigaire Archbishop Stanley areirwo o ta ciana iria ingi agiteithagia aciari ake. Githomo giake mutigaire Archbishop Stanley ni ambirie githomo giake mwaka-ini wa 1970 cukuru-ini wa Nyaga Primary, agicoka agithamirio cukuru-ini wa Kamuchege Primary School kuria arikirie kirathi kia 7. Thutha ucio agithii cukuru wa Kamuchege Secondary School mwaka-ini wa 1983 nginya 1986. Kurua mutigaire Archbishop Stanley agimarire kana kurua mwaka-ini wa 1982. Wira mutigaire Archbishop Stanley niambiirie wira wa biashara mwaka-ini wa Jokere wira okay. Mutigaire Archbishop Stanley niambirie wira wa biashara ya mukawa itura-ini ria Kariobangi Korogosho akiruta kwa ihinda kanene o nginya riria anjirie akiingira utungata-ini. Kihiko mutigaire Archbishop Stanley nimendanire na mwendwa wake Ruth Wanjiru Gishuru mwaka-ini wa 2001 magitahanirwo na ciana ithatu niyo John Kimani Gishuru, Tabitha Wairimu Gishuru na Sarah Nyambura Gishuru. Ndwari mutigaire Archbishop niambire guthinio ni mweri mwaka-ini wa 2013 ni ndwari ya kuguru iria yamutindikire o nginya uka kumenyeka ni kansa ya kuguru mwaka-ini wa January 2026. Arakoretwo agithondekwo thibitari-ini wa Nazareth Hospital na agakoma akiinukaga na ararikirie thibitari-ini wa Jumuiya Hospital Huruma kuria arahurukire mwaka-ini wa 16th of check 1 chwa kuri mweri 16 mweri wa kana mwaka wa 2026 thaa 10 cia rucini ni ahurukirio ni Mwathani. Arahurukire enokorwo wa miaka 61, that's 61 years. Ni atiga mutumia na ciana. Ni Ngai weheanire Archbishop Stanley Gishuru Kimani na nowe wacokera. Ritwa riake rirogocwo. Amen. Amen. Horai mwana kesho wega. Ona nikugeria geria kuri mweri wa kenda iyo ni kujaribu eni ungirwo ukithome uguo ndungihota guthoma ngithitiguo ni hega muno. Ndirenda aini ari othe twinao
moke marugame haha nigetha mateithie Archbishop moneke ni megukite kana moneke ni mokite na marugamirire kigongona kiu kia uini tondu guo niguo kuri aini othe moke haha tafadhali aikono ino inaga Apostle Job no ino inaga mutugatiri tutwa bethi maina kwejo ne moinaga moke turugame haha tuteithie gongona riri Martin wa Janet undu ucio ni uwi Reverend Mutume undu ucio ni uwi ukai murugame haha muteithie horo ucio nigetha hathie wega mundu wothe uramenya ni inaga ukai haha muteithie horo uyu riu mugo ikara te tone njugire kukuinwo ni uyu boru mwe riu wage kumira undu ucio no ukorwo utari utegunjuka wega no undu ucio ni mwega muno guteithia tondu tukire guteithia ki Archbishop ukai fiumira ifio ndu mukuoneka ni kamera mutikakete Lazaro ateteke tugwe imwena uyu maina kwejo igwa hake gongona uguo ndu turoneka wega ate ni tukire ayothe ni mokite na mokite ni tondu wa Archbishop kinya Father Buyu muthuri uyu murona haha oimire itari kiroko oka na aciarirwo korogoco na ndwari wendi wake wendaga muthaiga na maundu mothe haha ni mathiete wega kwaria ma watoro wa matha kwaria ma watoro wa matha ingituika tukuina ithuothe haha ni maneno ucio ni mwanjiguira ngwenda Martin wa Janet handu-ini haini ugwete ciugo igiri uheane ndumiriri itu we Martin wa Janet ugwete ndumiriri itu Mutume tondu aini ni turoka tutuikete atungatiri nawe handu-ini haini atungatiri ugwete mugambo umwe na ni ciugo nini ni undu wa mahinda uguo Martin wa Janet ukambere ni undu wa Lazaro one akwone wega na kamera na inyua yangi riu ni ruhi tungirahura tuhurire Martin wa Janet ruhiri wega Thegi MC witu wito mufea mwathani Jesu arogocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe wa mbere ni ngutia kigongona ma Archbishop mareme hamwe na ithui ona ma apostle na ma reverend joke dear family ino etigitwo ni Archbishop murata wakwa njuge ati u ni muthuri urutite wira munene na nikio twoka ithui turi aini nigetha tunyitirire muthuri uyu na kumuonia ati ni turamwendete ni nguroragira thini wa video ngona onake ni ererutagira kuina uguo ni kuga no arendete uini na nikio tuka kumunyitirira njoke ngwire mundu gwitwo mufea tiga kumakani uguo ndaigua kimaka ati andu mokaga hindi iria mundu arikia kuhuruka ucio niguo horo ukorogo wi wa mundu tiga gutinda ugithinika hindi iria mundu areka wega ucio nduonekanaga wega ucio ndikaga atia nduonekanaga no hindi iria arikia kwehera niguo kugiaga na andu aingi meko kumu celebrate uguo tiga kumaka mundu gwitwo Faulu mundu gwitwo mufea ino ni njamba irutite wira munene muno mundu agigatuika Archbishop aimite pastor akaima reverend uguo ni wira munene muno warutite ni kuririkana mundu thurio rimwe ndoka Nairobi mundu gwitwo mufea ni ndakoraga mundu ya kihunjia handu hetagwo Kariubangi na mahunjagia mena ma Archbishop maingi o mundu akara o mundu akaiga kanitha wake ni tondu ni endaga tigirire kigongona iki kia mukurino ni kiaruga uria kwagiriire uguo tukuga turathika njamba na njamba ino Ngai aromituria na mike maundu mega na mige hari hagiriire njokerie mutongoria wa bururi witu William Samuel Ruto muthenya uria family ya mutumia uyu kana family ino maraigure marabatara kumusupport ni maramusupport na besha nyingi muno shiringi milioni 1 uguo ni kuga ati president ni ararugamire na family ino na njugi atiriri ngirikia aini aya mwe haha ithuothe twendane tondu wa mwathani ni tondu muthenya umwe akorwo wi mwena wa siasa wa mwena uria na akorwo wi siasa ya mwena uria ungi ithuothe tugatuika kindu kimwe ndiramenya kurathia tena hau uguo
Yes, ithuothe tukoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe, kĩrĩa kĩngĩka ũru nĩ gũtũgayania nĩ tondũ wa mĩrũgamo itũ, nĩ tondũ kĩthurano nĩ gĩgũthira na kĩarĩkia gũthira ithuothe tũgũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũguo kĩrĩa ingĩ request o mũndũ wothe wĩ haha akorwo he mũrengo egwĩtwo a support mũrengo ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, aũnyitĩrĩre na aũnyitĩrĩra rĩ agatigĩrĩra andũ ao nĩ mateithĩka, naguo mwena ũrĩa ũngĩ agatigĩrĩra mwena wao nĩ wateithĩka, no ti mbara na ti kũrumana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you muno Martin. Abai muti wewe harĩa nditikwenda Archbishop Raiga ndekwenda kuona maũndũ haha kĩario na mũthikĩrĩrie wega mũno. Aca kenguonie harĩa me harĩa gatagatĩ, tutikwenda andũ maraingĩra kĩharo rĩrĩa kũrario. Tarĩu gũtirĩ mũndũ wanyita ciugo iria Martin aria na rĩngĩ nĩ angĩaheana kaũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ hau mbere wa rũciũ. Haya ng'ondu iria ciarĩ citũ ciambataga o ĩmwe, ngoro yakwa yũragia hihi no tũkona nĩ rũgendo nyitĩte kiugo-inĩ kĩa baba karĩithagio nĩ Jesũ. Asante. Aini tũrũgamĩte ha oro ũguo tondũ tũkire gũteithĩrĩria Archbishop. Ndĩrenda gwĩta na nĩ ndaheo rũtha nĩ Archbishop, hena ciana cia Archbishop cikuĩte nĩ ikwenda kuga tribute, na mwĩtĩkie nĩ tũtĩĩte kahora nĩciũke haha. Pole Wambo. Nĩ to maimana tribute rĩ mangĩaga kugĩra baba o tribute thĩ to kĩrĩa to hako harĩ horu ũkayo haha na niĩ ndamũhe gĩtĩo aini mamũrũgamĩrĩire na momĩrĩrie mũno. Oi pole. Aya reke yake mathomage. Aya atigai katari vituko ciĩho ũcio no kũmenyererwo mwarehe kĩũndũ andũ megwĩciria nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa thituguoi, na nĩ mũramenya rĩrĩ nĩ ihinda iritũ. Mũndũ ũcio no ena ruo Wambo na ruo to nĩ baba wao no tũkũhe. Aya wewe arĩa matarĩ wĩra wa ithandũkũ nĩ macoke kando. Oko ndũrĩ wĩra haha ithandũkũ-inĩ coka kando tafadhali. Woka mũtoera video ĩmwe na ũyũ nĩgetha matikone tarĩ kĩrĩa ndenda ũthiũ kũrĩ aya. Mweherie tu mũmenye hau no agwĩre kamera ĩyo. Andũ a Ngai mũmenye no agwĩre kamera ĩyo na kĩu no gĩtĩo tũramahe tondũ nĩ kwagĩrĩire mũno. Pole mũtikamũrigicĩrie mũno nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Eni basi haya wacha tusomewe tribute. Karibu Dolins Mwangi Lawrence utusomee. Asante. First of all, apologize kwa hiyo inconvenience na hakuna kitu yote tulikuwa tumepanga. Niweke hivyo wazi. Tulikuwa tunataka kupea baba yetu heshima ya mwisho, na niweke wazi kuwa kabla aende tulipopatana yeye alituwekea wazi sisi kwa yeye alituwekea wazi kabla aende ya kwamba we have our mom Ruth na tunamheshimu kama mama yetu, na tuko na John na Tabe na Sara na ni watoto wetu. Kwa hivyo sisi tutasoma tribute na tumefanya hivi kwa heshima ya Archbishop ambaye ni baba yetu. Nitasoma kwa niaba ya wengine. Asante. Today I stand before you with heavy heart to pay tribute on behalf of my siblings who are your sons and daughters.
Thank you for never making us feel distant. You weren't just a visitor, you were always a father. Dad, you taught us that love is a verb, is something you do. Even when things changed at home, you never stopped showing up. Thank you for fighting to be in our lives, for making the meeting special, and for proving that you are and always be our constant protector and the biggest cheerleader. A father is a father and always will be a father. As a mother is a mother, always, even if child is young or old. We know cooperating isn't easy, but your dedication to being there for family, meetings, and quiet moments showed us how much you love us. You taught us to be resilient, to show up, and that love isn't defined by living under the same roof, but by showing up when it matters most. Dad, you will remain in our hearts forever. May you find peace in heaven that you deserved on earth. We will hold on to the happy memories and let go of the rest. You are a part of our story, and we honor you today. Rest peacefully, Daddy. Imetosha yote. Kuna mwingine? Haya. No wamo ya bisha mundu gwitwo Hosea Lazaro. Eni. Wa mbere. Aya, akiri hega. We, angikorwo he handu ndatia. Ni ciana icio. Tondu nginya uria cionanio gima mwega. Uira wa mahurira ciana icio. Tiga kuhura maito. Ndaiga hi. Hurira ciana icio ruhiru wega. Endurana ni ciana cionanio gima mwega. Eti kaundu kega kau. Ugai marorathimwo. Na Ngai amahe hinya. Githĩ tiguo ĩ? Gutire kindu kiruo ta gutigwo ne muciari na monanio gima mwega na ingiamagira kanya kauga attribute uira wa ma igikugia baba ogitingikehera ngoro-ini ciao no riu nimekuigua undu ucio no athio maukite kahora marathimwo ni undu wa ugima uria monania na kai tumere asante na inio ne yathera asante Martin ni gukoretwo wajete ni gukwirite ujetire mutume Peter agwete o mugambo omwe na ni mujitekerie tu tondu mona henda gika ciarika tukoina endu ona ndahia kurino eri tuina rwimbo rwa Miriam wa Muthungu ni ndabanga na DJ ifungo cokoina ithatu tuina na ifungo igiri cia maina kwenjo utikorwo ndanahe mukurino tondu ndaiguire mugambo ungi handu hangi na inio ne yathera ni na father buyu ni iganira tondu ure kuhana thank you godaga ni nguiguite ndamaka ngarigwo kai no mwana wa ngoria ena thina muingi muno ngeyuria kaya agitumanirwo ngeyuria kaya gitumanirwo kidogo kwendaga gucokia ngatho na ni njega muno na ni cia bata muno tondu hindi ria mundu eka wega ni wega ngatho ciake igacokio ni uhoro wa mandu aitu ni uhoro wa ma kwendaga gucokeria our bishop wa Mwea ngatho muno na Reverend Dan wa Mariamu na ndore mekire memorial haria Kameme TV na ria mwatunyitireire na mukihura thimu nyingi muno njokerie mutume Peter wa Gatanga ngatho ni tondu muci uyu ni moi baba witu ni arakomete thibitari na ni arabataraga biro nene muno ni arabataraga maundu maingi muno hindi ria bishop wa Mwea okire makihunjia mena Reverend Dan ni macokire makirequest mundu gwitwo
Peter wa Gatanga na Martin wa Janet na Karago wa Muraya na Mofea hindi ria twathire kuria kwa mundu witwo Dennis Tumbi tukiaraniria nake ni tondu ni twaririe na tukimwira matu supportere muci uyu na family ino na hindi ria twakinyeirie our president report ino kugerera atungatiri a mahunjirie Kameme kugerera mundu gwitwo Peter wa Gatanga na Karago wa Muraya na Mofea na mundu gwitwo Chege wa Wiri ni turahotire president kuigwa mahoya maitu na munini wake Kithure Kindiki mara support muci uyu na ciringi milioni 1 kamutange celebrate our president witu ndo wagiko kiu uguo njuge ati mundu eka wega ni ekatia na mundu eka wega akarathimithio tiguo njoke njuge atiriri o mundu ena itua riake ria igathi haria barotine athurane niguo o mundu ena kura ciake cia ugathi guthurana tutikarwe ni to niguo 1 2 tutikarwe ni tondu wa githurano ni mwaka umwe na kiari kamwaka umwe ithuothe tucoke ho Ngai amurathime na mwike maundu mega. Aya asanti twagera akeidu andu a Ngai twagera njira iyo twagera njira iyo ni tukuma igongona riri riri na tondu no gucokia ngatho ni uria turekirwo ri hatiuma na bata wa uge kuri uri na kuri otari githe tiguo andu a Ngai tondu mundu agwika wega twaheo tutiroire uguo hena kihoto tondu turoire tuge ni the tutikagere njira ndamuthaitha kiugo ni kimwe. Karibu mtume Peter wa Gatanga. Asante. Archbishops Aito, reverends and bishops na family ya our archbishop nigwenda kumugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega mugeithike muno ni tondu wa Mwathani ni njitagwo Reverend Peter wa Gatanga na ni na Jesu ni turi ndugu ni ngucokia ngatho muno ni tondu wa ihinda riria Mwathani aratuhete archbishop tondu ithui ni tui archbishop na ni tui roho wake ithui ni tui archbishop arari mundu mwirutiri wira na moko make ithui ni tui archbishop arari mundu wendete githomo gitu kia kurino ithui ni tui ati archbishop arari mundu tari wa guthutukania na archbishop arari mundu urari na uge muingi muno wa Ngai koguo ni tukuigua ati ni turirwo ni mundu wa bata na oho tuge ati githomo-ini gitu ni twatigirwo ithenya inene muno tutoi no gacoka kurihuria tondu archbishop hindi iria akinya handu ni kuramenyekaga ati kwina muthinjiri Ngai wakinya tondu ndaracaguraga wira ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu hindi iria archbishop arakiri murau no turatwaranite thabari na Ngai ni aratuhete ihinda ria gwika wega uria tungirahotete na tucokerie Ngai ngatho ati ona hindi iria araumagarire arathie Ngai ni aratutumirire nigetha tuhuthire hinya uria twina guo tuhuthire maritwa maitu na tuhuthire grace iria Ngai atuhete tugetikirika tugatigirira ati archbishop witu ni athikwo wega na gitio na ni athikwo gutari na thiri oro wothe ndoka na ndumiriri oro imwe kwi maitu witu Ruth tondu ni hindi iria twari memorial ni waheirwo wira na ni ndirari na Dennis Tumbi ira na aranjira ati riu ni confirmed ati ni gukorwo ukiingira wira ni ndirari na ihoya hariwe ni tondu archbishop witu ari na ciana nyingi na ni atuteithiria mamu witu ndiramwihoya ati ona honekana bathi ingi ya wira ni tondu wa muiritu uria waku njui na ni tondu wa ciana cia archbishop iria ndona oro nacio no igutuma maratathi macio na oro na umwe wao nake ne gukiona wira ithui ucio niguo hinya uria tuhetwo na mundu akarihio wira wake uria arutire hindi iria ari na hinya hindi iria wari mutungatiri ni ukorio wira uria warutire githomo giki hindi iria wari muini wa inaga ukagia ngumo ni ukorio uria wekeire githomo giki tondu ni Ngai wakuhete igweta githomo-ini giki ni ngucokia ngatho ni tondu wa miario ya bishop wa Mwea ni tondu ni atangatha uhoro wa mugunda uria turaheirwo ni tutite muno mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni tumwendete muno tondu tiga niwe ona hau turi tutingiri no ni tukumucokeria ngatho muno na ni tondu mundu gwitwo bishop hakuhi muno na Uhuru umwire ona riu no turathinika ni tondu wa mugunda uria tuheire eka 10 kuria Naivasha tondu tutire twawona na ni oire taito na iguru guo akimionereria kirindi
akiuga nä ahengera Akorino ĩka 10 kũrĩa Naivasha tũmũgũnda tũtarĩ tuona na nĩ ũtũrĩtie mbara na njatũkano gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau tũrahotire kũ-fight na tũcokerie akina Prince ngatho, andũ arĩa mambĩrĩirie ihenya rĩa gũcokanĩrĩria Mũkũrinũ tũmacokerie ngatho tondũ matanathiĩ kũinĩkĩrĩra kĩndũ kĩrĩa monetio na kĩara nĩ tũrakĩnyitire na moko na rĩu Mũkũrinũ aragĩa na handũ hake. Koguo mũigua atĩ kũndũ kũu nĩ kwanyu na mũigua atĩ nĩ mũrũgamĩrĩirwo. Aini aitũ mũigua atĩ nĩ mũrũgamĩrĩirwo nĩ tondũ Martin arĩ ho na Watoro arĩ ho na sako yanyu no irathiĩ wega na macio nĩmo maũndũ marĩa mwatũtũmĩte tũgeke. Ũyũ mũthĩgi Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre ciana cia Ngai, ciana cia Ngai rĩu rĩ nĩ ndamũthaitha rĩu na tondũ twĩ ndũgũ na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ tũtikanetirie mũgũnda rĩu tũtikanetirie mũgũnda mathiko-inĩ nĩgetha hoke wega rĩu na nĩ njũĩ kaũndũ kau nĩ bishop ũgerire no tondũ nĩ mũhecimiwa tũtingĩaria. Andũ a Ngai mũnjĩtĩkĩrie rĩu ũguo ndamwĩra nĩ ibungo ithatũ rũgamai na igũrũ tũtĩe ũhoro ũcio. Wewe rĩu raini nĩ ndamba kwehera nĩ mathaa mathũkire rũgamai na igũrũ inyuothe nginya bamĩrĩ tũine nĩ tondũ nĩ mũĩ Archbishop nĩ endete kũina mũno na nĩ ta ũguo wiki onake we mwene nĩ ainaga raini nĩyo no mũmakie ĩko mũtikũrũgama njugĩte nĩ kũina tũraina na mũndũ aregeire tamba ũtige ta wĩthikĩrĩrie wega kana wĩ sawa yani ngwĩre ũkĩre tũinĩre Ngai ũgathigĩria gĩtĩ ũgaikara thĩ nĩ wega mũndũ ekeyũragia wega ngoro-inĩ yake ndakae kũrana ũira. Sawa ciana cia Ngai nĩ Ngai ũreka atĩa Miriam wa mũthũngũ ũka haha ũguo akũrũgama haha tondũ harĩa microphone ciakuanĩria nĩ irathũkia. Geithia andũ ũcoke tũhere ibungo ithatũ gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩge. Ciana cia Archbishop nĩ egũtigana nĩ aciteithia na nĩ waciona haha anake acio na nĩ wona nĩ anake mena ũgima mwega ũtigĩrĩre nĩ mateithĩka othe raini yagĩre. Twende kazi. Mwathani agocwo mwena wa kĩgongona Bishop na atungatĩri arĩa mekuo. Mũthuri ũyũ ũkomete haha Archbishop nĩ andũgamĩrĩire mũno ndĩ kairĩtu kanini ndĩ Mũkũrinũ na njokire na gĩtĩo kĩu nĩgetha ndĩmũteithie. Rwĩmbo Ngai wa moya mũrathime. Rwĩmbo Josakim. Oroguo Kaitene tumenyete Watani yoyo wito Umete koreano athena Umete kehongo na ine Araiwe twaro hambete Araiwe tuekoya Tole na maithori maige Ona nige ruoro ige Gĩtĩ-inĩ hũra wega ona korwo no kũrĩra marĩrire magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte hũra rwĩrĩ ũguo haiya Ngai nĩ witũ ithuothe
inionele manu makwa ekue Mulungu ere akigongona ine egena kwa othe ona korwo kũrĩ na andũ arũngiĩ manjũthĩrĩirie nĩnjũĩ ngĩũkĩra no nginya rĩtwa hũra rĩrĩ ũguo ĩrarĩ hĩtũ-inĩ ona korwo no kũrĩra ĩnorĩria magĩkeno tondũ Ngai DJ. Asanti. Mwitikire riu twambe tuikare thi tondu uguo niguo kuhana. Na raini iyo yambe ikare uguo ni undu ore mahinda na mathaa mahana. Aini ndina ingi muno. Ni mwamona haha ndinahota kumagweta nginya maritwa. Ndinahota nginya gwika atia no uguo maimira. Na tondu turamona nginya kamera-ini citu Ngai wa moyo aramarathima ugai marathimwo. Matiekaga guteithia igongona riri uguo Tito wa Bethi ni thank you. Ndamuona Apostle Job ndona muma kuo aige othe akina Perezo mwathani aro murathima. Na ni undu wa ndagika iria ngwihoete ndiricoka haha ndenda kwamba kucokia githomo na guku nigetha ndagika icio citikage tondu mugambo ucio ngwetire na ni uhetukire matu-ini ma andu no nyende undu ucio urikika na gitio giki giothe titele Timothy na atuhe rwimbo rumwe nigetha anjehere Bishop wa Mwea atutware ikinya riu ringi. Thank you muno Akenya njui. Ndakena muno oguo mukanite Reverend Timothy thira-ini ni yume yo ni ngugite tondu ngugite hindi ria ndirigweta Reverend Timothy noho nake mutungatiri wa Kenya aliumira tondu hena rwimbo kwaca rwiho ruragwetetwo roira ciothe nĩ cia kũheanwo kũndũ gũkũ kwĩna wendo mũingĩ andũ a Ngai no igũrũ rĩraria na tũkwambia na rũu rũragwo Jesu nĩonire andũ gĩkundi exactly o rĩrĩa wagweta gĩkundi nĩguo mũnjĩtĩkĩrie ndungata ici citũtongorie rwĩmbo rũu na ngũmane microphone yo yerĩ nĩgetha hathiĩ wega reke njuge ũguo ndenda kuga ndĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ mundu wa ndarama ndaraiguĩka online uguo ĩrĩa nĩ kũiguĩka nĩ sawa uguo na no ndĩkĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega rĩngĩ Akorino mũtiũkĩre tũine rwĩmbo Akorino mũkĩrai rĩu ciaca nĩ twanina rĩu nĩ rwĩmbo Wakinya njui reke ngwete kaũndũ gaka tondũ no ndiganĩrwo gweta nĩgetha uge ũguo Akorino aya othe rĩ hena mundu ranjũria atĩrĩ mangĩgacemania mweri kenda kwa Reverend Maina wa Utiziri gongona rĩu rĩngĩgakorwo rĩhana atĩ nĩ rĩega nĩ haha nauga nĩ agwĩtanĩra aiga nĩ agwĩtanĩra nĩ tũkũmenya harĩa rĩini rĩũkĩra sawa thank you Reverend Timothy rekei tũine rwĩmbo Jesu nĩonire andũ gĩkundi akĩambata kĩrĩma igũrũ aikara thĩ atũmwo ake nao magĩthiĩ kũrĩa marute nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe emuoneri mũira mũmĩrĩru arĩtwa itheru rĩake nake agĩtumũra kanua arutane njĩra ya igũrũ arĩa mena hinya mamĩgere makotoka matu-inĩ nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe muoneri mũira mũmĩrĩru warĩtwa itheru rĩa Jehova akiuga gũkena nĩ andũ arĩa matarĩ mwĩgatho nĩ gũkorwo ũnene wa igũrũ nĩ wao Ngai nĩamaigĩire nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe
muira mumiriru aritwa itheru ria Jehova ukenania ria mena girathira mambata iguru na gukena ni andu aria ahoreri maigeirwo igai-ini ya iguru ni murutani munene wa kuruta nduriri ciothe muhoreri muira mumiriru iwaritwo itheru ria Jehova kurathimwo ni aria metha Jehova ni akamaiguira tha ona riama utagirwo thiku makahuna na manyotoke ni murutani munene wa kuruta nduriri ciothe muhoreri muira mumiriru waritwa itheru ria Jehova ni makona uthiũ wa Ngai na wandu aria mataithũranaga magetagwo ariũ a Ngai ni mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe muhoreri muira mumiriru nake waritwa itheru ria Jehova na muigĩrĩrwo igenyo njũru nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Gatũrũme nĩmũigĩire mũcara mũingĩ nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe muhoreri muira mumiriru nake waritwa itheru ria Jehova rĩrĩa andũ othe makamũmena nĩ gũkorwo anabii othe ũguo noguo manyariragwo nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe muhoreri muira mumiriru waritwa itheru ria Jehova. Mũrĩithi nĩonire Adamu ahenio akiumbũra nĩahoka enyia ciarwo aringe yamũhe thĩ mũtwe menye arĩ Iburahĩmu heri wakarute Isaka kĩgongona nĩrĩirwo nĩ Ngai nĩakaheo mũrĩithi ũrĩa ũrũme Isaka wetagwo Jakubu arathimwo nĩoimire mũciĩ agĩthiĩ rũgendo ũgĩtuka akĩrara njĩra-inĩ ndathĩ nĩ Jehova umithĩtio thĩ acoka matu-inĩ rũgamĩtio Ngai amĩnyitĩte kwambata igũrũ na ndũrĩrĩ iria irĩ thĩ nĩwe Mwathani waraika magĩikũrũka thĩ andũ a Isiraeli mũthamaki agaciarwo arĩa matakahagũigua mamũganio na muoyo wa tene kwambata igũrũ na ndũrĩrĩ iria irĩ thĩ ningĩ nĩwe Mwathani waraika magĩikũrũka thĩ
kagwira magathio itarukukurwame. No tuikare thi gutigite ndera Reverend Timothy andehere Bishop wa Mwea angani ariganirwo riu ni agiuke ukatu asante. Hallelujah. Mwena watungatiri othe thengiu ni mukite kumagaria Archbishop na njira nene ari na rithe witu aria tukite mathiko-ini maya ma Archbishop. Ritwa ria Mwathani ringirogocwo. Ndoiga ritwa ria Mwathani ringirogocwo. Thengiu ni undu wa guka na njira nene kumagaria Archbishop Stanley ni muciari wa andu aingi, na ngwenda gwita andu othe aria makoragwo hau kamuti-ini niho ngwambiriria kihumo. Mundu wothe uwi ni ari haria kamuti-ini kana nagera ho kiwanja ni kianyu, tuine rwimbo rumwe tugire baba itu horo. Mundu wothe uwi ni ari haria kamuti-ini niguo ndiroiga kamuti-ini haria Karuivangi kana nakorwo ho niwe ndiroiga oke haha nigetha tuone maciaro maria mutungatiri ari namo. Githe tiguo ndiroiga mundu wothe wanakorwo hau Ngai nginya komoe guku. Thank you baba itu. Ndiroiga andu othe mundu wothe uwi ari haria kamuti-ini muone ni hoimete aya nginya wa Karuru na mutungatiri Bishop Mambo. Githe ndugukiona wira ucio ni munene muno. Ni munene. Yes. Andu aya othe ni aria mahotete guka haria kamuti-ini mukione ati wira uria tukite aya nginya mutungatiri Joshua. Aya ni uhoro munene atia. Yes. Rwimbo na ni rumwe. Ivaurwa ndegeire kanitha wa Filipi tuone ndoro ama yacokagia ngano ngwatanĩro yao kumwenda na mwenda agamuhera gwatanĩra nwetũre na inge gwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro na kũrũĩrĩra mũrĩgwatanĩra na mũkĩnyihagia ũhiga Mwathani Jesũ na mũrute mĩrĩtĩka igongona akamũhoera gwatanĩra rwetũre na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra akĩngoro njega na rĩangĩ wendanie meciragia thĩ mekũinjĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia akamũhoera gwatanĩra nwetũre na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro Mwathani arogocwo ngũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ akamũhoera gwatanĩrwo nwetũre wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũtuĩke tata wa warĩre thĩ yothe ũrũrũre mũrũtũrĩku gĩka maũndũ-inĩ ma thĩ akamũhoera gwatanĩrwo rwetũre na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Amen. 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 Amen.
baba itu ni aturutite gwathika mutikambe guikara thi muhurirwo ruhi ni andu aya maikarite thi muone ucio ni wira na ni maciaro ma mutungatiri Stanley riu ndire na thire na inyue andu akamuteine ndire na thire na inyue riu muikare thi Ngai amwike wega githe ti wega mutungatiri Kibuye acio ni aria twakoragwo nao haria muteine na ni wona niho imite atungatiri hakoima andu Martin ni undu toi ni ate Archbishop almost 30 years ago twina andu acio niguo angeithiria kindua mugai wa githomo na ndehe ndiacokire na thutha ona nie nguthirai ruhi arogocwo mwathani ngugitika muno muthenya wa umuthi ngiruta wira uria angeithirie nigetha njikage atia na ni wega ukareraga arogocwo mwathani tondu anduire mugai wa githomo na nokio ngugaya muthenya wake ni uhoro muritu muno wa mutungatiri uyu na utoguo Martin oiga hindi ria twari Friday ya muico ya Masakaya ni atuheire kanya kuria gwa Kameme na tukiaria kiugo kia Ngai na tugicoka tugitindikiriria uhoro wa Archbishop na tuima na Reverend Dan ndiramenya haria mutungatiri Daniel rugama na iguru guthirai muthuri ucio ruhi akira Martin ni tondu wa mutumia wa mutungatiri Archbishop hangikorwo he handu ungihota kuguthuka thiei nigetha tutigirire mutumia uria ni akatia. Thank you Martin ni tondu mutiahuthirie uhoro ucio na ni tuonete maciaro githe mundu eka wega ndagika wega na ni uhoro wari muritu muno tondu twaima kou nie ndari hakuhe ngue utuko ucio tondu ndoima kwa mundu gwitwo Martin gwa Kameme ndathire ngihingicwo ni ngari ka Gundo Road ngiona ndathie ni nguguthana head on collision na ndakoretwo nda overtake bathi ngiikia ngari mutaro na ni ngugatha Ngai tondu gikuo ti mundu wihonokagia ni Ngai wikaga atia ni Ngai uhonokanagia koguo Archbishop Ezra hindi ro rikorwo ugikaba uhoro uyu wa mutungatiri Stanley ti uhoro muhuthu uguo mutungatiri umwe witu gwitwo Reverend Jane wa muretwo ni Archbishop na ni aturite kanitha-ini uyu mwana wake Sunday onire accident na agika atia so wherever you are Mama Ken Ngai omiririe family yaku na tondu mwanake ucio ni athiete witikia uria mataigaga andu athikirwo ro muthenya oro ucio riu Mama Ken akiona ndekwambia Masakaya no ni tukubanga ona ko no thiku igire tuthie turirithie mutumia uriku kana toguo arogocwo mwathani koguo no wone kiundu kiu uria kirakuanite no ni tugutia Ngai ni tondu uria kwagiriria gwita Reverend Isaac nigetha atuhe history ya mutungatiri gikanitha hari uri Reverend Isaac na tuguthie na ihenya muno tutegute ihinda nigetha oro cio ko wi mwega so Reverend Isaac tumuguthire iruhiri wega aya niyo ndokaga kweheria rigi-ini yogai wa githomo mena Archbishop Muru niyo mari matereva riu nani ngikeingirio asante sana my Reverend Bishop nini wa Martin nini huyo mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe thijiri Ngai Archbishops na atungatiri angi othe ngoda gutikunyiha muno ndi mbere yanyu ni tondu tini ngwagiriire muno ona kana hinjo history muno no ni wega ni tondu wa guthurwo kanya-ini kau ni tondu horo wa mane ati kamuteini ni tumite twiri in fact ni tumite tuigana hari kamuti ga kianda na kamuti ka rugongo na hau ka rugongo niho twaumire nigetha tuthii kanitha-ini mwathani arogocwo na nitukoretwo ndikwenda kwaria maundu maingi tondu wa mathaa na ndi muthomi mugi ndikwenda kwaria history ya kanitha ndimiraihie tondu ni ndaihu andu acio othe mauma haha twari na kamuti-ini in fact no mari horo wa history ya kanitha wa Archbishop Stanley Gicuru no ngwenda kuga atiriri mutungatiri Bishop Stanley wa Gicuru ni athiite makinya mothe maria magiriire gukinywo ni kanitha nigetha akinya haria arakinyite tumuhuriruire wega mahinda mamwe ne makinyire gwikorwo na nditiari nene muno na hau noho ingienda kugweta tu Bishop wakwa wa Mwea mahinda mari maritu muno
ite cieheragio ndikwenda kugweta no weheragia Bishop amwani akumenya ite ciekaga atia na akibisha umuru kanitha ndwathirire ni tondu muthuri uri urugamite haria arugamire kidete agitunyita moko agitwira riu ni guthie na hatiri gucoka na thutha na ndagirie na ngarari na uhoro ucio no kigongona handire na gikiagirira na gikoro kiho nginya muthenya wa umuthi mwathani arogo ucio ninjui mahinda matire ho ningieta atungatiri aria othe amurite thutha uyu makage na makanitha umwori uyu wi haha na makanitha mangi maingi maria athuri amurite thutha ucio nena athinjiri ngai aingi ndikano njitikire tu o athinjiri to me haha marugame tu meke uguo aria mari atungatiri othe mamuritwo thutha uyu mweku mutirugame mukire ho amwe mena guku thiini acio mekuria thutha o wike tu guoko uguo wi hari uri ni aingi amwe matina hota hi gukorwo maumirite haha uguo acio othe mena makanitha kundu gutiganite na ni turatigire twabangwo wega ta cigo iraririo ni Bishop Amwea mahinda ma iyo ni hwai uraugire mundu angagithie ri ni akoragwo akimenya tondu agakiugo angigweta kithiite ungigecariria wega ukona mundu ucio ni aramenya ni areka atia ni tondu before baba itu atuike wa kuhotwo ni murimu kuri cigo nyingi muno araniirie na ithuĩ ta ciana ciake ndingirugama haha ndiciarie ona Bishop Zaki ndangirugama haha aciarie ni tondu turi ahe uhoro na tukagairwo wira o mundu ena wira wake ku kanitha wa the Gospel Church of God mundu wi handa athie ciritie ati ni tondu mutungatiri witu ni akoma ati kanitha ni wathira aca kanitha ni murugamuki na ni uri na andu aria maurugamireire miena yothe ya bururi mwathani aro murathima na mweke mwega marito makwa ni Reverend Zaki Jangi wa Nduati hunjagia gacie itura ritagwo kihara ngai aro murathima guthira Reverend Isaac Ruhiri wega mundu uri ungi gucoka gwita ni chairman uria urari chairman wa committee na muthuri uyu aturite chairman mibango-ini yothe ya Bishop na rindi ria mutungatiri akomire tondu tuonganire ithuothe rucini ruu gutathererukite tugithi tukiiga mutungatiri haria twamuruta twacoka twathie kanitha-ini muthuri uyu acagurirwo enja na riria okire akiuga ndingihota gutuika chairman wa mathiko ma baba ngimwira horera tondu horo wacirwo niki ni athuri arogo mwathani na ngimwira ni ngumunyitirira muthenya ucio na ngitabania maundu na thutha ni acokire kunyita wira na ndikio kugemete utuguthira Reverend Samuel Ruhiri wega karibu sana muthani arogo ucio Bishop wakwa ni ndikoragwo na ihenya ona rinini tondu ndi hande ndauri ucio ngio murore wega muria maku ni magakorwo mahana ugu murie tu tiga kumwitigira murie no muguthaguthe murie maku ni magakorwo mahana ugu arafu na undu wa keri akwa gwi kindu kiangenia Bishop wakwa Amwea ndakenio ni andu kugiginyana tondu guo kuhingicana kuu ni undu wa wuingi ku nikuo guthondekaga igongona ona aria mwikuria bara mwaigua ni mukwenda guingira guku muhinya andu aya biu ucio niguo wega ni njitagwo Reverend Samuel na ndi muhonoku na ni ngoretwo ndi chairman wa occasion ciothe Bishop aneka Bishop aneka ni nderaga wa Bishop wakwa Amwea ngamwira mwagitikira ngirikiririe ona ino ya mathiko no ndacoka ndagia na hinya ni tuthondekete maundu mega andu aya othe urona guku othe guku guo urona nginya Martin wa Janet ni committee iri irari kwetumite othe moke guku ithe to wega gukimatambura o haria mari tekidi matambure akwa turari nawe committee-ini ukatu tondu no ithuĩ turirigia guku tukiri hahama na so kai taha ni wega tukihaha ithuothe turari na aiganona good na Bishop Amwea bado no waho nditi wega ndimagwetwo maritwa tu magikaraga thi tutikarakaria Bishop na no yarakara oya muthegi mundu ni megwika ati turenda iri irari ya Nairobi committee ya Nairobi aya matitamburagwo muno ni Bishop uyu wetagwo Bishop Muru
nĩ ũrarĩ vice chairman ndakũgwetwo gacomoka ũgaikara harĩa wagĩrĩire onawe comoka. Ũyũ nake nĩ ũrarĩ secretary witũ mwanake mũnini no ena mũtumia onawe comoka. Ũyũ nake nĩ ũrarĩ secretary witũ bado me hamwe na ũcio Ngai amũrathime nĩ mũrutĩte wĩra mwega nawe comoka. Ũyũ nĩ mũtumia wene Ngai arogocwo nĩ mũtumia woyũ na aya nĩo tũrathurĩte nĩgetha marũgamĩrĩre family nĩgetha kwĩrĩ igothe tũroragia kĩa family aya nĩo matũroragia. Ngai aromũrathima na inyuĩ na mũngĩgeta na mũgokĩrwo ũkaha maitũ witũ. Rĩu ũyũ no nginya twarie ciake. Ũyũ nĩ ũrarĩ turecara witũ na akoretwo arĩ turecara Kenya ng'ima kwĩna magongona marĩa mothe makoragwo me gũkũ tondũ nĩ mũtumia mwĩhokeku na mwega. Arĩa marĩ mathiko kwao twerirwo baba wao nĩ ainũkagia airĩtu mwanake na gũtirĩ kĩũrio na kĩmwe oririo nĩ mũndũ. Koguo wĩhokeku wa baba wae ũgĩũka kũrĩ mũtumia ũyũ. Na nĩ ngũmũria Ngai akũrathime na tondũ nĩ ũtũigagĩra mbeca oyai moko na igũrũ muge arogĩa nyingĩ biũ. Arogĩa Ngai akũrathime. Nake ũyũ nĩwe mũiguithania ũgĩgakorwo kwĩna ngarari kwanyu kana kwĩna haro mũgeta mũtumia ũyũ nĩwe ũiguithanagia. Ngai arokũrathima. Acio nĩo tũrarĩ nao. Ngwenda njuge o tũmaũndũ twĩrĩ tu. Njuge niĩ nĩ wega tondũ baba witũ nĩ ahurũkĩte. No nĩ ngwenda gũkĩra ũcio ũngĩ mũne general witũ ũmwe nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Tũmwĩre general ũmwe witũ nĩ arĩkĩtie gwĩka atĩa. No Ngai ũrĩa ũheanaga no gũtũhe general ũngĩ. Mũthuri ũyũ Archbishop hamwe na family yake mam harĩa Ngai nĩ mwega nĩ ngenete tondũ nĩ ũgĩte hinya na nĩ ũkĩũĩ nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ũratigirwo na mũriũ ũgũkũrora. Mũtumia ũyũ mũrona haha Archbishop wakwa ũka nĩ njũĩ harĩa ndĩ ndwagaga ũka haha ndĩ gĩũke ho kĩigue wega tondũ noguo ũrakĩenda. Mũtumia ũyũ wĩra ũrĩa ũrarutirwo nĩ mũtumia ũyũ wĩra ũrĩa ararutire ti kũmũgana ndĩramũgana. Martin witũ ũyũ nĩwe mũtumia wa mbere kuona ahamĩte gwake agathiĩ gĩtanda-inĩ magaikare hamwe na mũthuri wake. Horerai mũtumia ũyũ rũhĩ rumwe wega. Agatiga twana twake agathiĩ gũikaraga kũu. Na niĩ rekei ndĩmwĩre na niĩ no mũrabatara kũhũrĩra rũhĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ararĩ na niĩ nĩ niĩ ndĩratigĩtwo ndorage ciana. Nĩguo kana tiguo? Nĩ horo wa ma. Nĩ niĩ ndĩraroraga ciana ciake na gũtirĩ ona kamwe karahĩtanire no gakũrĩ. Ũguo na niĩ ndĩ mũthuri mwega na ona inyuĩ mũgakĩnjagũraga ona baratha nene na nginya kũrĩa kũnene twendarũgamĩrĩra. So Ngai aromũrathima. Angĩkorwo kwĩna kĩũria gĩothe kĩrĩ batara kũũrio kĩgiĩ bamĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩtikorio mũndũ ũngĩ njũrio arĩ niĩ. Niĩ nĩ niĩ ndĩna ciũria ciothe na maũndũ mothe nĩ niĩ ndĩnamo tondũ niĩ ndĩratugurirwo kwaragĩrĩria bamĩrĩ ĩyo. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Amen. Tũgũthĩre chairman rũhĩ rwega. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ngwĩta nĩ mũrata wa mũtungatĩri na nĩ matwaranĩte rũgendo. Ona hĩndĩ ĩmwe Archbishop the late akĩruta ũira akiuga atĩ mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa na ko ti mũhiku na kona niĩ ndihikanĩtie no njĩke atĩa. Tũgũthĩre Reverend Jane Wacege rũhĩ rwega oke nĩgetha arie ta mũrata wa Archbishop. Thank you muno atungatĩri othe na ngathĩ ciothe. Nĩ ningĩ ahikirio nĩ Archbishop Stanley korwo ndiarĩ na Cege. Ararĩ mũrata wakwa mũno na mũrata wa family yakwa na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ararĩ naguo igũrũ rĩa andũ othe akũrinũ na andũ matarĩ akũrinũ, andũ ahonoku na andũ matarĩ ahonoku. Nĩ araheaga andũ othe kĩande gĩa kũrĩrĩra na akamba ũtungata wa mũndũ wothe ũrahunjia Ngai. Koguo nĩ tũraigua tũrĩirwo nĩ mũrata gĩtugĩ mũthĩnjĩri na mũndũ ũraheaga andũ othe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Nĩ tũtwaranĩte nake gathabarĩ o kanene ma
athĩnjĩri Ngai aya Bishop wa Mwea nĩ moĩ ũguo na andũ angĩ me haha nĩ moĩ, na ti haha arora thutha o kuma harĩa kĩambĩrĩria. Koguo nĩ tũrakena tũgĩ-celebrate mũtũrĩre wake tondũ nĩ tũramenya njĩra ĩrĩa athiĩte ndĩrĩ iriga. Koguo nĩma nĩndacokia ngatho itekwenda kuoya kahinda nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka njarie, na njuge atĩrĩrĩ, nĩma toro ũyũ gũtirĩ mũndũ tangĩũkoma angĩkorwo Archbishop Stanley nĩ araũkomire. Ngai aromũrathima. Amen. Tũgũthĩrei mũtungatĩri rũhĩ rwega na areka ũndũ wa goro mũno, tondũ mũthenya ũrĩa Archbishop amũragwo ta Archbishop nĩwe wamũkomboreire ngari ĩtagwo V8, na rĩu ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ aroiga ndangĩahotire hĩndĩ ĩyo na aremwo hĩndĩ ĩrĩkũ. Ugai Ngai amũrathime. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ngũcoka kũrũgamia ta mũrata nĩ Archbishop Mũrũ, tondũ nĩ maratwaranaga mũno na nĩ marathimaga nguo ihanaine. Rĩu ndiũ nũ ũkũrecruit nĩgetha ongerere wa Thiomo ũkũrecruit mũtungatĩri Victor. Haya, ndeto ĩkĩrĩ njega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njiko na ndũkanjĩre thiĩ. Stagwo Archbishop Mũrũ na kĩrĩa gatũma njũke na wa Thiomo. Ũngĩronire Stanley ahiũka, nĩ ũngĩronire Victor wa Maringo, no coke wone Mũrũ. Mwathani arokumio. Koguo twarũgama haha twĩ hamwe nake. Njuge ndĩ mũrata wa family ĩno. Na mũrata wa Stanley mũno. Na rĩu tondũ nĩ athiĩte ahurũke ũhoro, nĩ tũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa aratũtigĩire. Kĩrĩa gatũma njũke na mũthĩnjĩri haha nĩgetha nake aria kiugo kĩmwe tu na kamenya twatigwo nake rĩu kĩgucie thogithi turute wĩra wa andũ atatũ ũrĩa tũragayanaga. Rĩu niĩ twĩ nawe tuongerere wa Mwea ho na tungatĩria yangĩ wĩra wa Ngai ndũkae gũkoma. Asanteni sana. Thank you. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Jesũ nĩ mwageithĩka. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter, akũrinũ manjũĩ Peter wa Maringo, Bishop Peter. Na niĩ nĩ nguga nĩ thengio nĩ tondũ wa kanya kau ndonerwo ga kuga ciugo oro icio igĩrĩ kana ithatũ. Mũtungati Stanley o ũguo Archbishop oiga twatigirwo nake, twahunjagia tũrĩ anake, na hĩndĩ ĩrĩa twatũrĩte thĩinĩ wa kanitha tũtarĩ atumia. Niĩ na mũtumia wakwa tondũ arĩ mũnini mũno na mũtungati ũrĩa twarĩ nake, rĩu tũkĩrana nyambe ndeke mũtumia mũirĩtu ũcio anenanenehe, no ngĩcoka ngĩona nĩ kũhenereria arenda muoye. Rĩu niĩ ngĩguthũkĩra ona gĩa kairĩtu kanini karĩ ka mĩaka 15 na karĩ o gũkũ ũguo, tondũ ndonire rĩu mũtungati rĩu nĩ ekũndunya. Rĩu twatũrĩte ũguo tũrĩ anake tũkĩhunjia hĩndĩ ĩyo mũraiga tũmĩtĩ-inĩ nĩ ithuĩ na mũthuri ũgwĩtwo Jeremia ũtarĩ gũkũ, nĩ ithuĩ twatũrĩte hau tũmĩtĩ-inĩ. Ngĩcoka ngĩthama hau ngĩthiĩ itũra rĩa Maringo. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Gũthĩrai atungatĩri acio rũhĩ rwega. Thengio mũno. Hĩndĩ ĩyo maigua tũmĩtĩ-inĩ twarĩ niĩ Victor wa Maringo na Stanley na Jeremia na Jakubu Njoroge, twarĩ ingĩ nginya Julius. Ngai aromũrathima mũno, wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere tondũ Stanley nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Tũtigakome tweka ciĩko ta icio, wĩra Ngai nĩ kwagĩra mũno. Gũthĩrai atungatĩri acio rũhĩ rwega na watungatĩri othe. Rĩu tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ atungatĩri othe. Tuheo rwĩmbo Stanley Archbishop arendete mũno, rugaga gĩtĩ gĩtheru kĩa Jehova kĩa ũnene ũrĩa wĩkĩte atĩa, nĩgetha twaina rwĩmbo rũu tũigue atĩ atungatĩri nĩ twarĩtie, tondũ ti possible ũhoro-inĩ wa kwaria ithuothe, kana tiguo. Gwĩtĩkĩria o Bishop elect Maina, Reverend Maina wa OTC niwe ũgũka nĩgetha tondũ nĩ agwetwo nĩ ũndũ wa igongona atũtĩtĩrithie atĩ nĩ mweri 9 harĩa bypass, githĩ tiguo, na tũigue nĩ twanyita itemi ithuothe, kana toguo, nĩgetha tũthare mahinda nĩ ũndũ wa mũtungati witũ. Gĩtĩ gĩtheru Reverend Timothy. Gĩtĩ gĩtheru kĩa ũnene gĩa cira ũrĩa tũire ũigĩirwo ndũrĩrĩ ciothe na iru kana mĩario ĩgĩthamaki wa Jehova ĩna ndakagwo na indo no thingu na kĩoto na ũhoro
Yes, thank you muno atungatiri ni guka kumagaria mutungatiri before Reverend atwaririe he kairetu Archbishop ajiraga nyumagarie o twathie handu akanjira na nigakinyaga na nigakinyire biu tondu ona gaturaga gwakwa twathiaga na yuthi aria mekuririkana makoiga your sister esa we nawe riu acokire kumenya ti my sister ndirakimenya haria ari my sister ucio ukana haha uguo githe ndehokeirwo kairetu gaka ni Archbishop tondu igaga ni ka my sister tondu maceraga na my sister riu nona ni andeithirie riu anjiraga yuthi tukiumagarania koiga your sister sawa ucio ni ugutigara ni akathia riu na nie ngikihokeka na undu wa ciugo cia muthinjiri Ngai riu ngikijia kairetu geithia andu guo. Praise God. Bwana asifiwe. Murega na ndi mwega ni ucio kairetu na ni ndagikinyirio Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa kwirutira uyu arari baba witu na ni turathia kumurora muno. Bwana asifiwe. Na ndi mukenu muno ni tondu wa ungano uyu wa Ngai ni tondu wa uguo mwitikirite guka tumumagarie Ngai amurathime na mwende. Yes, riu kau ni ka my sister kari Archbishop ajiraga njike atia riu nie ni wanyitithirie raini iyo riu na ndeto ni nje riu tuguthirei Bishop elect Reverend Maina wa UTC ruhiru wega. Asante. Thank you. Mwathani agoco tungatĩri aitũ othe Archbishop na ngathĩ ciothe iria ciĩ gũkũ nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Acirika Mwathani agoco njĩtagwo Reverend Maina wa UTC na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manjĩroragĩra mũthikagĩrĩria mũrathimagwo mũndũ ũthikagĩrĩria nyonia na guoko ũguo nĩ othei. Thengiũ mũno Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga o toguo mũtungatĩri wa Mwea atwĩra ndarĩ ũmwe harĩa kamũtĩ-inĩ na mũtungatĩri ũyũ nĩ atũrerete wega na gũtuonia njĩra na nĩ atũkunyaga rĩrĩa twahana ta tũngĩũra. Koguo tiga nĩ mũtungatĩri ũyũ ndiũ ingĩhana atĩa ona ndiũ ingĩrĩha. Koguo nĩ arutĩte wĩra mwega mũno ĩtiguo. Na ngamenya twĩna nyina wa Mũthoni he hĩndĩ twagaga gĩa kũrĩa tũkagĩra kwa Archbishop tukona gĩa kũrĩa mũthenya ũcio. Na njuge family ĩno o ta ũrĩa mũbĩa augire nĩ kũrĩ hĩndĩ Archbishop arakoragwo na thĩna mũingĩ mũno na nĩ ngũririkanaga hĩndĩ endaga kũrengwo kũgũrũ nake akiuga okorwo nĩ ekũrengwo kũgũrũ kaba akue na nĩ kwendagwo mbia nĩgetha athecwo cindano ĩrĩa kũrigĩrĩria arengwo kũgũrũ. Nĩ twageririe ona acio maima hacio maragĩta kamũtĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ tuonire. Twarutire 40 niĩ na Senior Amos. Ithuĩ twarutire mbia icio tũkĩrigĩrĩria arengwo kũgũrũ. Koguo nĩ wega andũ a Ngai rekei twendane na gĩthomo gĩkĩ twaragio ũhoro wawe mũreke tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe ĩtiguo. Niĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ kwenda kũmwĩtĩra igongona ndĩnarĩo ya kwamũrwo gũtuĩka Bishop na tungatĩri akwa inyuothe haha ũguo ndĩramuona mũngĩgoka mũgemie igongona rĩu nĩ ngakena na nĩ ngwenda kũmũthereria kĩgongona kĩu. Nĩ njũĩ akorinwo matihutagia ngũrwe no nĩ njakĩte na mbia cia ngũrwe. Ona kũrĩa mũnjĩtaga harambĩ ndĩmũrehagĩra o cia ngũrwe. Kĩrĩa ngũgũragĩra gĩa kũrĩa no cia ngũ na no niĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya njĩtĩkĩrĩtio kũrĩithia ngũrwe ndĩ mũkũrinũ
na nä njä kä te maå ndå maingä må no na gä thomo na ngå icio na rä u ona bamĩrĩ ĩno ya Bishop Stanley nä ngå manengera broti ä rä a megwaka na nä mbia cia ngå rwe rä u akå rinwo aitå må bä å menye å rä a tå gwä ka tuone mbia cia gwakithia na ndikå må nengere kå ndå thä inä arä thiaga na nduthi ngå må nengere broti å ndå arona bara arona ngari harä ikä hä tå ka tå tikå må twara kå rä a maboko tå tikå matwara maboko maboko na kå u nä kå raihu må no maboko tå tigä ire bita na matini na å horo å cio kä rä mwega koguo må tungatä ri Johana Gathe na Reverend Jane wa Waithaka na Bishop wa Mwea twarä kia maå ndå maya kwahorera wega harä a Njirå nä ngå manengere broti ya 50 by 100 na broti ä yo tiga broti ka mbia nini nä broti angĩendia milioni 3 koguo ti kwendia no angĩona ti hega kwenda hangĩendie rĩ niĩ ndakũnengere kĩndũ ndingĩgwatha ũrĩa ũgwĩka koguo nĩ wega tũkanyitanĩrĩra tondũ mũtungatĩri ũyũ nĩ andutĩte kũndũ kũnene ũndũ ũcio ũngĩ kwenda kuga mũngĩgoka mweri 9 nĩ ngakena na tondũ niĩ ndiĩ mwĩtani mũno Sunday ĩno tũrathiĩ ndĩna kaharambĩ oro kanini ngagwetha mbia cia budget na mũngĩgoka nĩ ngakena etiguo mũtungatĩri Njoroge mũngĩgoka nĩ ngakena mũni support tondũ mwanjĩta ona ni nĩ njũkaga hau ithe ti hega mũgoka biũ kwa wĩingĩ nĩgetha nyone akũrinwo aingĩ njigue ndakena na andũ aingĩ no gwagĩũka tene tondũ mũĩ magongona makwa nĩ mokago mũno na andũ nĩ maingĩhaga mũno na ndikwenda tũrĩa gwathire tũkĩhingũra kanitha ĩrĩa nene yarĩ nja ĩtiguo tondũ kanitha witũ ũkuaga o andũ 2,000 rĩu andũ aingĩ marĩ nja koguo mũgagĩũka na nĩ tũgakena na njoke njuge kĩa mũico gĩkĩ na ũnjĩtĩkĩrie kĩu ti kĩa ũnabii kĩu nĩ kĩa maũndũ ma gũkũ thĩ niĩ nĩ niĩ chairman wa akũrinũ arĩa matathire kũrĩa State House na arĩa matathire kĩbereke nĩ niĩ chairman wao na nĩ ndamerire matigathiĩ twambe tũthime kũrĩa kwĩna Ngai na nĩ tũragĩire na mũcemanio na tũrona mahoya marĩa marĩ na Ngai nĩ marĩa matongoragio rũgama Simon nĩ marĩa matongoragio nĩ mũhecimiwa Simon wa Mwea na kũ ithuothe nĩkũ tũgwĩka atĩa no nĩwe tũgũtua mũtongoria wa kũri tondũ andũ arĩa twathurire ti andũ ehokeku na matongoragia kũrinũ na matirĩ kinya gũkũ mathiko-inĩ maya tũkarigwo matongoragia nĩ mũramona gũkũ wĩra wao no kũrĩa mbia tũtiaragia na guoya njoke njuge o ta ũrĩa mwĩriro mwambe mũmenye kĩama kĩrĩa gĩtũtongoragia gĩtagwo Ngecaca na nĩyo tũkoragwo rungu rwayo na githĩ tiguo mũgũnda ũrĩa ũraneanirwo ndwandĩkĩtwo Ngecaca wandĩkĩtwo Israeli akũrinũ koguo tũtirĩ na mũgũnda hanini mũmenye tũtirĩ na mũgũnda wa kũrinũ reke twarie ma tũtirĩ na mũgũnda na mũgũnda ũcio ũkarigia na kanitha wa mũndũ mũcoke mũmenye mũgũnda ũrĩa tũnengeretwo kũrĩa waheanĩtwo nĩ Uhuru koguo Peter mwĩna Martini thiĩi mũtwethere mũgũnda kũrĩ President Ruto tondũ ũcio nĩ wa Uhuru thank you haya na nĩ mwendete ngũĩ andũ aya ngũĩ nĩo mwendete rĩu rĩ andũ mendete ngũĩ andũ nĩ mendete ngũĩ mũno nĩ ngũĩ ĩkaga atĩa yagaga rĩu rĩ haya nĩ gĩcoke mwatũ nĩ ngũgĩa na ihoya rĩmwe njuge atĩrĩrĩ akũrinũ methane marĩ kĩ tondũ ndeto icio rĩu irario itingĩteithia Bishop Hosea tondũ ti mũkũrinũ mũtungatĩri Simon Joshua Simon Bishop ndeto icio no igũteithie koguo twethane ithuĩ tũhingĩrwo handũ kana tiguo tume hau na kĩ otherwise mahinda maya mangĩ ma gũthima na icoka twĩke atĩa tũtige arogocwo mwathani no tondũ raini nĩ wakĩonania na mũtungatĩri Maina nĩ oiga kũrĩa tũrorete rĩu tũkĩrore kũ wakamũiria ningĩ tũgĩe na ũngĩ wĩna mũthĩ tiga rĩu Bita wĩna mũthĩgi wakwa rehe mũthĩgi wakwa Bita rehe mũthĩgi wakwa Bita rehe mũthĩgi wakwa ta rehe mũthĩgi wakwa rehe mũthĩgi wakwa rehe mũthĩgi ni
Archbishop Stanley arathiaga na muthigito uriku na nikio njukire naguo arogocwo mwathani nigetha kuoneke maundu ni meku atia no riu tondu ake vita ni my brother ndamba kumuhi kana tiguo na ni ndona ni araurumia riu vita unjethe tondu riu na ithue murengo witu ni ithue tuyo uria mithegi ikaga atia na nikio turaheire mutungatiri Simon Muthi no horo ucio ni mwega githe ndeto ti njega no horo ucio kiri mwega otherwise maundu mau mothe ni mega no tumabangire kana tiguo nigetha gutire na bara no rindi ria mundu angeria na emotions no kuonekeka kwinaki no horo ucio kiri mwega koguo vita wira ucio mwatumwo na Martin riu mukirore nigetha horo ucio wike atia no riu ndeto icio ri ndeto icio itiganwo naki ndeto icio itiganwo nacio nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai arogocwo mwathani ngwenda turehe Bishop Zack mutungatiri uyu niwe mararutithanagia wira na Archbishop na eni muguthira iruhiri wega na arehokerwo ona igongona rirari kuo hindi ria mutungatiri arahotekete muno arogocwo mwathani aramugeithia aramwira thi urute wira uriku to kwina andu angi na wahugui mona mutungatiri ati ni arwarire makoiga githedi onaga uria kaga akambia gwika atia atarehe muthe ugai mutungatiri uyu ni wa bata tondu ni rutha ahei akiruta wira uria hairwo ni mutungatiri turakiona ni wega atuihurire na atuhe mugate muthenya wa muthe tumuguthira ruhi. Thank you. Njĩtagwo Bishop Zakaria Kimani wa Macharia nĩ honokete na ngaiganwo nĩ wega wa Ngai. Turatungataga na Archbishop Stanley ndĩthĩ wa maguta make na mũndũ ũrĩa arahũthagĩra magongona-inĩ maitũ mothe na ndikwaria kwa ihinda iraya tondũ wa mahinda maitũ ũrĩa maikarĩte na nĩ ngwenda gũtĩa igongona ria Archbishop nigetha rithie wega tutingirahotire gwithikira baba witũ na nikio turetikirire guthura atongoria aria membere itũ nigetha matukinyukithie nigetha na ithuĩ tugakinya hau mari umuthi ngwenda kwaria uhoro wa mundu ni ndatonya riu kihunjio-ini ngwenda kwaria uhoro wa mundu na nguririkanie onawe wikarite thi wi mundu ucio muriganitie nake nguririkanie onake ni mundu mwathani arokumio na ngiaria uhoro wa mundu he muini nyendete muno witagwo Muigai wa Njoroge augire tutikaranagia na andu tondu ni uria makiriega tuikaranagia nao tondu ndungihota guikara wi wika ta nyamu undu uria mwega no mundu erute guikarania na mundu uriko mwathani arokumio na nikio ndauga ni ngwenda kwariria andu na hihi ni ngukwariria we umuthi wi haha ngwire mundu ahuthikaga guteithia mundu ucio ungi na ni mundu ukinyangagira mundu uria ungi mai akaringa na ni mundu utumaga aria othe manakua na undu wa kwita meitaga tondu ni kuri ciugo iraririo ni mundu uguo ni ngwenda wihuge mundu muno tondu mundu no arie ciugo ingituma we wimene na ciugo ingituma wiagire mwihoko wa gutura na hindi ria mundu wothe arikia gukua abataraga mundu ungimumiriria ritwa ria Ngai rirogoco ngwenda kuga ati ona Jesu witu he rwimbo ruinitwo ni Archbishop augaga ati Jesu umire iguru agiuka kuhingia ciraniro iria eranĩire na ithe wao no kibungo kiria ndina bata nakio umuthi ni atiriri oka guku thi ni amenirwo nia ni anyaririrwo nia akihurwo nia uguo mundu wothe wi guku ahuraga ucio ungi na gutire mundu wi haha ukoretwe ena thina umanite na kuri nyamu thina wa mundu umaga o kuri mundu uri ungi hello na hindi imwe Jesu
agĩcũthĩrĩria arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa amenyire matukũ make ma kũrĩkia wĩra nĩ makinya, amehereire. Ciugo cia Ngai ciĩ thĩinĩ wa Johana 16. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro nĩ ngwenda gũthomerwo. Ehereire arutwo ake agĩthiĩ haraya nao, na ikara thĩ. Ndamakire mũtungatĩri wakwa Paulo nĩ kũrĩ egũtiga arutwo aya ake. Amakire tondũ ekũmatiga kũrĩ andũ. Akĩanjĩrĩria kũrĩra, na arutwo mathiĩ harĩ we makore na maithori. Amerire ciugo ici tondũ nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ, inyuĩ ngũmũtigĩra a kanitha ũyũ wa Gĩkũrinũ tũkaũtiga ha? Jesu akĩrora akĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya akwa nĩ hanga matiga. Na nĩkĩo akinyire handũ agĩita maithori, arora andũ arĩa akamatigĩra. Arutwo ake mathiĩ harĩ we, amerire atĩrĩrĩ, angorwo nĩ harĩ mũndũ ũkinyĩte Johana 16 kamũhari ga 16. Mũhei Mike ĩyo ĩngĩ. 1, 2. 16. Iraria kahinda kanini na mũtirĩcoka kũnyona. Ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Tondũ wa ũhoro ũcio arutwo ake amwe makĩũrania atĩrĩ, nĩ atĩ ũguo atwĩra atĩ kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona no mũkanyona. Na atĩ nĩ ũndũ gũthiĩ gwa ithe witũ. Magĩkĩũrania nĩ atĩ ũguo ekuga atĩ kahinda kanini. Tũtikũmenya ũrĩa ekuga. Nake Jesu akĩona atĩ nĩ mekwenda kũmũria, akĩmera atĩrĩ, anga nĩ ũhoro ũcio mũkũrania, ũguo ndoiga. Kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Thoma twendi. Ndacoka kũmwĩra atĩrĩ omoma, inyuĩ mũkarĩra na mũcakae, ĩndĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũkena gĩgakena. Inyuĩ-rĩ, nĩ kĩeha mũkaigua, ĩndĩ kĩeha kĩu kĩanyu nĩ gĩkagarũrũka gĩtuĩke gĩkeno. Kamũhari ga 22 ũrĩkie. Ona inyuĩ nĩ kĩeha mũkĩrĩ nakĩo rĩu, na nĩ ngamuona rĩngĩ, ngoro cianyu ikene, na gĩkeno kĩu mũkagĩa nakĩo, gũtirĩ mũndũ ũkamũtunya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wĩira ũrĩa Jesu arenda kwĩrutĩra arutwo ake, akĩenda kũmonia atĩ rĩu nĩ ngũmũtiga, agĩkĩmera kahinda kanini nĩ ndĩkorwo na inyuĩ, na kahinda kanini mũticoka kũnyona. Na arutwo ake makĩũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo akwenda gũtwĩra? Nake Jesu akĩmahũgũkĩra akĩmera atĩrĩ, anga nĩ ũhoro ũcio ũkũmũthĩnagia? Akĩmahe ũhoro na ngerekano akĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũritũ nĩ aiguaga kĩeha, no kĩeha gĩake nĩ gĩthiraga hĩndĩ ĩrĩa ekũgĩa, na akariganĩrwo nĩ ruo rũrĩa auma naruo. Kamũhari ga 22 gatwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ kĩeha rĩu mwĩnakĩo, no kĩeha kĩanyu nĩ gĩgũka kũgarũrũka gĩtuĩke gĩkeno. No nĩ atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa ngũmũhe kuma ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũkahota kũmũtunya. Ĩra ũcio ũngĩ kĩrĩa ngũkũhe ũmũthĩ, kana kĩrĩa Ngai witũ aheanaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtunya. Andũ no nĩkĩ gĩatũmire arie maũndũ macio? Tondũ andũ nĩ atunyani. Halo? Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩgũtunya. No tũtunywo mũgũnda, no ũtunywo ciana, ũciarĩte mũhĩa, na ithiĩ kwa mũthuri ũngĩ na imwĩtage baba. No ũtunywo mũtumia ũrĩa wendete mũno,
uria murathiaga nake munyitanite ciande na rucio muone ahetukite na mundu ungi tondu andu ni atunyani. Jesu akimwira atiriri ati kiria ngumuhe umuthi gutire mundu ukamutunya tondu andu ni atunyani na no magutunya indo ciothe iria we nacio mubia. Na umuthi kiugo kia Ngai kirauga atiriri kiria Ngai witu atuhaririirie na gutuhe gutire mundu ukahota gututunya. Mwathani arogocwo. No murigo ndiraria oru wa mundu muria atiriri itugugiikarana kiria ndirenda kurikia nakio ni kuga atiriri caria mundu mwihokeku. Haleluya. Uria we ungiona ni mwihokeku, mundu ungihe thiri ciaku, mundu ungira undu waku na ature ahithite hitho iyo. Tondu ona iguru ri ithe Ngai ndakithurite athuri 24 aria Ngai arorire akiona ni ahokeku. Na muririkane atiriri kuria iguru ni kuri tunyamu twetagwo turumbeta, ni kuri macoro na ni kuri mituriru. Na ithu akorino kana Kristiano ni tuwe ati hindi ria karumbeta gakahuhwo aria aku ni gwika atia. Uguo andu aria Ngai agithura andu ehokeku titaya meguku matangihuha karumbeta oro uguo. Nwe niki tondu ona tha ici ndirarora ngona andu aria othe mokirite mbere yakwa ngarigo kai matarehoka andu aria marathondeka maiki ici. O mundu arokira akagambia uria ungianengerwa akagambia na kugutha tondu ikorwo iguru niwe wikuo. Nikio Ngai athurire athuri 24 aria we arorire akiona ni hokeku na akirora andu aya matingijika uru ona andu aya matingihuha karumbeta ihinda ria koreta na kinya tondu mumenye kuu maikaraga nikuo karumbeta kare na umuthi kangihuhwo ithuothe akirora mundu mwihokeku. Na rikorwo no kuoneke mundu mwihokeku kanitha-ini witu, na rikorwo andu aria mena iramba kuoneka mundu mwihokeku. Mwathani arokumio akirora athuri acio ona umuthi matire menda kumenya ati tondu ke haha ri gakagamba atia na no nyiginya inyuĩ mwanengerwo mukauga mic test. Muthukitie githomo giki ona riu takai ndimwariria hanini kianjiriirie kwaga wihokeku nginya makanitha-ini maitu thiini tondu tumire nie na mutumia wakwa no twakinya haha tukakora mirango iri tondu mutiratwihoka nie na mutumia wakwa na twauma nyumba tutwaranite tugakora mirango iri wa thuri na murango wa atumia. Oho tugacoka tugakora atiriri ati riu kwina mwena wa thuri na mwena wa atumia na no murariganirwo atiriri twauma no turiinuka tondu mutiratwihoka. Tiga uguo ona cioro ri na ni cia kanitha na itithiagwo oro uguo ri ni kuri kia atumia na ni kuri gia athuri. Anga meciria maitu mararorwo makona to makinyu tondu no korwo guthiaga bata. Haleluya. Mwathani arokumio tume au tuthie mathibitari kuri andu mathiaga ni tondu wa thina, kuri andu mathiaga ni tondu wa ruo. Kwina thibitari ya arume wodi na ni andu arwaru, kwina wodi ya athuri na ya atumia tondu ndagitari aria mekou matirakwihoka onawe, matirakwihoka onawe murwaru, matirakwihoka onawe murwaru tondu maya guthie na hau ukorwo murimu waku ni weheriria makore ni uthecirire uria ungi cindano. Halo Mwathani arogocwo
tuikai andu ehokeku mĩciĩ-inĩ gũkaga andũ ehokeku atĩ mũtumia angĩkorwo nĩ umagarĩte ndangĩkorwo ena thayũ akĩigua mũthuri wake na nĩ mũthuri wake nĩwe wĩ mũciĩ arera atumia arĩa angĩ Ngai nekei hiũhe tondũ ithe wang'anire mũciĩ tondũ ndarakwĩhokera ona ciana iria we mũciarĩte nake. Tuikai andũ ehokeku. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tuikai andũ ehokeku. Maũndũ-inĩ maitũ mothe tũtuĩke andũ ehokeku. Ona kĩrĩa gĩothe twaheo twĩhokeke nakĩo. Ĩro ũcio ũngĩ wĩ hakuhĩ wĩhokeke. Hallelujah. Ngai witũ ndakĩmũrathime. Amen. Yes. Paulo inoka mena varanava mae kinya kuria tumothe eto wake mayothe ohoro ama na kuvumurira magogola yake andore suo cia Simeoni zitugatire igwe igetina kia nyumba iyo Kio Jesu akĩire andũ maũndũ-inĩ kamena varanava magĩkinya kũrĩa tũmothe tũrwake mothe oro wama Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe igothe Simeoni zitugatĩre igwe igĩtina nyũmba ĩyo Kio Jesu akĩire andũ othe maũndũ-inĩ kamena varanava magĩkinya kũrĩa tũmothe tũrwake mothe oro wama Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe igothe Simeoni zitugatĩre igwe igĩtina nyũmba ĩyo tuonererie ndungata ya Ngai moko tuge Ngai amuongerere oguũrio tuge Ngai amuongerere hinya na Ngai amũrathime gũtirĩ mũndũ wainuke mũhũtu rĩu tũthiĩ o mũndũ ethondeke nĩgetha ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku tociora tondũ tocioraga githĩ ti mũndũ mwĩhokeku ũraga mũthamaki wathamakĩte America oigaga be the change you want kana tiguo rĩu rĩ kũrethwo mũndũ mwĩhokeku no wagĩte kwĩhokeka tiga kuga nĩ niĩ uga nĩwe kana tiguo uga nĩ niĩ nĩgetha ũhoro wĩke atĩa rĩu rĩ tarora ona kũrĩa igũrũ naguo rĩ ti araika othe makahua karumbeta nĩ mũraika ũrĩa mũnene arogocwo Mwathani koguo Ngai nĩ abangĩte tondũ kokanĩirwo mũndũ tũngĩana ticwo kaingĩ no Ngai witũ nĩ mwĩhoke Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thengiũ mũno Bishop nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia ndingĩaga kuga atĩ Karango wa Mũraya gũkũ mũgũthĩra irũhĩ wega nĩ tũrĩ na mũheshimiwa Thuo Mũngwana mũgũthĩra irũhĩ wega tondũ mwakoretwo igongona-inĩ na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ngwenda gwĩtĩkĩria mũtungatĩri Amos Senior tondũ andũ marĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ marutaga kĩ mũhothi kana tiguo nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega nĩgetha ũkĩhotha ũririkane ũhothe ningĩ wĩ mũndũ mwĩhokeku tondũ ona hau no haraga kĩ wĩhokeku kana tiguo tũgũthĩre Senior rũhĩ wega. Karibu sana. Bwana asifiwe. Ndaigua mwĩro mũngũthĩre rũhĩ wega ndinaigua rũgũtha wega. Athĩnjĩri Ngai anene bishops na atungatĩri ngathĩ ciothe Mwathani arogocwo. Ugai wega Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ njĩtagwo Senior nĩguo andũ mamenyere kũnjĩta rĩtwa rĩakwa nĩ Amos Kĩarie wa Gĩthĩnji ndĩ mũhonoki Jesũ nĩ Mwathani. Mbere ngwamba kũgoca Ngai mũno tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tukiumagaria njamba mũtungatĩri ũyũ nĩ baba nĩ anderete mũno
ni harĩa nyuma na thutha guke andũ akamũtĩ-inĩ makĩrũgama ndi ũmwe wa hau kamũtĩ-inĩ na ndahothetwo ho ndaheanĩtwo ho ta mũhothi nĩ Bishop Peter twathomaga twambĩirio kamũtĩ-inĩ harĩa Maringo na mũthuri ũrĩa hau ndathi harĩa ngĩkora amũrũ Mwathani arogocwo na nĩ nyendete mũtungatĩri tondũ nĩ tũtwaranĩte kwa ihinda iraya anandera na harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩramwendeire athikagĩrĩria mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arabataraga mũno maita maingĩ mũno. Hĩndĩ ngũririkana haha aroka kwĩhĩrĩrwo mũno tondũ ndirakoragwo kuo kaingĩ nĩ thiaga mũno. Ndoka gĩkora wakimu hau twĩkora aheirwo aheo ndawa ya mũthũkĩire mũno. Twathirũkire nginya ũtukũ thenya tũmũcererie ndawa tondũ arĩ mũgombo kanua. Mwathani arogocwo. Na ndamũrora ngĩigua ndĩna thĩna no nĩ ndahoyaga Ngai rĩrĩa twahoire ndikuga ũndũ tondũ gua nĩ kũhona ahoneire bũrũri wa arĩa me muoyo na nĩ mũthuri njamba. Nĩ ndikana hau kamũtĩ-inĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ anyingatire kanitha akĩndũgamia mĩeri 3 na ndietĩkĩrire mũno kũrũgama nĩ ndacokire ngĩmũthĩa tondũ wa kũrega kũruta iratũ tondũ hau twathoma tũtarĩ kĩ iratũ rũkũngũ-inĩ niĩ ngĩona gĩkĩ kĩratũ na nĩ kĩeru ti twa bethi kĩahota gwĩka atĩa ngĩmenya gĩkĩ ndikũruta ngĩinithia kĩgoco twahĩtahĩtana na Bishop wa Mwea ũyũ ũrona haha aumagaragia sister yake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ amakie tondũ atũhenagia kairĩtu nĩ sister yake gatikarĩrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atwĩtaga mũno rĩtwa Jehova irĩ ngĩrogocwo na tondũ nderwo njũke njĩtie mũhothi nĩ itanetia mũhothi harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Ithuĩ akũrinũ ithuothe tũrĩ mbarĩ ya Isiraeli na ithuĩ tungatagĩra Jehova mũnene wa ita, ti Jehova mũnene wa kwaya, ti manager wa mĩkawa, Jehova mũnene wa njigua iwega Jehova mũnene wake ita nĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ita nĩ gwĩka atĩa? Rĩu no nginya tũgaikara tũgĩkomoranagia mbere yanyu na thutha wanyu na mũtingĩtũmakia. Bwana asifiwe sana. Alafu ũndũ ũrĩa mũkwĩngĩcĩka nĩguo mũgĩkua ithuĩ tũrĩ andũ mamenanaga tũtimenanaga ithuĩ tũgũcoka tume haha no kore tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ na niĩ hana ta mũndũ ũtarĩ mwena aramenya arĩ ndaigua ta ngũrũmĩra Maina wa Ũtĩci wa chairman witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngũmuma thutha tũtwarana atĩa ithuĩ tũrĩ andũ wega nĩ andũ ndĩrera atĩrĩrĩ mũhota gũthi mũkiuga ta rĩu tiga wone rũciũ mĩtambo-inĩ nginya ĩno yokinyanĩria ũgakora breaking news akũrinũ gũkanĩrĩra mathiko-inĩ ma mũthikabu tũtirĩ handũ tũkanĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirũaga twĩ serious kĩrĩa twĩkaga maũndũ mau nĩgetha tũtũkie Jehova mũnene wa ita. Ndaikaraga Jehova atekũrũa angenagia mũno igĩthoma ibuku rĩa Joshua aheaga Joshua kũrĩa kwĩna andũ. Mwathani arogocwo. Joshua tũmagwo kũrĩa kwĩna kĩ eragwo gereno ũhũre tũmũndũ tũu tũragwo hivi na hiti tuothe tũtune no tũtunye kũu na tũmũndũ tũtirĩ ũndũ twĩkire tondũ Jehova nĩ mũnene wa ita. Ithuĩ tũhana ũguo. Mwathani arogocwo. Twerwo twĩhokeke. Amen. Amen. Igongona rĩothe wanetana gwaku wĩte mũthĩnjĩri Ngai tiga andũ arĩa matoĩ Ngai wega. Nĩ njũĩ ũngĩta mũtungatĩri nĩ ũharagĩrĩria kũmũtuga na kũmũne gĩcunjĩ githĩ tiguo tondũ andũ othe nĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. Hũrai rũhĩ rwega korwo mũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩrĩ tũtongoretio nĩ our Archbishop Stanley na rĩu haha ndarĩ kĩndũ angĩhota kũrutĩra thĩnjĩri Ngai ta nduhi ndarĩ ũndũ angĩka no nginya igongona rĩrutĩrwo mũhothi. Mwathani arogocwo. Rĩu ũguo nĩgetha tondũ andũ angĩ maugaga mũhothi ũrathiĩ na kũwe tigana na kũrĩa ũgũthiĩ tondũ no nginya twahotha rĩ ona ithuĩ tũhothe rĩ tũtigane na mũhothi athĩnjĩri Ngai mamenye ũrĩa megwĩka naguo. Mwathani arogocwo. Andũ kariganĩrwo nyũmba ĩ harĩa tũtingĩmĩtiga ũguo mũbĩa neugire githĩ itiguo. Rĩu nĩgetha twĩtĩkĩrie mũthĩnjĩri Ngai atũthikanĩre. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kwĩna ushers tũbagi nĩ tũhiũhe tũbagi nĩ tũke na ushers na meyarĩre na kwĩrutĩra angĩ arĩa ehokeku gũke ushers arĩa eho. Mwathani arogocwo. Tũtwarie ũhoro wa kwĩhokeka ũguo twĩhokeke na kũruta icunjĩ citũ na mĩhothi nĩgetha igongona rĩthiĩ wega. Bwana asifiwe sana.
ndienda guikara to ni ndeigwa ngigika ni mahinda ni tungiukite tubagi tu kana indo ingĩ ciothe ingĩreho cingĩkĩrwo mbia tondu tutingĩhota kũrũngana haha ithuothe tutingĩhota gũka haha ithuothe nĩgetha twĩke atĩ tũbagi tũu nĩ tuone ashas na hĩndĩ ĩyo tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tũgũkorwo tũkĩinithio rwĩmbo rũmwe tondũ ndigũcoka ho namba ya ĩrĩa ĩrekĩrwo mũhothi namba ya Archbishop ninengerwo nyambe nĩ nyandĩkĩrwo handũ na ihenya namba ya Archbishop ĩrĩa gwĩkĩrwo mũhothi maũndũ maya ithuĩ tũtihotaga mũno harĩa mahotaga 0725 reke nyandĩkĩrwo ngwendaga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere kũrĩ na andũ mena mĩhothi mĩingĩ cash tũnambo tũu nĩ tũneanwo ashas ya mena tũmono tũu na ngĩingĩ marũgame ibu akoĩ mwĩhokeku anake na matikore na matikaikie guoko rĩu nĩ kũhothagwo ngiri ũkone no reke tũke nayo rĩu ingĩ na tũmĩhuko tũrĩa kũrĩa Aharoni anake mateithie ashas ndiona ta marĩngĩ nĩ mateithie ndona mena ashas Redia tũmĩhuko nĩ tuone acio ashas matonye na kũrĩa nĩgetha tũkĩinithio rwĩmbo tũkorwo twethĩrwo rwĩmbo rũmwe no rĩu tũtanaruta icio nĩgetha tũhote gwĩka to cia thimũ tũtikũhota ndĩra gũthomera namba 0725 35 87 86 kejokere oya ithimo abai muoe thimo oya ithimo gwitũ kũrĩa hunjagia nditinda ngira andũ mahothe nje ndĩmera mahothe marĩa maikare no gũkũ no nginya tũhothe oya ithimo ndirona mwena wa andũ makĩoya thimũ ndirona andũ makĩnyita thimũ haya thimũ nĩ cioywo 0725 nginya arĩa mena kũrĩa barabara nginya na kũrĩa kĩanda ngurumo thimũ ĩyo ĩihũre mbia 0725 35 87 86 kejokere rĩngĩ 0725 35 87 86 irarehetwo Ezra Njoroge niguo ĩkũrehetwo Ezra Njoroge 0725 35 87 86 Ezra Njoroge njokere rĩngĩ 0725 35 87 86 0725 35 87 86 rĩu ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtaiguĩte no nga mũndũ ũtarenda kũhotha tũnyamũ tũu tũngĩ rĩu nĩ tũthi na kũu na tondũ wa hatĩkano rĩmwe andũ makĩaga ibungo igĩrĩ tu cia rwĩmbo Reverend Timothy ibungo igĩrĩ cia rwĩmbo na ndigũcoka ho Ngai amũrathime na mwĩke wega Ukanina muhera na ngatho cia magetha irio imakũmbĩ-inĩ cia matukũ mai Yesu nĩ atũrĩithagia ũtukũ na mũthenya tũgocage Ngai na mai igatho cia magetha andũ othe ndĩ yake ta mĩgũnda ya mwene agatũtithagia tũtuĩke ta magetha ake Jesũ nĩakona andũ ake etĩkia ye mwathani wa magetha ũtũinũkagie kwe Yesu akirie gũka kwĩinũkĩria
rabi waruta maute ugateo mwakinde no andu mwathani agatura matwi ukamwathani witu tuonane guko gwitu ituteithagie twi aku tutigane na waganu na twakinya matwini twi magetha ma Jesu tutigatiga kuina nyimbo ciaku mugos andu othe ni ake amigunda ya mwene agatuotithagia tutuike itamagetha nake Jesu niakonai andu ake etikia imwathani wa magetha utuinukagie kwe Yesu akirie uka uinukiria magetha namo mathina namo gwati agakuninira bi waruta mahutie ugateo mwakinde no andu amwathani magatura matwini. Thank you. Makofi mazuri kwa Timothy. Muria iruhiru wega. Reverend Johana. Reverend Johana. Die wathie na kunegu kuonete. Eko Reverend Johana. Tiramuona. Paulo. Uka. No mundu mwihokeku ni gukinyiria Johana indo itokite ndiro hindu itokite na ni gutumite anake emacokire ni marehe ina indo itokite kuratuika aria meguthiite na kuria marehe rehei ndeigua ta kwina nduthi igwika ya somoka ukai ona Reverend Johana haha ona ake agauma mubango-ini ucio ena muko une mwihokeku muno taratu othe one twacoka tuothe niwe ngwiritwo ukaha Reverend Johana ngwiritwo wanyita riu uhoere tondu we niwe wathurwo kuhoera riu coke wihokerwo uguo niguo nderwo redia ni aroka hena ungi watigwo na riu ona tondu wi mwihokeku ona ko no warigania no wika atia no urirehe na ko no wacerwo ni kuhotha no urika atia no ukurehe to twahunjirio kiunjio gia kwihoke riunjio gia kwihokeka no horo ucio ni horo mwega huria Jesu wa Ngai ruhiru wega ndie no ndungi wa kuga no kuga awa Archbishop Stanley ahurukie horo tukona na ria Ngai akenda na family nayo yumiririe na Ngai ikaranie na inyui tondu ithu no turemwo ni gucoka hari inyui ringi no Ngai ndari hindi akariganwo ni inyui Ngai witu amurathime na mwike wega kugocwo ni kwa Ngai na roho nake Jesu ariwe mwathani witu Ngai mwene hinya wothe we wiyiro ni thana ukayiro ni utugi mahinda-ini mama hwaini wa umuthi moko makwa manyitete muhothi uria warutwo ni ngombo na ndungata ciaku we niwe waugire amatikagomanage oguo tuhu aya ni magomanite na makaruta indo cia nyumba yaku ndai kwambararia muthamaki wa aria mari muoyo ngiguthaitha na ngikuhoya witikire kurwa indo iria mamurania na ici utuike wa guciamura na guciratheria nigetha nacio ituike cia guthegea nacio ici maruta muthamaki ro tuika cia kirathimo ikihuthika ni ndungata o yothe iria yagiriire reke ituike cia kirathimo muthamaki mwega tondu we niwe wathanite oguo ndai guhoya na njitikitie ati ni ukuigwa ni ukuhingia utatu-ini wa Jehova Ngai na roho nake Jesu ariwe mwathani witu amen nituthiete wega twerekeire gukinya igongona-ini na tondu mubea ni akuhoete kanya
ndingĩenda ciugo icio ciũrĩre thĩ, koguo atungati aitũ nĩ mũgũtũkirĩrĩria mũno. Ngwenda gwĩta ithe wa mũraya nĩ tondũ nĩ tũrarĩ kwao oiyo, niĩ ona ndikũ-expectaga no ũke. Ũyũ nĩ mũndũ wa bata, mũgũthĩre irũhĩ ũke tu ũndehere mũbea nĩgetha arĩkie kaũndũ ekugĩte nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Karibu sana. Asante sana. Atungatĩri aitũ na ashirika aitũ na family ya mũrata wakwa Archbishop Stanley, ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega, mũtikengeithie ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩna thayũ. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya, na I'm very sorry andũ nginyire gũkĩhunjio, na nĩngwendete mũno kũigua Mwathani nĩkĩ gĩatũma andengerio gũkũ kuma ũkĩrĩa-inĩ andehe gũkũ Kamũcege. Na rĩrĩa ndakinya gũkũ ndaigua Mwathani anjĩra twĩhokeke, na hĩndĩ ĩrĩa mũhothi ũkũneanagwo ndona mũndũ ũrĩa ũrehokerwo mũhothi nĩ ethwo mũno, nĩ acario mũno, atarĩ areka atĩa, ndariguo nĩkĩ gĩatũma aya othe mahĩtũkwo na mauma o hakuhĩ gwethwo mũndũ ũcio nauma kĩ kũraihu. Ndakĩmenya atĩrĩrĩ, ona ndĩ mũcerere no ngwĩhokerwo ndagĩka ĩmwe, na niĩ nĩngũmĩhũthĩra wega nĩgetha ndikathũkie gĩthomo ngorete gĩ kĩega ũguo. Nĩ wega ndĩhokeke. Mũthuri ũyũ wĩ haha nĩ mũrata wakwa, ararĩ mũrata wa family itũ, na nĩ wega njuge nyambe ndĩmũcokerie ngatho arĩa othe mũrokire kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ mũrandeithia kũhurũkia my brother. Ona arĩa matahotire gũka, arĩa othe manyitĩrĩire na njĩra o yothe kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa, Ngai witũ aromũrathima. Ndauga wega, Ngai aromũrathima. Baba witũ wĩtagwo Mũraya the late marĩ ndũgũ mũno na mũthuri ũyũ. Ũndũ wa mbere maikaraga kũndũ kũmwe Korogoco. Ũndũ wa kerĩ mathomaga harĩa mũtĩ-inĩ, na tuoka Nairobi ithuĩ nĩ twatigaga nĩ twarehwo hau kanitha-inĩ, na nĩkĩo ngũiguaga ngoro-inĩ yakwa nĩ wega njũke njĩre mũrata wa baba witũ akinya kũu baba witũ athire nyamũgeithie na mwĩre bũrũri ũyũ andigire no tũrageria kũgiginyana ona bara na irumi ciaingĩha. Mwathani witũ arogocwo. No tinyo mũkĩnumaga kana itiguo. Njuge atĩrĩrĩ, Archbishops na nĩ tũmũtiite kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩhe gĩthomo gitũ no kũnyitithania akorino othe. Njokere rĩngĩ, kĩheo kĩrĩa kĩnene tũngĩhe gĩthomo gitũ no kũnyitithania akorino kĩ othe. Andũ mwĩre andũ a Ngai ithuĩ nĩ tũmwendete Reverend Maina, akorino othe rekei tũnyitane. Na ndacoka ndakena mũno tondũ gũkũ anjĩre andũ aya maratwĩrorera akorino matirũaga, akorino matiĩkaga atĩa, na mũndũ angiuma gũkũ ecirĩtie atĩ akorino nĩ marũaga. Ũgũcoka ũtũkore harĩa tũgĩtheka harĩa na Tito, ũtũkore tũgĩtheka na Apostle Job, ũrigagwo andũ aya nĩo tũronaga ta mararũa tondũ akorino matingĩka atĩa. Na ithuĩ mandamũthaitha Reverend Maina, na nĩ weka wega mũno, Ngai arokũrathima. We wonera family ĩno mũgũnda ta rũgama, rekei ndĩmwĩre mũndũ eka wega, reke tũkaugaga nĩ eka kĩ. We waruta mũgũnda waku wahe family ĩno, Ngai arokũrathima mũno. Twaĩ moko muge arathimwo na mĩingĩ. Na ithe mũndũ ndeka wega nĩ eka wega nĩ kũheana kĩ. Ndĩramũria nĩ eka wega nĩ kũheana mũgũnda. Rĩu ngĩcoke ikarathi, rĩu ndĩmũria atĩrĩrĩ arata akwa, ona korwo twatuĩka andũ arũirĩ no tũhũre mũndũ ũrutĩte kĩndũ gĩake akaheana. Njokeriai, no tũmũhũre. Ithe ti kwamũkĩra twamũkagĩra na ngatho. Ta rĩu niĩ Sunday ndĩ kanitha harĩa ndarĩ ndahũrĩirwo thimũ
ngĩũrio kanitha wa Archbishop Stanley wĩtagwo atĩa na marĩtwa make official, ngĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo Reverend Timothy nĩ mũira kanitha, ngĩigua ndiramũnyita, ngĩhũrĩra mũtungatĩri ũgwĩtwo Amos nĩ ndakũhũrĩire, ngĩona nake arĩ o kĩgongona-inĩ nĩ aratĩĩa kĩgongona ndiramũnyita, ngĩhũrĩra mũbĩa ũyũ, mũbĩa nake ndoire acokaga kũnjokeria thutha, aratakwo ngwenda kũmwĩra niĩ ndahũrĩte thimũ ta 10, mũtungatĩri Peter wa Gatanga nĩ mũira, ngĩhũra thimũ ngĩra nene aitũ atĩrĩrĩ, ithuĩ ta kanitha wa Akorino nĩ tũtete Archbishop witũ, na korwo nĩ Archbishop wa kanitha wa Anglican, ona Anglican nĩwe ngĩageragia gwetha ũteithio kũrĩ anene, kana itiguo ngĩmahũrĩra ngĩmera angĩkorwo harĩ ũndũ mũngĩtwĩkĩra wega tũnyitĩrĩrei nĩgetha na ithuĩ tũkaugaga Akorino nĩ mekire atĩa, nĩ manyitĩrĩirwo. Andũ acio makĩnjĩra nĩ tũkarehe kĩndũ na maratũrehera ciringi milioni 1. Niĩ ndinoka gwĩka campaign haha, no ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũracokire mũhuko wake aratũhe milioni 1 rĩ, tũbatie kũmugĩrĩria kana tũbatie kuga arathimwo? Oyai moko na igũrũ, oyai moko na igũrũ, ugai arathimwo, ugai arathimwo rĩngĩ, ona rĩa gatatũ ugai arathimwo. Tigana na ũrĩa, tigana na ũrĩa wa mũico tana ĩno tũtingĩmakio nĩ mũndũ ũmwe. Ondũ ithuĩ nĩ tũrauga mũndũ weke atĩa, mũtiuge arathimwo rĩngĩ. Wa mũico andũ a Ngai, ngwenda kuga ciugo ici, tondũ mũgũnda nĩ waheanwo, ondũ mũgũnda nĩ weka atĩa, twĩtĩkĩriei ona tha ici andũ arĩa mokĩte mathiko ma baba witũ matigire matũhenia nĩ marĩũkaga gũtũrora, no matiahotire gũka tondũ nao nĩ matuĩkire bice nĩ maũndũ make maitũ. Ngwenda gũkwĩra ũka maitũka, ũka, you know I love you, ta mami witũ, mũbĩa witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩka haha tha ici, kĩgemano gĩkĩ gĩothe gĩtanathira, mũndũ wĩna mũcumarĩ wake ũmwe, mũtigeterere tũgatũngana hĩndĩ ĩngĩ teno tuge atĩ tuoka kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno. Maya Ngai mane tũgatuĩka ehia na tũtuo ehia mũtungatĩri Maina, tondũ andũ arĩa meranagĩra hĩndĩ ĩrĩa mena emotions makoragwo marĩ aingĩ mũno, makauga woi mam nĩ ndĩrĩte mũthuri waku mũno nĩ ndĩũkaga gwĩka atĩa. Maya Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ bice mũno no riganĩrwo, tondũ nawe nĩ maũndũ maku no maingĩ. Ũndũ ũrĩa tũngĩka gĩthomo-inĩ gĩkĩ atanaikũrũkio ũyũ atanaikũrũkio ũyũ Archbishop, ũndũ ũrĩa tũngĩka mwega piu haha, angĩkorwo mũgũnda nĩ waheanwo nĩ Reverend Maina, ũka Reverend Maina, we ũgũtũra wĩ mũrathime we, Ngai ũrohe mĩgũnda mĩingĩ ngaheanaga ta ũyũ, mũhũrĩre irũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Angĩkorwo twĩ haha na hema mũndũ ũngĩhota kũheana ibati rĩmwe, Bishop Amweya, I'm very sorry, okorwo ndahĩtia mũndekere, nĩho agũkaga, ona nĩwe ũgwĩka ũguo, nĩwe ũgwĩka niĩ ndingĩka, nĩ kuga ngugaga angĩkorwo harĩ ũndũ tũngĩka mwega, tondũ nĩ ndaigua mũgũnda harĩa waheanwo na ndaigua ndungata ĩno yauga na nĩ mũndũ mwĩhokeku wa Ngai, ti arĩa maheanaga mũthenya rũciũ makauga ndiraheanĩte. Ithuĩ ngwenda tũkiuma haha, mũtumia ũyũ waheo thikũ 7 cia kũrikĩria, o ithuĩ atungatĩri aya na andũ arĩa makoneka tũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio twĩre Ngai atĩrĩrĩ, tiga wewe wakire nyũmba amĩaki marutaga wĩra wake, twakĩre ĩno, ugai ameni. Tũcoke o mũthĩ tũtanoima haha, Ngai ateithie ona angĩkorwo tũkuona rori 10 cia mahiga macio magaitwo hau mũthenya ũcio, tuge atĩrĩrĩ, nĩ thikũ 7 kuma Archbishop ahurũka, na ithuĩ ta ngwatanĩro ya Akorino nĩ twambĩrĩria kũrũgamia mũciĩ wa Bishop witũ, wa Archbishop witũ, ciana ciake itigũikara ngomboro-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Kana itigua andũ a Ngai, nĩ ngwendaga tũkũmwĩhoya handũ ha tũgerere ka mũcege tũkĩrĩaga mbeca icio ciothe, ũmũthĩ no twĩime tondũ ithuĩ twĩ muoyo rũciũ nĩ tũkarĩa. Mũbĩa witũ woka haha, reke twethere mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩoneka haha. Ta rĩu niĩ nĩ ngwambĩrĩria na 30,000, niĩ ngwambĩrĩria na 30,000 na nĩ ciakwa, heane rori ya mahiga. Nĩ ngaugaga atĩ Ngai nĩ wandeithirie na nĩ njũĩ mũtungatĩri Simon, onawe nĩ ũgũtũnyitĩrĩra. Mũtumia ũyũ rekei tũmwakĩre nyũmba, no tũtikaume haha tugage atĩ nĩ tũgaka
tondu andu aya amwe no mage gweka atia kana itigu andu a Ngai angikorwo ukuona ciringi 500 ma thimiti Ngai aroto matugie angikorwo ukuona ciringi 100 riheane wina wendo Ngai witu aramurathima na mwike wega ukamufia. Nĩngwenda tũhũrĩre Karango wa Mũraya rũhĩ rwega. Aca ndũgathĩne tu na moko tondũ Ngai nĩ wakũheire moko mau. Mũhũrĩre rũhĩ rwega tondũ nĩ aria ciugo njega. Mwathani arogocwo. Thengiũ mũno Karango wa Mũraya nĩ ũndũ wa ciugo ciaku njega na ciugo cia kĩrathimo na wĩna mũgambo ũngĩiguĩka ona mũndũ atua ndanaigua nĩ eka atĩa nĩ aigua githĩ tiguo ĩ laini ĩyo wagera nĩ laini njega na nĩ ndĩmĩgerire o rũcinĩ na andũ aingĩ gũkũ mena kiugo kĩu ngoro-inĩ ciao atĩ nĩ tugire nĩ tũrĩka ũndũ ũcio ona mũndũ ngwenda tũhũrĩre rũhĩ rwega na rwa bata nĩ Archbishop Ezra tondũ wĩna igongona rĩrĩ gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio wĩkĩke igongona-inĩ akamba gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio wĩkĩke tũtathiĩte harĩa kana tarutĩte igongona tondũ nĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo mathiĩ nĩ ũndũ wa ũguo eka onake mũhũrĩre rũhĩ rwega na athĩnjĩri arĩa othe me haha. Asante sana. Itanambĩrĩria kuoya kĩndũ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũkũharĩria kĩndũ gĩaku wega na Karango nĩ wagweta raini njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ngĩmĩaria nyuma na kĩruo kĩa mũthemba no nĩ kĩnjaũkire tondũ nĩ twacoka kũhunjĩrio ciugo haha nĩmwe nĩ twagaga wĩhokeku no ũmũthĩ nĩ tũkuonania wĩhokeku. Twĩna MCA wa kũrĩa Kariũbangi na MCA ũcio nĩ mũrata mũnene mũno wa family ĩno etagwo Mr. Nwanyoike eni na nĩ atũnyitĩrĩire mũno na mararĩ ũrata mũnene mũno na Archbishop na hĩndĩ ĩrĩa ngũheanaga ndinamenya nĩ atĩa njokire ndariganĩrwo no nĩ karwĩmbo karĩa kaumire haha ũguo ndona rwĩmbo rũu nĩ rwacika mũno ndariganĩrwo ũguo MCA nĩ nginya ngũhe rũtha ũgeithanie na wĩre ũthiĩ wĩre mheshimiwa Gakuya nĩ tũkenire tondũ nĩ aheanire bathi o tũrĩa twamũheire mũthenya wa memorial na nĩ kuire andũ hũrĩra yo na mheshimiwa Gakuya rũhĩ rwega no thiĩ mwĩre nĩ tũcokirie ngatho nĩ ũndũ woguo gwĩkĩkire. Thengiũ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Arĩa matanjũĩ niĩ njĩtagwo David Wanyoike wa Rũĩ kana Wanyoike wa DCP. Kabla sijaendelea zaidi, Bishop alikuwa rafiki yangu sana. Na nataka kupeana pole kwa familia, marafiki na kanisa. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Safari yangu ya siasa tulianza na Bishop. Hiyo kanisa ilikuwa ofisi yangu ya siasa. Safari ya Gakuya ilianza kwa hiyo kanisa. Kwa hivyo Bishop ametutoa mbali. Hatuwezi sahau. Mungu awabariki, asanteni sana. Unaweza hata simama hapo kwanza. Tumpigie makofi mazuri jamani. Huyu jamaa ametusaidia na ametusaidia vilivyo. Arogamete hau uri. Gerera ini yaku Karango. Ndemegere. Angĩkorwo mũndũ ũmwe no ahote kũheana mũgũnda wa gwakari. Mũndũ ũmwe no ahote kũheana mũgũnda rĩ. Na Karango akaruta rori ya mahiga ĩrũmanĩrĩire na thimiti 3 hau ũguo rĩ. Tũtibatie kwa mahũrĩra rũhĩ rwega. Ũguo rĩ no ndĩhoe. Na mheshimiwa Thuo Mũngwana ndinamenya nĩkĩ mũtekũmũgwetaga mũkĩgweta gĩthomo kĩa mbere kĩrĩa kĩa kũrinũ harĩa kĩambĩrĩria ndinamenya nĩkĩ mũtekũmũgwetaga mũkaiga atĩ nĩ ahũthĩkire handũ hamwe hanene mũno nĩ harĩa tegũkinyĩte niĩ rĩciria rĩu no ngũrĩonaga ona atarĩ haha tondũ nĩ tũĩ nĩ ahũthĩki mũhũrĩre irũhĩ wega tondũ arĩ gũkũ hamwe na ithuĩ. Thengiũ mũno mheshimiwa Thuo Mũngwana nĩ wekire wega tondũ nora raini yaku nĩ wethiage rũmĩrĩirwo na ndoto ĩyo nĩ njega. Asante. Angĩkorwo wĩ haha tũhũthĩre ndagĩka cigana ndagĩka 20 tondũ mũheani nĩ mũheani ndagĩka 20 nĩcio tũkũhũthĩra. Angĩkorwo wĩ hana nĩ ũraigua atĩ thĩinĩ waku no ũhote kũheana rori ya mahiga kana ya mũthanga no ũrũgame na igũrũ ti rori ĩkuage. Angĩkorwo tu wĩ haha ndagĩka 1 2 3 Karango nĩ arũgama mũndũ ũngĩraigua atĩ no aheane rori Martin nĩ arũgama mũndũ ũngĩraigua no aheane rori ya mũthanga acio marũgama magoka haha ihenya na makahũrĩrwo rũhĩ tondũ mareka ũrĩa ithuĩ tũraga gwĩka no ti kũrega tũrarega. Thank you. Ũcio nĩ Archbishop Johana mũhũrĩre irũhĩ rwega. Mũndũ ũngĩraigua atĩ no aheane rori ng'ima ya mũthanga kana ya mahiga
ndĩrona mũtumia akiuga ũkahũrĩrai mũtumia rũhĩ rwega, mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Asanti. Mũndũ ũngĩ ũkũigua atĩ no aheane rori ya mũthanga kana ya mahiga atĩ nĩ nderwo ndare ya mheshimiwa Gakuya nĩ MCA na MCA kuga nĩ auga mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Nĩ ndagena na inio nĩkĩ? Tondũ he kiugo wagwata mũno gĩa bata. Nĩ mũndũ akĩaria nĩ ariganagĩrwo atĩ athĩnjĩri Ngai aya nĩ magacemania hau mambe mahoere mũgũnda ũcio na matige mahande higa rĩa mũthingi tondũ nĩ makĩoneka. Kana ũgĩthiaga atĩ andũ a Ngai ĩni mũndũ ũngĩ ũraigua nĩ ekũheana nĩ arũgame haha. Ĩyo nĩ rori ya mahiga kana ya mũthanga. Ũguo rora ũcio my brother haha mũringĩre irũhĩ rwega andũ a Ngai. Mũndũ ũngĩ ũraigua nĩ ekũheana rori ya mahiga kana ya mũthanga nĩ arũgame haha. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ndona tũgerere njĩra ĩyo na njĩra ĩyo no njaga. Asanti. Ndĩrenda ciaku rĩu ngwenda tũhũthĩre namba ya o treasurer ĩni eko Bishop Wamwea anengere namba ĩrĩa ya Esther. Thank you muno mheshimiwa, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩ sawa. Haya, nake mũndũ ũngĩ arandorithia mwena ũrĩa. Reke tũhũthĩre ĩno, maũndũ mothe nĩ megũbangĩka wega. Kana atĩ andũ a Ngai? Haya. Laini no njega. Mũndũ ũngĩ ũrenda kũrũgama. Tondũ treasurer na namba 2 reke anyandĩkĩre. Tondũ treasurer na namba 2 reke anyandĩkĩre namba ĩyo tondũ rĩngĩ ĩno ĩngĩ ĩna mathabu mangĩ nĩgetha matwarane. Nĩ sawa. Thank you treasurer. Na tuharakisha hanini nĩgetha ino ĩgĩthiĩ wega. Sanford tunakuelewa vizuri. Laini yaku nĩ clear. Na mũndũ ũngĩ no erutagĩre nĩgetha tũcoke tũke ho. Asanti. Haya. Ĩkũruta Ann Kabera. Chairman nĩguo aroiga. Tũhũthĩre ĩyo ĩngĩ. Nĩ sawa. Ona ĩno ĩngĩ kĩrĩ o haha. Nĩ sawa. Thank you. Treasurer menya ũrĩa ũgwĩka hau. Nĩ ũgũbanga wega treasurer. 0726 308 696 0726 308 696. Ekuruta Esther Koinga. Yes. Esther Koinga. Watuma ukanegera 0726 308 696. 696 mwisho. No. 696 mwisho. No go confirm. Taru karago wa muraya kiria eranira akineana thaa ici 30,000. Tumurigire ruhuru wega. Yes, Koiga. Oyo nake etagwo Sanford. Na noe muthuri uyu ti ati akorwo muheshimiwa. No maundu make amekaga o ta heshimiwa. Etagwo Sanford and Daughters. Na ni atuhe 20,000. Tumurigire ruhuru wega. Asante.
0726 308 696. Esther Koinga. Oyo nake etagwo Martin Janet nake ni atuhe 10,000. Tumurigire karubi kega. Eni. Watuma na fegi mheshimiwa. Nake mheshimiwa atuma na fegi no ni aheana 5,000 na ni atuwirira cia mheshimiwa Gakuya ena lori ngima yitu na ni araigua. Asante. Sawa. Sawa. Haya. Oh, thank you. Mheshimiwa Thuo Mugwa na ni arajita. Na akiraje kire 10,000. Kethome na mbere ya wega 0726 308 696 10,000. Nake mheshimiwa Thuo Mugwana uyu murona haha ni atuhe 10,000. Mukamuringira ruhiru wega. Kanyoro wa Mukui nake we mwene ni atuhe 10,000. Mpesa muringira iruhiru wega. Ici ndanyito ni kaci. Ici ndanyito ni kaci. Cia Reverend Peter wa Gatanga kana mtume nake we mwene ni aheana 10,000. Niki Reverend Maina kawage ranga kataga kurehera cia githii muthenya ule munene agakurehera niyo uragura githii. Twaririkana mheshimiwa wa Mwea twaririkana ati hindi ya memorial ni atuheta 20,000 mwako-ini ningio nake ni ingirira na 5,000 na nikashi muringire iruhiru wega. Weta kiugo kiu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hari twajitego Archbishop Johana na ni tuguteithia mutumia ucio. Mwathani arogocwo. Tondu murwaithe witu ni arikitie gukoma ni thitu atigwo. Na ni wega gwikaga undu tondu ndu wekwo muthi uyu niguo twekire kwa Richard ndio kana aria twari ho twari na Timothy na tugiaka mucie niguo ndaimaga rongai ngathio muthenya na ngirũgamĩrĩra wĩra ũcio no kĩrĩka. Naguo wĩra ũyũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Reverend Maina ingĩenda gũkwĩhoya hau waiga hena kĩa kĩu rũciũ kana kuma rĩu nginya Jumatatũ nĩngũita rori igĩrĩ cia mahiga hau kĩa kĩu nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ megũthiĩ na mbere tũthiĩ tũnyitanĩre na andũ othe. Na rona twaita mahiga toguo wiki tondũ gũgwakwo tucoke tũkirute mũndũ mĩhuko igana na ya thimiti tũgĩthiĩ mweri ũmwe tũrĩkĩrie mũtumia ũcio mũciĩ ndakanakae kana ciana ciake cikare ina thĩna nĩ ũndũ ithe wao nĩ arĩ ho. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Archbishop Johana. Nĩ ũkĩmeraga aya ũguo? Nĩ ũmeraga ũguo? Akamera ndĩ kĩmwana gĩaku. Atĩrĩrĩ nĩ kũrega ndĩrarega rĩrĩ tukorwo tukiaria ni undu wa mahinda no rori igĩrĩ nĩ eka atĩa nĩ eranĩra no cio nĩ Archbishop na iga nĩ kuma rũciũ kana Monday ndeto ĩkorwo ĩkĩ theru. Ndenda kũhingũrĩra mũndũ wothe ũkwenda kũheana tondũ tũtiganaine ithuothe githĩ tiguo mwena ũyũ na rĩu atungatĩri othe no marũgame mũndũ oke aheane kĩrĩa ekwenda kũheana na raini ĩyo nĩ theru 07 jokeria ina mbere rĩngĩ 0726 308 696 kĩndũ itegwĩka ndikwenda mũnjige mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Thank you. Ũrĩa nginya wĩna kaci nĩ 0726 308 696. Aya gaka ndikwamba gũte tondũ he mũndũ ngũtambũra ona warehe ũguo ndĩũkaga njoete ona ndiriaragia atĩ nditindaga ngiuga nĩ ngiri tondũ nĩ ũhoro wa gũka tũthiĩte mũndũ ũrĩa wĩna kaci mũndũ ũrĩa kĩrĩa ndambia mwena ũyũ nĩgetha njoke mwena ũyũ one ũguo. Bishop, thank you.
Thank you muno bishop wako kuma kule Dodola ciringi ngiri ngima. Run akawatha mafote 40 menya haria wathire. We kule Rwai. Ngai okiri oguo. Ngai ni munene. Onake ni bishop murata wakwa. Koletwo kule 44 riu athire kule Rwai. Murikira iruhiri wega. Onake ni mutungatiri Reverend ni brother yake. Na akiari kule Roiro ciringi ngiri ngima. Asanti. One oguo rutindikiriria hau. Mundu uria wina kacina mundu wikia na thimu ukai haha. Laini yagire. Laini yagire. Orero orokarore haha. Angikono wikia na thimu no wega. Angikono weka no wega muno kurorago. Taru uguo ucio ni Archbishop Paul. No twitanaga ngarana. Eni. Na icio ni ngiri igiri. Na ti wega kugo, na ti oru kugo uguo. Ni tu oru kugo uguo. Mona angiuga mutikarakare. Tondu muramenya atiriri. Nona namba ni cigukite maita meri. Uguo ni wega kuga. Tondaga tiga guikita ugite brother. No ni thank you, thank you. Tondaga kuga uguo ri. Na nona namba ciuma igiriri. Ni hari andu maikarite thi uguo ri. Nake mundu ahorete hari ata gwiciria. Othe ni meka atia. Ni maikia. Mundu wi hari ageka mathabu ma ngiri akaiga. Mwena ule wika ni milioni. Mwena ule wika ni milioni na mwena ule wika ni milioni. Bara ya mberirie. Ciringi ngiri imwe, sorry. Pastor Alice, thank. Asanti. Mundu gwitwo Bishop Wasira wa Rukemi ciringi ngiri ngima. Asanti. Na tutire turathikana, uyo ni oma. Eyo ni oma. Mundu waikia mwena uyu ajire. Ni ndiramenya uria ndireka ngiuga uguo andu angai. Yokambisha. Yokambisha. Oh, mutungatiri ta mweri. Ciringi ngiri ngima. Kuma okuria Kawangware ciringi 500. Asanti. Kone kore hemaro kone gukamaro kaniguo weka ta maitu uyu. Thank you ciringi ngiri igiri. Thank you ma'am. Mutungatiri sini Amos ciringi ngiri igiri. Asanti. Mwana ucio ni ndagukiuma uria guka ni eguka. Aria me mwena uyu mundu kwenda kuheana ni oke. Ihenya. Mundu kwenda kuheana kana waheana thimu kana ndona heana thimu. Urenda kurehe kaci uka. Miena ino yothe. Aya. Mama kome mathekania andu angai. Mana mathekania. Ninyu twetereire. Ndagika ni imwe. To mundu uragioka ni arakioneka nginya mihariririe. Ni ndagika ni ingi ya keri. Thank you baba witu 500. Ndagika ni ingi ya gatatu. Ciathira icio ithatu waigua ndagweta no githomo ngucokia. Muheani aheanaga. Ni mundu okerehete kiri ari nakio niguo ndirerwo tuke tuikitie tweherete. Weka hike brother uko ni guikia. Uke wikitie. Ndamona ni ndona. Ni ndona hau ni ndona. Gweciria mundu no etigire itigatanga tho thank you Fredho. Mundu ni okiikitie. Ni aya ndi na uru Archbishop ciringi ngiri thank you baba. Riu no ndikira bara baba itu wina ready de guaya. Thank you muno Archbishop. Ndaona ciakura cio ni ciaingira. Thank you muno mama Wambui. Asanti. Mundu rokoke citigarite ndagika imwe. Nie ndire na ndagika ingi na ndaiga uguo. Mwa andu hiuhange baba. Riu we kwanza riu we murata munene muno wa Archbishop. Niguo turathinika ni rori ya mahigo. We ni rori igiri. 0726. Oh ni agutuhe rori igiri andu angai. 308 696 ikagia inyue. Jefu. Wairimu. Kagia. Oh we ni gutuma ngiri igiri. Ngai akurathime muno mwana witu. Mtume. Asante sana. Ngai akurathime. 500 thank you. Thank you muno Bishop Reverend. Akigire Bishop ni amwitaga Bishop. Ni undu wa mundu aria muico riu 0726 308 696 0726 308 696
na riu ndagika ya muico ni yathira kuria kiyeji. Thank you. Ciringi 2,000 na ndarikia ni horo ucio ni ndanina ndanina gaki o sawa o kirema o riu ngugwita oro riu. Thank you muno kairitu gaitu ka Reverend. Thank you muno Paul, asanti chetekeriai tondu uhoro ucio ni mwega na ni mwagiriru. Hinge na uhoro ucio ni igubangwo uri igubangwo ni mari hoerwo ni ndioi uria guthiaga gwakinya hau ni njui gwitia ndaheo rutha njarie na Kirima areka urenda kugweta. Nidona Bwana asifiwe. Najua tunaelekea pande ya Graveside na sababu pale hakuna ile nafasi kubwa, tungeomba sana tukubarishe the clergy, wachungaji wote, bishop wote na familia wakuwe wa kwanza. Wakimaliza wengine wataenda ndio warushe mchanga. Tusifinyane sana pale. Hiyo ni ombi tunaomba na Mungu awabariki. Asante. Asante sana. Andu acio nendo afatane matutaithirie muno handu. Na turesara nderwo ukewoe indo ici ni chairman turesara munengererie nderwo ukewoe indo icio ni chairman. Ni riu ndiri no ndungi ngucokereria o bishop wa Mwea na kiage tutwarithie hau hangi nigetha githomo kiagire. Asante sana. Guthirai mufea ruhiru wega. Kigo kia Ngai kiugaga ati gutire kigiria kia undu mwega wike atia wikwo tungitukirirwo tugika wega hena kirathimo kana tiguo tondu gutire hindi ingi ndeto ni njega. Ningwenda gwitikiria Kim ugwete kiugo o kimwe ni mwanake wa Bishop tondu ni wega ni acinwo ni riua muno hau no thomaga maundu no ukamenya hena undu ureka atia uramugia na thiini itikira guka nigetha ugwete kiugo. Reverend Timothy nayo hariria rwimbo rwikora ciugaga gukena ni atheru acio mahotanire ki. Yes. Umiriria igoro muno. Hena mundu ugwitwo Sam naraturaga atungataga Bishop Sam wiha budari mwanake uyu ni wega kugweta ati ni aratungatire baba wao Bishop Stanley wega muno tondu araturaga thibitari ararokaga rucine na aroimaga kuu utuku. Wira ucio urarutire Sam Ngai uria wonaga ni egukuriha githe ti wega. Tumu appreciate na ruhiru wega we tondu Kimani. Praise God. Muriega muthani agocwo ringi. Hamaritwa ni John Kimani na ndi muhonoku. Nie ndina request imwe. Kuna wimbo yenye baba alikuwa anapenda kuimba enothi tia kuigwatirwo. Praise God. So hiyo wimbo ikiimbwa tutafurahia sana kama familia. And then before akufe tulikuanga na mom kwa hospitali na alituambia tumuimbie wimbo ya Murigiti na ninge request if possible niimbe tu hiyo. Sawa. Hiyo tungigiririo. Alex mkubwa. Yuko. Na nego ina. Murigiti haha riu ni Jesu mutangiri atwiraga ndeto njega muigwe mugambo wake utirire twariega tari twaria muhonokia nituathere twariake ni Jesu murigiti ore unge mwitikira uerume ya maku na ueoreri na ndio atura nake utirere twarie tare twa
muonokia nĩtũgathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti andũ othe mamũgoce rĩu nĩngũmwĩtĩkĩra niĩ nĩnyendaga mũonokia o Jesũ mũrigiti ĩgũtirĩ rĩtwa rĩgata rĩtwa rĩa mũonokia nĩtũgathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti rĩtwa rĩake nĩrĩgithagia rĩtwa rĩa Jesũ nayo ngoro yakwa nĩkenaga tondũ arĩ rĩtwa rĩake rĩtwa rĩgata rĩtwa rĩa mũonokia nĩtũgathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti narĩo rĩtwa rĩake rĩteithagia rĩtwa rĩa Jesũ ngoro yakwa nĩkenaga tondũ arĩ rĩtwa rĩake Murathimo. Amen. Yes. Tutikariganirwo ati toigane mweri kenda mweri wetano rugama ringi munabii wa Ngai tondu gucokera andu nigetha manyite githe tiguo riu ri hari uthukirie ndi hakugweta ngurwe riu nawe tondu riu kwi mundu iguaga ta Bishop Gabriel yagwetwo agathaha no ni ngamuthahura koguo ni tugoka na ndeto nĩ njega githe tiguo koguo mweri kenda tugathie kwa muthuri uria igongona inene muno ria kiamuro na gũgakorwo gwĩ Saturday nigetha akiheo muthigi githe tiguo nĩ tũrĩ na Bishop Jacob kuma kũrĩa Kawangware onake thutha wa Reverend Maina mabishofu mwaka ũyũ nĩ tũraingĩhia onake ena igongona mweri 21 mweri wetandatũ kũrĩa Kawangware nĩ tũkũĩ kwa Muthebe tũrugithe tiguo tondu wathi wa kurari wongagĩrĩrwo ki ũngĩ nigetha ũhoro ũcio goka wega tukiina rwĩmbo Archbishop Muro mutungatĩri Paul mutungatĩri Archbishop Jeremiah Archbishop Ben Barukemi Amos mutungatĩri Filifo mume mũndũ ũrĩa thutha nigetha amuonie kaũndũ karabatara gwĩkwo hĩndĩ ĩyo tukiina rwĩmbo ithe tiguo muthi muthondeke kaũndũ kau tondu maũndũ ma muthuri nimendaga gukirorwo wega mwathani arogocwo ni mutiume uguo murumirire muthi uguo no rocio ni uko mwega na Reverend Timothy atuhe rwimbo twaina rwimbo ru rwarika hatiri undu ungi no baba ethara uguka riu muthuri uyu ni aturerete manjiraga Friday ngambata haria ngararia ndika boy kanini muno riu nie mburi cia magongona ndanjiria kuria ndikire oka mundu kanini na ningenaga ndire ndamwita Archbishop ndimwitaga baba tondu niguo ndakorire ngemwe ni nĩ tũrũgamaĩ na igũrũ namba 216 ũmĩrĩria itũthiĩ rũgendo twĩna hinya tũiyũirwo nĩ ũhoro wa mbaĩ menyai twetereirwo nĩ araika arĩa me igũrũ na Ngai na Jesũ na nowe mũira gĩgũkena nĩ atheru acio mahotanire mbara makĩhotha mĩoyo yao makĩrutĩra Ngai mĩoyo yao igongona rĩega rĩa kwendera Ngai arĩa taitũ arĩa mahotire thĩ tene magĩitwo thakame
Saitani makĩona mĩoyo yao makĩrutĩra Ngai mĩoyo yao igongona rĩa kwĩyendera aitũ arĩa mahotire thĩ tene magĩitwo thakame matweterere na ithuĩ tũtharia kũmata tũkahũthĩra hamwe ũgenania nacio mahotire Saitani makĩona mĩoyo yao makĩrutĩra Ngai mĩoyo yao igongona rĩa kwĩyendera. Ndũgũikara thĩ nginya andũ arĩa twatũma macoke nĩgetha Archbishop akĩrũgama tũkorwo twĩ rũgendo rũmwe nĩ gũtũhe rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo kĩ kĩgwetagwo andũ athĩ mageka atĩa Mwathani arogocwo no rĩu rwĩmbo rũu twaina mbere tũroiga atĩ mũtungatĩri Stanley ahothire muoyo wake tarĩ igongona tondũ mĩaka mĩingĩ nĩ ĩrĩa tũrĩte kĩ ũtungata-inĩ rĩu nĩ ithuĩ atiga twĩ mbara-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũgũthiĩ rũu rũngĩ twerwo oiga 101 nĩgetha naruo rũke wega Mũndũ mũthingu waiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gĩthiĩ agĩcemania na gĩkundi tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakobe wacio nĩ gĩkundi kĩo mũthũng'ũ mũnene wa Saitani mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakobe wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩ woka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakobe mwaki wa wendo mwĩrĩ wao nĩ ũkoragwo matingĩ maka mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakobe nene agĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩginwo hinya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakobe kumakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotire mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakobe nyĩmbo-inĩ cia igongona rĩu tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga bũrũri ũrĩa wa ũtheri arĩkũ waiga rũrĩkũ nĩ ainire mũrigiti nĩ akũhoete rũngĩ aca ciuma igĩrĩ sawa haya tũtikĩinĩrwo rũu toro ũyũ no reke twambe tũine rũu rwa igongona bũrũri ũrĩa wakĩ wa ũtheri tũkĩhingio ta tũmũtheru rĩu tũcoke tũine rũu rwa toro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma bũrũri ũrĩa wa ũtheri kwĩ mũciĩ mĩnene ndũrĩ hingo
wathira gutire utuko kwa ayake ya maithori gutire kuna guoya miakande atara mahinda amutuko gutire cia goro mabocio cio mienena anjira cia thahabu gutire utuko kwa ngai yake ya maithori gutire kuna guoya miakande atara mahinda amutuko gutire nikahingagwo ibocio cio mienena rwĩra mwarũrĩguo gũtirĩ ũtukũ kuo ngai yake ya maithori gũtirĩ kuna guoya mĩaka ndĩgata mahinda mũtukũ gũtirĩ tibatarainie ibocio cio mĩenena atũrũme nĩ atheri gũtirĩ ũtukũ kuo ngai yake ya maithori gũtirĩ kuna guoya mĩaka ndĩgatara mahinda na mũtukũ gũtirĩ. Haya. Haya. Tuina irwimbo rũu rwa nĩ ũndũ wa Kimani. Ona okorwo nĩ gĩbungo kĩmwe. Toro ũyũ. Itoro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma. He mũndũ mwĩthĩ kana mũndũ mũkũrũ. Mũndũ ngumo yatonga kana ũthĩni. Ngai angĩenda kome toro no ũũ. Ngai ĩno thĩ tiga kwĩgwatĩra. Ĩno thĩ ndĩrĩ yawe mwene. Ningĩ mũno manoga makahĩtũka. Matũire toro hamwe na maithe mao. Toro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma. Kana mũndũ mũkũrũ. Mũndũ ngumo ũtonga kana thĩni. Ngai angĩenda ũkome toro no ũũ. Ĩno thĩ tiga kwĩgwatĩrwo. Ĩno thĩ ndĩrĩ yagĩa mwene. Kaingĩ mũno manoka makahĩtũka. Matũire toro hamwe na maithe mao. Mũndũ nĩingĩita gũtiga gĩtarĩria. Notina Iburahĩmu makomire toro. Aciari aitũ ithuĩ makomire toro. Ona ithuĩ twetereire ihinda rĩkinye. Ĩno thĩ tiga kwĩgwatĩrwo. Ĩno thĩ ndĩrĩ yagĩa mwene. Andũ aingĩ manoga makahĩtũka. Matũire toro hamwe na maithe mao. Amen. Tutigaikare thĩ tondũ ngwenda kũrehe baba witũ Reverend Maina mũnabii wa Ngai. Ndirĩ ndĩroima harĩ we tondũ no ndĩrorio nĩ atungatĩri haha. Mũthenya ũcio rĩ, irio-inĩ ndũkanaruge ngũrwe. Nĩ ũkaruga ngũrwe. Githĩ ti hega? Koguo rĩu arĩa mekũiguaga wasiwasi atĩ no makore agĩtoero hena kanyamũ, mũtungatĩri nĩ atheria kĩ? Nĩ atheria, onake ndarĩaga, no kũrĩithia kagatĩa. Mũtigagĩtũmenere mũtungatĩri, nĩ biacara na ethereme na ĩke atĩa. Tũnyitithanie hĩ citũ, tũrehe baba witũ nĩgetha atũhe igongona. Nĩ twanyiha mũno harĩa twahĩtia ũtũkirĩre tũrĩ o ariũ aku. Maũndũ marĩa mekĩka no marĩa matangĩagirĩrĩka, na rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũtongoria imaga igũrũ kwa Ngai ndoi makwenda-inĩ kwa yana. Athuragĩrwo ndane Ngai akamũrona agaitĩrĩrio maguta. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩ rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ
mũrathimĩre ũtongoria. Mwathani agathwo. Ambe ndore na guku kuri anene akwa tono mambute. Muriega thiini wa Mwathani. Muriega ringi. Ngai amurathime. Mwena uyu muriega atungati ngombo cia Mwathani. Muriega ringi. Ngai aromurathima. Na guka kwanyu gutigatuike uguo. Ndi haha ngienda kwaria uhoro wa githomo giki. Ndamuthaitha mutikareke githomo giki githuke. Ni inyue turatiga mumenyere githomo giki tigeke atia itigathuke. Tatiga ambeni tarugama. Bishopu ne kuga atia. Bishopu ne kuga atia. Ithe mutirona thina uria twena guo. Horera. Rugama we. Karathi. Akibishopu ne kuga atia. Nenda toye kurahe weri. Ndeuga nĩ mũtongoria wa mabishopu arĩa angĩ. No maritwa murenda. Mwathani agathwo. Bishopu nĩ nduka. Nĩ nduka nene. Akibishopu nĩ thabina. Roho atarieta thabina. Yema ile ile. Eri wakuwe dhabu. Siabedha mbayode. Matwi neno keyi kongyama. Mariadelu. Nakiurani roa gokale. Gaya tohedhombe. Mwathani agathwo. Amen. Ndenda kuga atia. Hindi ria ndiramurora uguo ndirera Ngai amuteithie muno. Tondu ni thabina iyurite muvea indo cia mithemba. Ndi hau ni menyaga. Mwarika guikaikania mutika. Mwathani agathwo. Ndiraria uguo niki. Mundu wititwo nduka nene ndwagirwo ni guthie kuria kindu ukerwo hatiri. Twi hamwe. Na thabina yagirwo ni kuingira nyamu cia mithemba yothe iria njaga na iria njuru. Amen. Na nikio murona ndiramwariria. No mothi ndikwaria to ndienda kwaria mathiko-ini maundu mangi nyenda kwaria uhoro uria undehire. No ni ngwenda mucarie muthenya tuikare thina inyui. Muriha ni urite. Githomo giki muriha ni mutete. Na niguo mwendire ite icio. Turatwarana? Duka nene ndiagirwo ni kwaga kindu ati ugathio getio kero ngoja ona ndiagirwo ni kuthitangwo. Duka nene ndahinge angekiagara olitero ekwendio ki na thavina ndingioneka mundu ungeruta indo iria njaga agikagia na iria njuru ni irekwo ikoranire. Mwathani ni aroka gucithondeka. Amen. Ndago gwo ndirenda kuga atia gutire mundu ungitwo bishopu atwenderie poison. Githomo giki ni mugituite biashara njuru na thimu na mitandao. Ndamwira kuma umuthi mundu abatara na kwaria no ri ungi mathie maraniria aremwo kwena athuri a kanitha. Tiga iguthukia wira wa Ngai na mitandao tondu nikuo muronera mbeca. Ni igutuma mukue mutana kinyaniria. Nitutwaranei. Ni oru muno ateretwa riria rironeka nginya mabururi manja ni andu aria mohete itambaya mutwe aria andu mokaga makiriraga mathure mehia marwo merigo igwothi matuike ya Ngai. No wauretwo merigo rumanaga. No mwaure merigo shambanagia. Umaiku andu a roho mutheru. Ndikwaria tondu ti muthenya wa kwaria. No ni ndarega. Mundu wothe uramenya ni ohete kiremba mutwe na nigi ya guthie iguru. Mitandao wachani kabisa. Tondu we mukuru wona waria munini ni aragucokeria. Ciana igukorera ko Ngai ndo igwetha. Ai eheriai. Andu nyombe mwe. Agekararania. Nyombe
Kete Alagana Mwega Atea Ona Keno Adobe Yobe Aimurane Tutige ngarari na maheni nothu Ngai atwarane Nituratwarana Ungikorwo rakarite no hoe Ngai akuigue Kwanja ndiramaka muno watu ya huduma nio moe kurumana mitandao-ini Ngai no arie nawe no coke urumane no ndangitonya nyumba etonyetwo ni indo ku mundu murumani ni indo ngwaigite ngoro yake mucambania ni indo ngwaigite ngoro yake ndamuthaitha amen twahunjerio tutwike andu ye mundu mwihokeku nietagwo njamba etagwo gitonga kwihokeka kwegoro kuragona kwire ahitagoro ama Ngai arotuteithia kwihokeka kwigoro kuguragwo na dhahabu andu aria matahingagia cirane acio metagwo tuhu kwihokeka kwigoro kuragwo na dhahabu iria ama matikane hohokwo irekaniro-ini andu agithaganago kuragwo na dhahabu iria itagoro Mwathani agathwo andu aria othe agithagathagwo matikane hokwo maundu-ini o mothe matigeke atia ndinamukania ihinda riri ni ritu guthamaka na kuruta mawira mothe ako ni ukwenda uteti rugamira uteti-ini na waigua githomo gigithukio kauga ona ndi muteti giki ni turangira ndungituika muteti ni getho thukie githomo kiria twetereire kuhutia karorigi tuhe muoyo na waigua ndwihotaniria indo igiri horera reke gutetwo acio ni wira twamatuma tumahoere matukinye haria ni turatwarana tondu na ithuĩ ni twetereirwo ni kirindi na ndurire ciothe tucikinye haria tumeragira ati ni kuri muoyo aria magatoria ndie na ciugo ingi ngwenda kwaria ngukite mathiko amen rwimbo hati muthita rugama morio wiku ni ungire hati gaute mathaa irio tu ruga tiago baina rwimbo rugutiri undu ungi mundu yada ke henge cia nyita macho ruga ati wirorere ha buku ya Ngai nĩ theru acha ni tu ngoro ito nore ruku uga ngwire nĩ ndĩci leo ni hengecirwo ukamake kaine mwire nero riko ni ona toguo jikarete tiko tegwa turia turini tutarenda kuona ria nguo tiga we ekejo agu ekejo te kutoini leo tege tunyi uigua horo andu akaria matekera etekera ko ino guarenda kaito ineru thikiriria inyuothe muiguoro andu wewe off key drama tukuina na drama ni uratuhingica kidogo haya kivue twende kazi thikiriria inyuothe muiguoro ona wakwa haya thikiriria inyuothe muiguoro andu a Ngai aria matuire guku thi marumitio roma andu acio ni makinyire ni undu wa gukiririria ndungata ya Ngai ni ahonokirio mai-ini hamwe na nyumba yake ni undu wa gukiririria andu acio ni makinyire ni undu wa gukiririria ithe witũ Iburahĩmu nĩkuo watũmire Ngai mũhingĩrie irĩkanĩro andũ acio nĩ makinyire ũndũ wa gũkirĩrĩria ũthingu wothe wa Musa o hamwe na ũkirĩrĩria nĩcio ciatũmire Ngai umĩrĩre
kĩhinga-inĩ andũ acio nĩ makinyire nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria Juthubu endirio Misiri na gĩtũre mwĩhokeku nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria akĩhota andũ acio makinyire nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria anabii othe a Ngai marathire ũhoro wa ma moragirwo nĩ thũ ciao magĩkua makirĩrĩirie andũ acio nĩ makinyire nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria Danieli athiĩrĩirwo nĩ andũ aikio irima rĩa mĩrũthi nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria akĩhota mũthamaki andũ acio nĩ makinyire mũigwe nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria ndungata ithatũ cia Ngai cioirwo igĩikio mwaki-inĩ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria makĩhota mwaki ũcio andũ acio nĩ makinyire nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria atũmũre a Jesũ nĩ mahoro mũtheru marũire mbara nene mehumbĩte ũkirĩrĩria andũ acio nĩ makinyire nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria na inyuĩ kiragĩrĩriai ikinya rĩrĩa Jesũ agoka na nĩ mũkaheo muoyo ũrĩa wa tene na tene andũ acio nĩ makinyire nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria andũ acio nĩ makinyire nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria rĩu nĩ ndĩrenda andũ arĩa marakua mwĩrĩ moe mwĩrĩ ũcio atungati moke mbere aini a nyĩmbo bamĩrĩ ĩrahoerwo haha bamĩrĩ ndĩgĩũke niĩ ndũ rĩu no gũthiĩ thiĩte na nĩ wega nĩkĩo andũ mathiaga marĩ erĩ atungati mũtieharĩrie nĩgetha magĩũka ũguo mũkorwo mũhoete tũroiga atĩrĩrĩ bamĩrĩ yũke haha ũũ atungatĩri matigũthiũrũrũkĩria ithandũkũ moke haha bamĩrĩ atungati nao amwe moke mwena ũyũ tũmahakanie nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega bamĩrĩ gũka haha atungatĩri amwe nao marĩ raini ha tũroiga atungatĩri amwe mũtungatĩri Johana ũkai haha igũrũ nĩgetha tũhakanie bamĩrĩ ĩno nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega mekĩrĩrwo rũirigo nake Archbishop Jeremiah niwe ũkũhoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ rekei tũhoe nĩ twetana igũrũ kũrĩ we Ngai na roho na cũkũri witũ tũroha gwĩtĩkwo nĩwe Ngai na cũkũri witũ tũrohoya gũthikĩrĩrio nĩwe Ngai na cũkũri witũ Ngai we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ nona ndungata na ngombo ciaku baba nĩ cioka haha nĩ ũndũ wa kũhoera bamĩrĩ ĩno Ngai tũrĩa twakwĩra twehera irima-inĩ Ngai wakwa tũrohetwo kuma rĩrĩa thĩna wonekire baba wa ndungata na ngombo gũgũtiga Mũrungu wa Isiraeli nĩ wathanire ũkĩra ndungata yetagwo Musa thiĩ woe mũrũ wa nyũkwa Harũni ũrũgame gatagatĩ ka arĩa makuĩte marĩa me muoyo ruta igongona nake noguo Harũni ekire na wathĩnjĩria ihinda rĩrĩ baba nĩguo meka Ngai nĩ ũndũ ũrĩa nĩ mwĩrĩ wĩ harĩa baba na me gatagatĩ-inĩ arĩa matigarĩte na wa nĩ athĩnjĩri a nyũmba yaku baba arĩa maracina ũbumba wa gũthaithana na nĩgetha mũciĩ ũgĩe na thayũ Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo ndũrĩ Ngai wa arĩa Ngai wa arĩa me muoyo twarie nĩ ũndũ wa mũciĩ baba atĩ Ngai wakwa rĩrĩa ndwahoirwo nĩ ndungata cia tene na noguo tũrakũhoya baba gĩkuũ nĩ kĩarũgamire kũrĩa wĩ thĩna wa gĩkuũ wonekete baba tondũ gĩkuũ nĩ mehia nĩ ũndũ tigana mbuna haha mehirie baba gĩkuũ gĩtiongenekire na tondũ na ithuĩ nĩ twaruta igongona Mũrungu wa Isiraeli nĩ twamũrania me muoyo na makuĩte gũkũ twarie tũgoka rĩngĩ baba kũrĩ ũhiki baba Ngai kana ndĩa njega Mũrungu wa Isiraeli kĩrĩa gĩtagwo mũrimũ tondũ wemire bũrũri wa Misiri baba nĩ ũndũ wa wĩhia Ngai gĩtikuoneka mũciĩ ũyũ rĩngĩ baba Ngai na ndungata ici ciaku baba itikũrwara nĩgetha itũrutagĩre igongona tuonie Ngai wakwa na mwathani kwa Jehova Ngai thutha wa kũrekanĩra mĩrimũ baba yakona mwĩrĩ nginya meciria nĩgetha tũtũre na thayũ Mũrungu wa Isiraeli tũrathima mũciĩ ũyũ ũguo tũbaba Ngai Ngai wakwa na ũtũthikĩra na thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo ũrĩa wa Nazarethi baba tũrogame mĩtwa na irikanĩro Ngai tũrĩa tũrĩ kĩrĩko atĩ tũngĩgakora Ngai tũkiuga Ngai tũrĩa tũraga muoyo ũru no ũrũkarũga baba Ngai tũrĩa tũraga muoyo ũru baba mũciĩ ndũgacoke rĩngĩ rĩu na tene
Oretwa-inĩ rĩaku Ngai twohana twetĩkia. Amen. Amina. Rathimo-inĩ Ngai na mũgitĩrwo. Mwathani agathwo. Nĩ ũndũ wa harĩa tũrathiĩ no ndũkahutio nĩ mũndũ ũngĩ ũkuo nĩ nagia atungatĩri to make sure atĩ atungatĩri na kwĩrutĩra hau tũthiĩ ũguo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega na tũngĩtĩkia kũna hapa. Hiyo njia ile ndio tumekuja. Oka. Jiame ya mhujia ndio kuradi ya muno. Gwishe ndio ina mewani. Mathire marĩa mothe mwakwa Ngai mangĩoneka nĩ ũndũ kanitha wĩna hinya. Amatu-inĩ ithe witũ nĩ tũrekanĩire o mothe tũkauga ndungata yaku ĩtoranĩrio, ndungata yaku ĩkinyanĩrie rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩtũgathage ithe witũ tondũ nĩ wendo wake mwene igũrũ kwa Jesũ, igũrũ kwa Jesũ okuona tũkaina nyĩmbo njega ona mo maroho maitũ kwa Jesũ
tũmũcokage ithe witũ. Igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kuo. Igũrũ kwa Jesũ Zamania okuo nĩtũkaina nyĩmbo njega. Ona mo maroho maitũ igũrũ kwa Jesũ igũrũ kwa Jesũ Zamania okuo nĩtũkaina nyĩmbo njega. Ona mo maroho maitũ nũkũrĩreho mũtĩ wakwa wĩkũ, mũkwenjo wakwa wĩkũ. Amen. Amen. Kei tũhoerwo. Itĩrĩra hau mbere. Hau. Gĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, igũrũ rĩa mbere ona thĩ ya mbere nĩ cithirĩte, ona rĩo iria rĩa mbere rĩtiarĩho. Ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru nĩrĩo Jerusalemu njerũ rĩgĩikũrũka riumĩte igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agameirio mũthuriwe. Na niĩ ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuma gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene ũkiuga nĩ atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ, nake arĩikaranagia nao matuĩke andũ ake. Ngai we mwene
arĩkoragwo hamwe nao na nĩ egũtuĩka Ngai wao, nĩ ekũmagiria maithori mao mothe, tondũ gĩkuũ kana kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru. Ngai ameni. Nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu Kristo na nĩ ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa atũtheririe agĩtũtua athingu na ũndũ wa Jesu Kristo, nĩ twaheana roho wa ndungata ĩno staneri gĩcũrũ moko-inĩ ma Ngai ma tene na tene, amwe atuĩke wake na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩri-inĩ. Hatirĩ na ũikaria ũguo ithandũkũ nĩ rĩeherio rĩrike gũikũrũkio. Rĩu tũrorete tĩri-inĩ na tĩri ũnyitwo, hatirĩ ũikaria. Rĩagĩrĩirwo mũndũ wa family ũmwe eke atĩa? Eke atĩa? We eke atĩa mũndũ wa family? Nĩ njoire igongona na hatirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhutia. Nĩ mũrathikĩrĩria? Rĩu nĩ gũikũrũkia ithandũkũ tũikie tĩri. Rĩu ti mũndũ wa family haha. Atĩ atĩrĩ aca mwĩre nĩguo twĩkaga, rĩu na nĩguo tũreka. Ina njũĩ rwĩmbo rũragũcina mũno.
hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthithaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa magucagia nĩmo makumenya matu-inĩ ngĩkoma ũrĩrĩ njinga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa ĩno ya mbehere ĩno no tũgwe tũkũnyitĩte mũgũcoka ĩkĩra ĩkĩ ũgũthiĩ harĩa thonga nakũ nĩo kũu gũtarĩ nĩũkũgũithio ndũngĩthiĩ ikaga ũguo ndũngĩthiĩ nĩguo no ũrĩa ũngĩtũma ũthiĩ nĩ ũrehe ina haha mutiĩtĩkĩre nĩ tũrĩgĩikia tĩri amen rwĩmbo rwaumire igũrũ ti ũru no rekei twambe tũikie tĩri icoke rũinũ eha tĩri ũyũ haya atungati nĩ mũnyitĩte tĩri rĩu nĩ gũthiĩ tũthiĩte nĩ ũguo tĩri nĩ ũcoke tĩri naruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩama na ti itherũ atĩ arĩa othe makũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka magĩe na muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha aũriũkie wĩna riri ta mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ Ngai mwega na Ngai mwene hinya we wĩtagwo ndũraga mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwaria twaririe ũhoro wa kũhurũkia ndungata yaku na tondũ nĩ wakinyĩra ndahoya kũu akoma ndagokagĩre gũthumbũra andũ arĩa atiga nĩ ahurũke tũkagĩa na ihinda rĩa kuonana nake karumbeta gakĩhuhwo nayo mĩrimũ na ikuũ itigacoke thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ twahoya twĩtĩkĩtie tũkumagara twĩna tha cia rũgendo nakuo gũkũ gũtigwo no thayũ mũtheri na nĩ wega waku Ngai Roho Jesũ Kristo Mwathani twatwĩtĩkia amen Mwathani agathwo rĩu family nĩ ikie tĩri kuma hau andũ othe nĩ metĩkĩrio maikie tĩri rĩu rwĩmbo rũngĩgĩkĩrwo kanua tũtingĩraga na ithuĩ twambe tũcoke na hathutha tũrathiĩ ũcio no ahoyagĩrwo na hau nĩ ahoerwo Ngai kaio hara mũigire. Matha kuja. Songa hapa matha kuja.
twa iguru muno magaba kuuma mani gata tuikia kuuma ino ndo amo kitera ithanduku Deni tone ndego nona okramera maikia haha niguo ndamera mekire haha Wewe hau agithoma mwega arikia rucio ndio wende muno matete ndio gikora rathe biu ndio nyamå ndingĩingĩra thĩ batie korogera haha kurehe thĩna ngĩrehe thĩna koragĩrwo igũrũ ndonera korogera kai tũkoroge na kĩrĩa tũgĩa karararia nĩ njũĩ ũrĩa ndĩroiga nĩ aiga tũkĩinĩ hau niĩ nĩ ndĩaya haha meha keta ndakĩingĩra haha maragwa thĩiniĩ
Rogame harĩa. Rogame hau nĩ kuoya. Nĩigua kĩndũ.
mandĩko ngũthoma. Rĩrĩ ũcio no warega kũingĩha. Nĩ ũkũmahe rũtha rwa rĩrĩ. Kwa njiara-rĩ, moke mongerere tĩri. Tũtigate ihinda tũgĩetha. Rũgamia rwĩmbo. Haha maigananie. Rũgamia rwĩmbo rũu. Ũkũmahe rũtha, uge gweka tĩri. Mwathani agathwo. Nĩ njũĩ nĩ tũkũiguithania. Tĩri ũyũ nĩ gwĩkindĩra ũrekindĩra no tũrarĩ haha tũkĩwetha. Twĩtĩkĩre tũhande mũtharaba. Arĩa me gũkũ wekindĩra ta thikũ cigana ona hoke hongererwo. Nĩ wega ũguo? Tondũ twahota gũtinda haha ũgĩkindagĩra tũrarĩ. Mwathani agathwo. Ikai ũcio nĩgetha tũthomerwo maandĩko. Tũhande mũtharaba. Gucio muigananie. Aikare ũguo wake Bishop Wiga. Megũcoka gwĩka. Gwĩkindĩra ũrekindĩra. Mwathani agathwo. Ndĩrenda kwaria ciugo nini ndĩmwĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Johana akuire akiugaga endana. Ngai nĩ wendo na hatarĩ wendo hatirĩ kĩ. Wendani nĩ ũkiranagĩrĩria. Wendani nĩ wohanagĩra mehia maingĩ. Mũndũ wĩna wendo ndangĩnyũrũria mũrũ wa ithe kana mwarĩ wa ithe. Na wendani nĩguo tũmĩte ona ũmũthĩ tũkinye gĩikaro kĩrĩkũ. Na Ngai amũrathime nĩ kwĩrĩkwo na mũtharaba nĩ ũnyitwo nĩ atungati ũthecererwo haha. Rũgama harĩa nga. Nĩ kũũtonya thĩinĩ. One ũroraga ũguo. Mũtharaba ũroraga ũguo. Na hau tiho ĩkĩra haha. Ndũkahande nja. One. Haya rekei tũthomerwo. Rakeli agĩgĩkua. Agĩthikwo njĩra-inĩ ya gũthiĩ Biratha na no kuo Bethilehemu. Nake Jakubu akĩhanda gĩtugĩ kĩrĩa kĩrũngiĩ mbĩrĩra-inĩ yake. Nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩtũire gĩtagwo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya Stanley ona ũmũthĩ. Ameni. Owe wĩrathoma hoya. Nĩtwagũcokeria ngatho we Ngai ũtũraga muoyo tene na tene. Thengiũ nĩ tondũ wa ũtungati ũrĩa ũraheanĩte igũrũ rĩa gwĩta mũrũguo ndungata yaku Stanley. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũgakorwo ũrĩ hamwe na bamĩrĩ ona arata na andũ a hakuhĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa motungata marĩa mothe macokete na thutha. Ona rĩu twakinya kũrĩkĩrĩria amũkĩra ũgooci gĩtĩo na riri. Tũgũgũthaitha tũkiumagara wĩtĩkĩre kumagarania hamwe na ithuĩ. Nayo ndungata yaku haha twamĩhurũkia roho wake ũkindĩrie ho. Takoimagĩrĩre andũ ake arĩa marĩ muoyo. Ĩndĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũtũme atũre haha nginya mũico wa mahinda. Nako kayũ ka mũraika ũrĩa mũnene hĩndĩ ĩrĩa gakahuha coro. Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũkamũteithia kwarahũka nĩgetha akamũkĩre ũtungati wa mawĩra marĩa ararutaga. Ĩtĩkĩra kũrathima wothe ũhũthĩkĩte. Mũthamaki wa muoyo kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na nĩgetha wĩra ũyũ ũrĩkĩrĩre. Kĩndũ na kĩngĩ ĩtĩkĩra gũcokia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai ũheanaga. Twahoya tha cia thabarĩ tũgĩcoka cikaro. Arĩa megũthiĩ magũrũ ona arĩa megũthiĩ na ngari. Ona arĩa megũthiĩ na nduthi. Arĩa megũthiĩ kũraihu ona arĩa megũthiĩ gũkuhĩ. We mũrĩithi na mũtongoria wa Jakubu wĩtĩkĩre gũtũkinyia na thayũ. Na watũkinyia ũgooci wothe ũcokerere rĩtwa rĩaku. Ũguo nĩguo twahoya tũkiuga ameni. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Naguo wega. Mwathani witũ Jesu Kristo endani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru tene na tene. Amen. Wĩra wa tungati nĩ warĩka. Mahũa. Ihũa rĩa kanitha. Rĩa kanitha rĩkũrehwo nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre. Rĩa kanitha rĩrehwo. Rĩa kanitha rĩarehwo rĩũke rĩa family na rĩa arata. Maũndũ tũrĩkie. Wa mbũri ciake Oyai mũrĩigĩrĩre kanitha mũigĩrĩre.
family. Mundu kwina nyota ikana Johana ndo tueterie igwa riria. Kania eno twekenaga gituriro rwake inatoka mutumia wa Bishop angikwe hakuhi na kwena hinya oke igirire regio riria ngoro uria uma acokie ngatho no oke Tony twarikia andu ni acokia itaga wira wa tani ucokia tani ucokia ngatho negera waruka ngoja kidogo
Niye